munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno Nanjira imwe ugasihurunja nanjira mugwanja munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo NGAI ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndehokera nigeretie yeah.
Jesu araukie ubete thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mwathani arogocwo o haria hothe muri athikiriria neroreri a Theophilus TV murata wa Ngai gatia Ngai na ngambararia Ngai ruci-ini rwa muthenya wa umothe na tukanenehia ritwa riake na tukambararia ritwa riake na tugatugiria ritwa riake tondu ni mutheru na ni Ngai muigua tha na ni Ngai wa magegania ni Ngai kuga na gwika ni Ngai ucenjagia ni Ngai mugaruri na ni Ngai wagirire guteo maundu-ini mari mothe twi thiinie kana turi muthenya-ini wa Saturday kana Jumamothi uria tucemanagia nawe kumoro thaa imwe ngina thaa ithatu tabarira-ini tiingi no ni ya thigari cia Jehova na thigari ngwiraga ni mithemba yothe muthigari wa Jehova otore guko kwina thigari mithemba itiganite thiinie wa bururi witu wa Kenya ni kuria Kenya police ni kuria army no thigari acio othe mari category-ini cia thigari cia Kenya na tugagitia Ngai na ithuĩ thiinie wa thamaki wa Ngai tukoragwo twina thigari mithemba yothe ni kuri na gikundi kia sharing team na no thigari cia Jehova makiruta wira ucio as long as mundu ni aruta wira ucio na ngoro theru ena ngoro yendete undu ucio na ngoro ihokete Ngai ni kuri na gikundi ona kiria kihataga kuria kanitha-ini kuria nja ona kio no thigari cia Jehova ona aria mathambagia kundu kuria kungi gukorwo gwi guthaka na gukagirira kuria mundu atangikara tegucera ona andu aria mathambagia kuu ona no thigari Mwathani arogocwo uguo thigari twatungatiri thigari ni any department iria mundu ciare na arugamite akoragwo ari muthigari
wa Jehova. Na nikio muthenya wa umuthi twina thigari cia mwanya na tugagitia Ngai ni tondu wa undu ucio aria turahotire communicate nao ihinda-inĩ rĩa hakuhĩ mũno kana mahinda-inĩ maya ma thikũ ĩmwe ta igĩrĩ ũguo, na marakĩoneka na tũgagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, ona nĩ tondũ wa short notice ĩyo na magetĩkĩra gũka, and we thank God for that. Ngwendaga tũhoe nĩgetha tũgĩcoke tũkĩone thigari iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ na tũgĩthiĩ tũrĩ kĩndũ kĩmwe magĩtwĩra hai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Reke tũhoe kanitha. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, o rĩngĩ twathengerera nyarĩrĩ-inĩ ciaku, twarĩambararia, twarĩtũgĩria na kũrĩnenehia rĩĩtwa rĩaku, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe kĩgongona kĩama, kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya na gĩcenjagia, kĩgongona kĩgarũraga na kĩhingagia, ĩtĩkĩra gũtwĩka maũndũ mega, ĩtĩkĩra gũtwĩka maũndũ ma ũtugi, ĩtĩkĩra gũtũririkana na njĩra nene na njĩra ya magegania, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Ndarĩambararia rĩĩtwa rĩaku Jehova, ndarĩtũgĩria na kũrĩgocithia rĩĩtwa rĩaku, ndarĩteithia rĩĩtwa rĩaku kĩgongona gĩtheru na kĩihũrĩtwo nĩ hinya, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega. Rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩrotĩĩka, rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩrotũra rĩambararĩtio ikĩro-inĩ ciothe. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio nawe. Ndarĩgoca rĩĩtwa rĩaku Jehova, ndarĩambararia rĩĩtwa rĩaku mwene hinya, ndarĩtũgĩria rĩĩtwa rĩaku mwene riri, ndarĩteithia rĩĩtwa rĩaku mwene thayũ, ngĩtheria na kwamũra gĩikaro gĩkĩ tũrĩ thĩinĩ wakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩ ũtungata-inĩ wa thigari cia Jehova. Mũtora muona mwene hinya-rĩ, ndarĩambararia rĩĩtwa rĩaku, ndarĩnenehia rĩĩtwa rĩaku, ndarĩgoca na kũrĩtũgĩria rĩĩtwa rĩaku, ndarĩambararia rĩĩtwa rĩaku, ona kũrĩnenehithia rĩĩtwa rĩaku kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Ĩtĩkĩra gũtũharũrũkĩra na gũtũthamakĩra, ĩtĩkĩra gũtwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi, ĩtĩkĩra gũtũririkana na njĩra nene na njĩra ya magegania. Rĩera rĩrĩ nĩrĩo twarĩria, rĩtĩkĩre kũigua na gũthikĩrĩria mũgambo waku, ona gũtĩkĩra gũkinyia ndũmĩrĩri yaku kũrĩ arĩa maratũthikĩrĩria mwena-inĩ wa Theophilus TV, kũrĩ arĩa maratũthikĩrĩria mwena wa online. Kanitha twaũrathima mũtũra muoyo, twaria hinya mwerũ na ũtugi mwerũ, twaria tha ciaku kĩgongona gĩtheru. Rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twerekererie nyarĩrĩ-inĩ ciaku, tũgĩtie hinya mwerũ tũgĩtungata. Ndetĩria timu ĩrĩa twĩ nayo ya thigari mũthenya wa ũmũthĩ, ndametĩria hinya mwerũ, ndametĩria ũtugi mwerũ, ndametĩria tha ciaku na ũnene waku, ndametĩria ũkaru waku na ũgitĩri waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Tũharũrũkĩra na ũndũ wa tha ciaku, tũharũrũkĩra na ũndũ wa ũnene waku, tũharũrũkĩra na ũndũ wa wagĩrĩru na wĩhokeku waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha. Ndaria thayũ waku, ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku na ũnene waku, ndaria ũkaru waku rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru, twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndetia hinya mwerũ, ndetia ũtugi mwerũ, tũgĩtungata mũtũra muoyo. Attack cia mũthemba wothe nĩcio ndagĩra kĩene, nĩcio ndaharagania na ndokĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndaria thayũ waku Jehova, ndaria ũnene waku na ũkaru waku, ndaria ũgitĩri waku mũtũra muoyo, ndaria ũrĩithio waku na ũnene waku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Harũrũka na ũndũ wa wega na ũtugi waku, harũrũka na ũndũ wa tha ciaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ndaria thayũ waku, ndaria hinya waku kona-inĩ inya cia kĩgongona gĩkĩ gĩtũ itũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ, kanitha-inĩ wa Theophilus mũtũra muoyo. Nĩ thengio nĩ tondũ mahinda-inĩ na mathaa maya mũtũra muoyo nĩwe twehokera kona-inĩ inya cia kĩgongona gĩkĩ ona cia itũra rĩrĩ. Jehova, ĩtĩkĩra gũthamaka, ĩtĩkĩra gũtũtongoria, ĩtĩkĩra gũtwĩka wega, ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra na gũtũgitĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Ndaria thayũ waku Jehova, ndaria ũnene waku Ngai, ndaria ũgitĩri waku Ngai, ndaria ũrĩithio waku Mwathani, ndaria ũnene waku
waku na ũkaru waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Ndaria thayũ waku, ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku na tha ciaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi mũtũra muotimu tũrĩ nayo ya Theophilus Media. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩayo. Ngai marathime no meke maũndũ mega, maririkane na ũndũ wa tha ciaku, meke maũndũ mega na maũndũ ma magegania, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru, Aba Father twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Na ithuothe kanitha harĩa hothe tũrĩ, wĩ ũratũrĩra mwena wa Theophilus TV, reke twĩtĩkĩre kuga amen, amen and amen. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũtugi na nĩ Ngai wa magegania maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩu itekũrĩa ihinda iraya nĩgetha wendaga tũgeithio nĩ timu ĩrĩa twĩ nayo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Magĩthagathaga manengererio microphone nĩgetha matũgeithie, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmarathima na ekũmeka maũndũ mega, na Ngai nĩ mwagĩrĩru na Ngai nĩ mwĩhokeku. Tũgũthoma tu kiugo mũhari ũmwe tu nĩgetha mũira wa manengererio microphone, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na egũtwĩka maũndũ mega. Kĩo kĩa Ngai thĩinĩ wa thimo 16 kĩranjĩra atĩrĩrĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua-tha. Thimo 16 kiugo kĩa Ngai kĩraria ciugo njega cia bata na cia goro cia gũteithĩrĩria na kũnyitĩrĩra andũ arĩa metanĩtio na Ngai. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku. Atĩ ndeto njega nĩ ta ũũkĩ igĩcamwo imũrĩo na harĩ mwĩrĩ nĩ ũgima. Mwathani arogocwo. Atĩ ndeto njega no ta ũũkĩ mahinda marĩa ũgũcamwo, ũkoragwo wĩna mũrĩo, na harĩ mwĩrĩ ũkoragwo ũrĩ ĩkĩingĩra harĩ mwĩrĩ ĩkoragwo ĩrĩ ũgima wa mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo ũndũ ũrĩa tũkorwo tũkĩwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, no nyende tũmenye, no nyende tũtaũkwo atĩ nĩ ũndũ ũrahananio na kĩndũ kĩ mũrĩo ta ũũkĩ. Mwathani arogocwo. Ũrahananio na kĩndũ kĩ mũrĩo na gĩthaka ta ũũkĩ. Na no nyende tũmenye na tũtaũkwo, in every capacity that you are serving our God, no nyende ũmenye na ũtaũkwo thĩinĩ wa that level that you are in, ũgĩtungatĩra Ngai, ũndũ ũcio ũngĩũtĩa, ũndũ ũcio ũngĩũkua na ũritũ, ũndũ ũcio ũngĩũkua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũndũ ũcio ũngĩũtĩa wherever you are, Ngai nĩ ekũharũrũkia kĩrathimo gĩake. Ũngĩmenya ũndũ ũrĩa ũrawĩka nĩ ũndũ mwega na nĩ ũndũ wa bata. Nĩ harĩ kiugo oro mũthenya wa ira tũrathomire, na no nyende gũkũhutĩria kiugo kĩa Ngai kĩranjĩraga atĩrĩrĩ, na no nyende gũgũthomera, nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Twathomete mũhari wa 13 o thimo 16, twathoma mũhari wa 13 atĩ mũthamaki akenaga harĩa rũgongo hanini, harĩ athamaki kũmaramara nĩ ũndũ wĩ magigi. Ũguo kĩndũ kĩrĩa, na nĩkĩo ndaria ũhoro wa gũtĩa ũndũ ũrĩa mũndũ arawĩka ũtungata-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ Ngai etaga ũkarehwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, o ũkorwo tu mũthikĩrĩria na mwĩrori wa Theophilus TV, ũkĩhata nyũmba-inĩ ĩyo ya Ngai, ũngĩruta ũndũ ũcio na gĩtĩo, ũngĩruta ũndũ ũcio wendete, ũngĩka ũndũ ũcio kuma thĩinĩ wa ngoro yaku, nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩa mwanya mũndũ ũcio akĩgwatagĩra. Nĩ kũrĩ ũndũ wa mwanya mũndũ ũcio awĩgwatagĩra. Ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, let us stop ũhoro wa kwenda atĩ reke nduĩke ndani, reke compete nduĩke ndani, reke ng'ang'ane ona niĩ ndũgame ithenya-inĩ rĩrĩa ndani arũgamaga. Ingĩenda ũmenye na ũtaũkwo, o mũndũ nĩ kũrĩ kĩrĩa Ngai agwĩtĩire, na niĩ nĩ kũrĩ kĩrĩa Ngai anjĩtĩire, na njĩtĩte arĩ na gĩtũmi, na we agwĩtĩte arĩ na gĩtũmi.
akuhandite handu haria akuhandeire ari na gitumi ritwa Ngai witu rirogocwo ati hari mundu etirwo muthamaki muthamaki atuikaga muthamaki na nigo kio kia Ngai kiatwira muhari wa 13 atuikaga muthamaki ni tondu wa kwaga gwika undu umwe tu kiria gicungagiriria uthamaki wa Roma 12 ni amu uthamaki urumagio ni waragania riria warugama thiini wa Ngai ni egugutua muthamaki no warugama no theru no thingu uthamaki ucio karuma guoko-ini utungata ucio ugakorwo wina maciaro kiria gigutuma undu uria urawika ukiriririo ni mundu igatuika ni kindu kiega ti mundu angitonyia kara nacona akaigua ri kindu kiega na kindu gia kwiririo na kindu gia kwendeka project ire unjire ni urikiria na ni njui Ngai ni egukurathima nigetha tukigeithio ni ageni aitu muthenya wa umuthi na ni njui Ngai ni egukurathima na ni kumwika maundu mega andu a Ngai ndoka hakumwira atiriri undu uria urawika ni urahananio na uki ariguo kindu kiria kiega na kimurio ati ndeto njega utungata mwega nita maruru ma uki wao nita mururu wa uki hari ngoro ina murio na hari mahindi ni ugima mathani arogocwo ati thiini wa ngoro irehaga murio na ikira ugima hari mahindi-ini ikarehe ugima undu uria urawika ari na ari ithe witu wa wika umite thiini wa ngoro yako no ririkane 16:12 kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati hari mundu wetirwo muthamaki uthamaki utungata-ini no ukorwo wi muthamaki ukihunjia no ukorwo wi muthamaki ukiina no ukorwo wi muthamaki ugithambia kanitha no ukorwo wi muthamaki ugibanguthaiti no ukorwo wi muthamaki thiini wa uhoi ukihoya no ukorwo wi muthamaki ari na ari ithe witu ona ugithambia cioro no ukorwo wi muthamaki utungata-ini uria urawika warugama na wahanda wimenyete na witaukitwo Ngai witu tigukureha kurehaga thi no indi ni kwambararia bararagia ngoro iyo na akamitirira na akaminyitirira na njira iria yagiriire reke tutue matua mega reke tutue matua marumu reke tutue matua mathaka magwika undu uria wagiriire na ni njui Ngai witu ni eguturathima na ni egutwika maundu mega ni tondu ni mutheru na ni mwagiriru ari na ari ithe witu kiria gikurumia utungata ucio turi urirukaga utungata ucio turi uthakaraga utungata ucio turi ugemete thiini waku ni guturia utheru ni guturia uthingu na guturia uhoro wi wa ma wini ucio waku ihwa-ini riaku warugama na njira iria yagiriire ugutura urirukaga maundu mega na maundu mathaka ritwa ria Ngai witu rirogocwo karibuni sana nigetha tugeithio ni thigari cia Jehova iria twina cio muthenya wa umuthi na ni njui Ngai witu ni eguturathima na ni egutwika maundu mega ni tondu ni mwagiriru na ni Ngai mwihokeku ngwendaga mabu matwire hai
ishe. Amen, amen, amen. Bwana Yesu na asifiwe asubuhi ya leo. Gatea Ngai na ngambararia Ngai na ngagoca ritwa ria Ngai uyu witu ni tondu ni mutheru na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai wa mwanya maundu-ini mari mothe, na ni undu ucio ngagitua matua mega na matua maromu makuohithanio na makunyitithanio na Ngai uyu witu, ni tondu ni Ngai kihoti, ni Ngai wikaga maundu mega na ni Ngai wikaga maundu ma magegania, ni Ngai kuga na gwika, na ni njui ni guturathima rucini rwa muthenya wa umuthi. Turi oihoye-ini ritu ria thiko 7. Umuthi uri muthenya wa gatandatu, and we thank God for that this far, and we are not here just to count the days. Nate nigetha thiku ici igitengerange sha twi haha nigetha tuone uthio wa Ngai, tucemanie na uthio wa Ngai na tutungane hamwe na Ngai uyu witu. Na ni njui iguru ria maundu mothe we ni ekaga maundu manene, we ni ekaga maundu ma utugi, na we ni aririkanaga andu aria metanitio nake na njira ndaya, na njira ya mwanya, na njira ya magegania. Oguo ni kaba gutua matua mega na matua maromu makuohithanio na Ngai uyu witu, makunyitithanio na Ngai uyu witu, ni tondu ni mwagiriru na ni mwihokeku na ni Ngai mutugi maundu-ini mari mothe. Geto Bishop Dan wa Theophilus Church itura ria Naikuru region ni kuo ndungataga na ngagitia Ngai na ngambararia Ngai uyu witu ni tondu wa undu ucio, na ndungataga Ngai nditigirite Ngai na nduite matua maguturia theru no thingu na ohoro ria wi wama, na ni njui Ngai ni guturathima na gutuika maundu mega. Kiugo kia Ngai kinjiraga aria mamutungatagira ni kuri na kiheo arikio muoyo wa tene na tene, kiria makegaira, kiria mekwigwatira, kiria mekunengererio. Oguo ronanie ni ndireririria gutungatira Ngai uyu nigetha ngegaira muoyo wa tene na tene, na aria theru na aria thingu magitaru na makinengererio kiria gitanitio nawe, na ni ngatuika wa kwamukira kana kunengererio. Ngacokeria Ngai witu ngatho na ngacokeria ngatho nyingi cia mwanya kuria wa Bishop na Bishop RK ni tondu utungata uria makoretwo menaguo wa gututongoria ihoya-ini riria thiku ici 7 ria kuhoera bururi witu. Ona umuthi turaria o ciugo icio cia kuhoera bururi uyu witu ni tondu Ngai nionete ari wega turugame ithenya-ini riu, na kiugo kia Ngai kindirikanagia na gikanjira ati nake murangiri uria wigitwo aikare gihingo-ini akirangira mahinda maria kona uru werekerire na itura nage kuhuha coro, thakame iri igaitika itura-ini riu igakorwo iri iguru wa murangiri ucio, kana murangiri ucio angiona uru werekerire na itura ahuhe coro, thakame iri igaitika itura-ini riu ndigakorwo imoko-ini make. Uguo no wega kurugama ithenya-ini riria Ngai witu atwathite na agatwira turugame thiini wario, tondu ni hari na hinya, ni hari na uhoti, na ni hari na kindu kia mwanya kiria Ngai witu athagathagite na akahaririria iguru riaku na iguru riakwa. Rugama kihingo-ini ukimenyaga ni gwathwo twathitwo tukorwo turi arangiri nigetha turugame ithenya-ini ria bururi witu, turugame ithenya-ini ria tongoria itu. Aiko bururi witu rucio ni ugakorwo wina thayo. It all depends and starts with us. Yambagiriria na ithui kiria tukuhanda muthenya wa umuthi. Twenda atongoriaga muthenya wa rucio, reke tumahande wiki-ini no mahoya-ini. Twenda muthamaki atongorie na njira iria yagiriire, tumuthaithanire muthenya wa umuthi. Na ni njui Ngai witu ni ekaga maundu manene na ageka maundu ma utugi. Ni tukoretwo tukiaririo rugano rwa mundu wetirwo Daudi, tukaririo rugano rwa mundu wetirwo Nabali, na tukaririo rugano rwa mundu wetirwo arithi aria mariho kana ngombo cia mundu wetirwo Daudi, na also tukaririo mundu ungi wa bata muno wetwo Abigail thiini wa rugano ruru. Na gatagati ka andu ciothe gutiri utari na itemi riake.
na o mundu ni ari na itemi rĩrĩa rĩake. No ithuĩ nĩ kwĩrwo tũrerwo na tũgathwo tũrũgame ithenya-inĩ ta mũndũ etirwo Abigail. Mwathani arotũteithia nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa wĩ witũ na tũrũgame harĩa hatwagĩrĩire thĩinĩ wa thigari cia Jehova. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩenjera ũhoro ũcio wa mũndũ wetirwo Abigail kwa ndagĩka iria Ngai egũtũhe, na nĩ njũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩa macio mothe. Ũguo tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa 1 Samuel chapter number 25 from verse number 1 gũikorokoro ũguo tũthiĩ na mbere na kwenjera ũhoro ũcio na kũkinyĩra mũno makĩria nĩ tondũ nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ, no mũhaka tũrũgame harĩa hatwagĩrĩire. Reke tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie, na nĩ njũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, o rĩngĩ ndathengerera nyarĩinĩ ciaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩgũtĩĩa, ngĩkwambararia na ngĩkũgoca, ngĩkũtũgĩria kĩgongona kĩa mana kĩa ũtheru, ni kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu na wewe ni mwenye uwezo, mfalme wa wafalme. Uhimidiwe na utukuke Mungu wangu, uhimidiwe na upewe sifa Bwana wa mabana, ni kwa sababu wewe ni Mungu pamoja nasi mchana wa leo. Ndagũtĩĩa, ndakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndagũtĩĩa, ndagũtũgĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha na mwene hinya, ndagũtĩĩa, ndagũtũgĩria kĩgongona gĩtheru na kĩrĩ hinya, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũtugi waku na wagĩrĩru waku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũĩ makĩria ya ũrĩa twĩyũĩ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũratwĩciria meciria mega na ma thayũ mũtũũra muoyo. Nĩkĩo twanyiha mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ wega-inĩ waku Ngai, tũkĩhoya gũtherio kwamũrwo nĩwe mũtũũra muoyo, tũkĩhoya kũririkanwo nĩwe na njĩra nene na njĩra ya mwanya. Kirĩrĩria gũtwĩka maũndũ mega, kirĩrĩria gũtwĩka maũndũ ma ũtugi, kirĩrĩria gũtwĩka maũndũ ma magegania kĩgongona kĩa mana kĩa ũtheru. Ndatheria na kwamũra gĩikaro gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo o ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩyo ndatheria na kwamũra nayo kĩgongona gĩtheru na kĩihũrĩtwo nĩ hinya studio-inĩ ĩno mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, gwatona kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrĩ tũgĩtungata na tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa tabarĩra tũkoragwo nayo ya thigari cia Jehova. Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũtugi, Ngai mwene riri, Ngai mwene thayũ, nĩ kwĩrekereria twĩrekereirie harĩ we mũthĩnjĩri ũrĩ tha, wĩke na ithuĩ o ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire, tũtongorie ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire, tũrũĩrĩre ũrĩa ũkuona twagĩrĩire Mwathani, twĩke maũndũ mega ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire mũthĩnjĩri ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndarĩambararia, ndarĩtũgĩria rĩĩtwa rĩaku, ndarĩambararia, ndarĩnenehia rĩĩtwa rĩaku, ndarĩambararia na kũrĩteithia rĩĩtwa rĩaku kĩgongona kĩama, ni kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni mwenye ushindi, wewe ni mwenye uwezo, mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazarethi. Ndarĩtĩĩa, ndarĩambararia rĩĩtwa rĩaku, ndarĩtĩĩa na kũrĩgocithia rĩĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twatheria na kwamũra macini iria tũrahũthĩra, ĩrĩ cameras na mũtũũra muoyo na irĩ computers and internet, Jehovah God, nĩcio twacitherio na microphones iria cirĩhũthĩka mũthenya wa ũmũthĩ gũgũthathaiya, gũkwambararia, gũgũtũgĩria na gũgũtĩithia, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega mũtũũra muoyo. Ndakwambararia, ndagũtĩĩa kĩgongona kĩama, ndakwambararia, ndagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru, ndakwambararia, ndagũtĩĩa kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya, ni kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu Mungu wangu, ni kwa sababu wewe una nguvu na una uwezo, wewe unatenda mambo makuu na mambo ya ajabu, mtakatifu wa
watakatifu. Uhimidiwe na uinuliwe Jehova Jire, uhimidiwe na upewe sifa Bwana wa mabwana, uhimidiwe na uinuliwe mtakatifu wa watakatifu. Ni kwa sababu ya ukuu na uaminifu wa jina lako. Ndagotea kigongona kiama, ndagotea kigongona githeru, ndagotea kigongona kiyuritwo ni hinya, ndagotea kigongona gicenjagia na gikagarura thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Morio, ona Ngai Roho Mutheru muthinjiri uri tha. Ndarugama ithenya-ini riri ngiambararia ritwa riaku, nginenehia na ngitugiria ritwa riaku, ngitiithia ritwa riaku muthinjiri uri tha, katika jina la Yesu Kristo. Ndaria kirathimo kuri andungata iria twina kigongona-ini giki, maria tungatiri muthinjiri uri tha. Ndaria kirathimo iguru ria miturire yao. Ni kuri na andu aria maratuteithiriria nigetha utungata ukinyirire andu aria mekuraya. Theophilus Media Limited, Jehovah God. Ndaria kirathimo iguru ria timu eno mwathani, Ngai ungiro mirathima no meke maundu mega. The sacrifice that they are making, Jehovah God, ungiro marathima na njira ndaya na njira ya mwanya, ungiro maririkana na njira ria yagiriire, ungiro mambararia kumambararia, ungiro maririkana kumaririkana, ungiro garura na gucenjia miturire ria itanitio nao thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Morio, ona Ngai Roho Mutheru mutura muoyo. Ndaria kirathimo na hinya waku mwathani, ndaria utugi waku na tha ciaku mwathani, ndaria ugitiri waku na urithio waku Jehova, ndaria utorania wa mwanya kigongona kiama. Ni kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu, ni kwa sababu wewe una nguvu na una uwezo, wewe unatenda mambo makuu na mambo ya ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe ni kwa sababu wewe ni mwema, uhimidiwe ni kwa sababu wewe una nguvu, wewe unatenda mambo makuu na mambo ya ajabu. Baba yangu na Mungu wangu, asubuhi hii ya leo mtakatifu, ndaria kirathimo kuri atumia turigwatanira nao, ona kuri aria mari kigongona-ini ndagika-ini ino, na kuri aria angi mari barabara-ini makihunduka. Ndaria kirathimo iguru riao Jehova. Ngai ungiro marathima no meke wega, Ngai ungiro maririkana na njira nene, Ngai ungiro maririkana na njira ya mwanya. Kiririria kumeka maundu mega, kiririria kumeka maundu ma utugi, kiririria kumaririkana na njira ndaya thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Ndamatigithukania na uruo wothe, ndamatigithukania na mbara ciothe, ndamatigithukania na thugundo ciothe cia uria moro. Ndandikire atumia aya ni arathime, ndandikire aciari aya ni arathime thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aria mari kigongona-ini na aria mari barabara magiuka, Ngai ndamagitithio na aria mari online-ini. Ndaria kirathimo iguru ria umutura muoyo, muthinjiri uri tha na mwene hinyare. Ithe tiwe uraugire athuri ni mutura muoyo, ati ni itugi cia wira waku mwathani. Mateithie gutirira wira waku Ngai, mateithie gutirira utungata uyu mwathani, mateithie kurugama position-ini iria ciri cia kigongona kiama thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Ninanena baraka na uwezo wako, ninanena ukuu na uaminifu wako, ninanena ushindi wako Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe na uinuliwe Mungu wangu, uhimidiwe na upewe sifa Bwana wa mabwana, uhimidiwe na utukuke Jehova Jire, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka na mwenye ushindi. Ninanena baraka juu ya vijana mahali popote walio tulio nao kwenye madhabahu haya na wengine ambao wako barabarani wakija. Bwana, ninanena baraka juu yao, ninanena ushindi wa ajabu juu yao, ninanena baraka za ajabu juu ya maisha yao. Nikiugo giaku kiradirikania ati anake mutura muoyo ria thiini wa utungata waku Ngai mwene hinya, Ngai mwene utugi na Ngai mwene riri, ati ni njamba wira-ini waku mwathani. Rimashaka baganda kiria kingikorwo thiini wao gigicungiriria ucamba wao wage kuonekana, nikio ndamatigithukania nakio in the mighty name of Jesus Christ, Jehovah God.
Bwana, ninakuinua, ninakutukuza, ninakuinua, ninakuheshimu, ninakuinua na kukupa sifa, ninakuinua na kulitukuza jina lako Mungu wangu na Baba yangu. Ninanena baraka juu ya kina dada, wasichana tulionao kwenye madhabahu haya, na wengine wako jiani Mfalme, na wengine wanatutazama. I speak a word of blessing upon them. Bwana, wainue na watende mambo mazuri, wainue na watende mambo ya ajabu, wainue Mfalme wa wafalme kwa njia kubwa na njia ya ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu njia na nia zote za yule mwovu shetani, mipango yote ya mwovu shetani ninaiharibu na kuivuja in the mighty name of Jesus Christ, Jehovah God. Ninainua madhabahu ya utakatifu mchana wa leo. Mungu wa utakatifu ndiye tunayetazamia katawala. Mungu wa utakatifu ndiye tunayetazamia katuelekeza. Mungu wa utakatifu ndiye tunayetazamia akatushika kwa mkono, katika jina la Yesu Kristo. Ninanena ushindi wako na ukuu wako, ninanena uaminifu wako mtakatifu. Kwa dakika ambazo utatuaminia kulinena neno lako Bwana, tunajiachilia mikononi mwako. Tuelekeze na utuongoze, ni kwa sababu wewe ni mwema. Ninanena baraka juu hata watumishi wako ambao ni ya Bishop John Gethire Mfalme. Ninanena baraka juu ya Bishop Rachel Wangare. Bwana, wainue na watende mambo mazuri, wainue kwa njia kubwa na njia ya ajabu, watende mambo mazuri na mambo ya ajabu. Wainue mtakatifu, ni kwa sababu wewe huwainua wale ambao wameitanishwa na wewe Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Uhimidiwe na uinuliwe Mungu wangu, uhimidiwe na upewe sifa Bwana wa mabwana, uhimidiwe na uinuliwe mtakatifu wa watakatifu. Ninahimidi na kulinua jina lako, ninalitukuza jina lako Mfalme, ninalipa sifa jina lako mtakatifu. Ni kwa sababu wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka, na wewe ni mwenye ushindi mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo tuelekeze kwa njia kubwa na njia ya ajabu, ni kwa sababu ya ukuu na uaminifu wa jina lako. Katika jina la Baba, la Mwana na pia Roho Mtakatifu. Mungu wangu tunaomba na hata pia kuamini, na zote kama kanisa wacha tuseme amen, amen, amen. Na nijue ntukurathimwo ni Ngai uyu witu, na ni egutwika maundu mega, ni kwa sababu ya ni mutheru, na ni Ngai mutugi, na ni Ngai wa magegania, na ni Ngai wagirire ni gutio na kwambarario, ni Ngai wagirire ni kugocwo maundu-ini mari mothe. Aria twina ukanitha-ini Mwathani arogocwo, amen. Na aria mari TV-ini Bwana Yesu asifiwe, na aria mari online-ini YouTube Bwana Yesu asifiwe, na aria mari Facebook Bwana Yesu asifiwe. Ngai wa mwaro murathima, tunawakaribisha nyote nigetha Ngai witu atuohithanie tuwe kitu kimoja tunapoingia katika hali ya kulizungumza neno la Bwana kwa dakika ambazo Bwana tatuaminia, nigetha tushoke tushigire hwa-ini, na nijige witu niwe guturathima na twina ndungata cia Ngai, na nijue Ngai ni amathagathagite na kamahaririria. No ririkane turio thiini wa Samueli wa mbere 25, o rugano rwa mundu wetirwo Daudi, na rugano rwa mundu wetirwo Daudi, Nabali, Abigail na ndungata cia mundu wetirwo Daudi. Tondu nacio no iratwika mention hau uguo, na tukerwo gatagati ka andu acio nari nduthure nari umwe ukuinga, na ni turerwo uria tungirumirira turugame take. Na nikio tuihwa-ini ria thikũ 7 nigetha turugame ithenya-ini ta mutumia uyu wari mogi, turugame ithenya-ini turi anake ta anake ogi, turugame ithenya-ini ta andu ta athuri no ni athuri ogi. Mwathani arogocwo. Turugame ithenya-ini, na nijue tukurathimwo ni Ngai rucini rwa umuthi, ona ta iritu no ni iritu ogi, toria Abigail ethurire kuma kuri atumia aria othe mari ho, akiamurania agituika mutumia wa mwanya.
na agĩtuĩka mũtumia warĩ na ngũrani na atumia arĩa angĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo ndĩretĩkia oro nawe watua matua, tondũ no matua tu, watua matua, na nĩnjĩtĩkĩtie nĩ ũtuĩte matua, tondũ gũkorwo wĩ ihũa-inĩ wiki ng'ima nĩ ũtuĩte matua, na to maya tu, reke ona hau hangĩ haratigarĩte nĩgetha ũrugwo hĩe. Onaho Ngai akĩgarũra bũrũri witũ, onaho Ngai hacenjie, onaho Ngai ahagarũre hatuĩke kĩndũ kĩngĩ kĩerũ na kĩndũ kĩngĩ kĩa mwanya. Andũ a Ngai, reke tũgĩe na ũgĩ wa mwanya mũthenya wa ũmũthĩ, na ningĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na ndĩ na ndungata cia Ngai, na ndenda Peterson nĩ gũtũhe ũmwe nĩgetha tũgeithie just for a minute, na nĩnjũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. We oro ũmwe kush, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ũguo tũteire kuona no tũhetwo nĩgetha agĩtũgeithie, tondũ tũkĩrĩ na ndungata cia Ngai nyingĩ na angĩ marĩ o bara, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega, ni kwa sababu yeye ni mwema na yeye ni mwaminifu na yeye ni mwenye uwezo. Nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai tũchambue, tũranĩrie, na nĩnjũĩ no tũkũrathimwo na no tũkũririkanwo nĩ Ngai witũ na njĩra nene, na njĩra ya mwanya, na njĩra ya magegania, na nĩnjũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ macio mothe. Ndĩraria ũguo njĩtĩire heo mũndũ ũmwe nĩgetha atũgeithie, ndenda kũheo mũndũ oro ũmwe tu nĩgetha atũgeithie, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Amen, amen. Mũira hathondekwo handũ ndĩrona hagĩenda gũthondekwo nĩ kushi harĩa ũguo, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku. Tũraheo rũgano rwa mũndũ wetirwo Daudi. Daudi atĩ agĩkorwo kũrĩa arĩ na handũ harĩa arĩ thĩinĩ waho nĩ kũrĩa andũ mokire nĩgetha matũranie nao, nao nĩ arĩithi a mũndũ wetirwo Nabali. Tokio gĩkiuga arĩ mũtongu na agĩthiĩ magĩtũrania nao werũ-inĩ ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo, na rĩrĩa kinyire ihinda rĩao kũhũndũka na makĩhũndũka, mahũndũka-rĩ, mũndũ wetirwo Nabali nĩ atũmanĩirwo nĩ Daudi, Daudi agĩtũma arĩithi ake, thiĩi mũkore njamba ĩrĩa, thiĩi mũkore mũndũ ũrĩa, nĩ mũmwĩre ũna nona nĩguo ndĩrabatara, oke anjĩke wega, oke andirikane, oke anjĩke maũndũ mega. Na igũrũ rĩa maũndũ macio mothe, na igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe mathagathagĩtwo na maharĩrĩirio, atĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga Nabali nĩ aririe ũrĩa aririe, ndathiĩ o ndũgereirio ro ũguo. Nabali nĩ aririe o ũrĩa aririe, na thutha wa kwaria ũrĩa aririe, Daudi nĩ aihũrirwo nĩ marakara mũthamaki, na akĩrakario mũno nĩ ũhoro ũcio, na akĩigua ti ta ũyũ ũkiragwo naguo, na makĩoya maruhiũ ma njora mathiĩ mbara. Na nĩ gatagatĩ-inĩ ka andungata cia Nabali nĩ hagĩire ũmwe, na bishop aratũrire no wega, bishop itũ aratũrire no wega kũgĩaga na mũndũ ũtahotaga gũkira at times, gatagatĩ-inĩ gaku no wa faida, no mwega. Mwathani arogocwo, na tũrerwo nĩ mũcene mwega. Mwathani arogocwo, tondũ akinyirie mũcene ũrĩa warĩ mwega kũrĩ Abigail, agĩkĩmũhe rũgano rũrĩa amũheire, no ndambĩrĩirie na ndeto njũru, amwambĩrĩirie na ndeto iria njega, agĩcoka akĩrĩkĩrĩria na kaũndũ, nake Abigail Ngai akĩmũhe ũgĩ. Immediately akĩoya ikinya, immediately akĩrũgama, na mũndũ nĩ atestify na akauga handũ harĩa mararĩ, ũndũ-inĩ mararĩ thĩinĩ waguo, maũndũ marĩa marohithanĩtio namo, mũndũ tũrarĩ kũrĩa tũrarĩ na nĩ aratwĩkire wega. Mwathani arogocwo, no wega kũririkanaga wega ũrĩa wanekwo, tiga gũkunĩkania. Mwathani arotũteithia, tiga gũkunĩkania wega ũrĩa wekirwo, tiga gũkunĩkania maũndũ marĩa mega na mathaka mahandirwo na mekĩkire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ĩtĩkagĩra wega wĩkĩtwo, nĩ harĩ na wega. Mwathani arotũteithia, harĩa hothe watirĩrĩirwo, ĩtĩkĩraga nĩ ndatirĩrĩirwo. Mwathani arotũteithia, mũndũ ũyũ akĩrega kũrĩa ng'ũrũ ũndũ-inĩ ũyũ, akĩrũgama ithenya-inĩ rĩa kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, akĩra Abigail, mũndũ ũcio mahinda marĩa tũrarĩ werũ-inĩ kũrĩa tũkĩrĩithia, andũ ake marakirĩrio gũtwĩka wega, andũ ake marakirĩrio gũtũririkana, andũ ake marakirĩrie o gũtũgitĩra, gũtirĩ ona kĩndũ mahiũ ona ĩmwe, gũtirĩ ona ĩmwe ya mahiũ maitũ
iragurarire kana irona uru barabara-inĩ ka mahinda-inĩ marĩa tũrarĩ na kũu, tondũ nĩ tũragitĩrirwo. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtuĩte matua ma gũkorwo wĩ Abigail, nĩ ũtuĩte matua ma kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩ ũtuĩte matua ma kũrũgamĩrĩra kĩhoto. Mwathani arogocwo. Nĩ ũtuĩte matua ma kũrũgama ithenya-inĩ rĩa gũtuĩka harĩa hatarĩ na ngwatanĩro, even in our families, tũmanyitithanie, tũrũgame ta Abigail kuria kurane na brothers and sisters matararanĩria, oarahũke ũkarũgama gatagatĩ-inĩ kao ũkamanyitithania, tondũ Ngai witũ nĩ wendo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ wendo, na harĩa hatarĩ wendo rĩ, Ngai witũ ndwĩmuona, Ngai witũ ndarĩonekana. Ũguo reke twĩhothe, reke tũtue matua mega ma kũrũgama andũ harĩa hagĩrĩire, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai ũyũ witũ, na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Akina Abigail harĩa marĩ na harĩa akoragwo arĩ, hatikoragwo hena ũru, tondũ nĩ gwetha akoragwo agĩetha thayũ na njĩra ciothe, akoragwo agĩetha thayũ na njĩra ciothe iria cirĩho, nake Ngai akamũrathima na akamwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtugi. Njeteire kucio twĩre ũtuonie agĩkorwo ĩ sawa, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ egwĩka maũndũ mega. Kucira njĩra bado, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe, na nĩ Ngai wa magegania na nĩ Ngai wa mwanya maũndũ-inĩ macio mothe, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku. But I believe meanwhile mũndũ etirwo Ibra, nĩ njũĩ no kinya he Pastor Lucy oro ũguo kahora, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na egwĩka maũndũ mega, na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere agĩtũgeithagia, na nĩ egwĩka maũndũ mega na maũtugi, nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku. Thank you Pastor Lucy, ndũgĩtũgeithie, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Hallelujah. Amen. Thank you Bishop Dan, nĩ kũheka mweke gaka, ngakena ndĩ mbere-inĩ ya Ngai na ndĩ mbere-inĩ yanyu, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, ona gũkorwo ndĩ mũgeni thigari-inĩ cia Jehova, kĩu nĩ kĩama, ndiroerera ũndũ ũcio oro ũguo, ngakena na ndĩrakena ndĩ mũhonoku. Njĩtagwo Pastor Lucy Njoki. Jesu nĩ mwathani, nĩ mũrĩithi na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngakena ndĩ mbere-inĩ yanyu na kanitha-inĩ wa Ngai, tondũ ũguo nĩguo Ngai onete kwagĩrĩire atwĩke. Ũguo na inyuĩ mũrathikĩrĩria na mũrerorera, karibuni sana, tukĩrerwo nĩ Ngai, tũrerwo hamwe na inyuĩ, mũico-inĩ tũkagaya muoyo wa tene na tene. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you so much. Tũgĩthiĩ hau hangĩ, Ibra nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo he Pastor Bishop Karo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũgĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru. Thank you. Mtaria kwerwo atĩa mũndũ wa Ngai? Mtaria gũtirĩ na ũru Bishop Dan. Kristo nĩ atũrorete wega na no tũrathiĩ na mbere na kũmũtungatĩra, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi mahinda-inĩ mothe, na nĩ atwĩkĩte wega mwena ũrĩa wa Machakos County. Getwo Bishop Karo wa mwena ũcio Machakos County, itũra rĩa Mtalia, nĩkuo ndungataga, nĩkuo Ngai anjĩhokeire, na ngatĩĩa Ngai na ngagoca rĩtwa rĩake, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tha ciake ni kwa neema tu. Kwa hivyo namshukuru na kumwabudu kwa sababu ya wema wake na fadhili zake. Karibu sana katika kipindi chetu cha Thigari cia Jehova, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega, Ngai nĩ egũtwarĩria, nĩ tũkũigua kiugo kĩa Ngai hamwe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa mahoya ma prayer and fasting ma thikũ 7, tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atuonekanĩire, nĩ tondũ nĩ atũrathimĩte, na tukiuma gũkũ tũkuma tũrĩ andũ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Koguo karibu sana we wanyitanĩra hamwe na ithuĩ, tutwarane hamwe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Asante. Thank you so much Bishop Karo. Rathimo tũgĩthiĩ hau hangĩ, Brian njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai harĩ Pastor Daniel, nĩgetha nake agĩtũgeithie wa kũrĩ 44. Thank you. Thank you muno Bishop Dan,
nĩ gũkorwo ũtũhostĩte kĩgongona-inĩ ithabu-inĩ rĩa thigari cia Jehova, wetĩkĩra tũtaranĩrio hamwe nawe na thigari iria ingĩ. Nĩ thengiũ mũno kwĩ Ngai, ngakena na ngatĩĩa Ngai ona harĩ Pastor Carol nĩ tondũ wa gũkorwo atangũrĩire gũkorwo mũthigari ũmwe ũrũgamĩte ithenya-inĩ. Ngai akũrathime Pastor Carol, Bishop Carol na atũre akũmenyagĩrĩra, ona Pastor Ruci, ona arĩa Peterson agĩtuoya kamera, ona Ibra, ona Kush producer witũ. Ngai amũrathime mũno. Nĩ hakwa nĩ ndĩte Ngai nĩ gũkorwo ihinda rĩrĩ ndĩ mũthigari wa Jehova na ngatĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Ngai tũkorwo tũkĩrathimwo hamwe ona erorire itũ. Mwathani amũrathime. Na ndĩ mũhonoku, thomaga kanitha wa Gĩthũrai 44 na nĩkuo ndungataga ada Pastor Monica Kuria. Amen. Thank you so much. Ngai wa mwaro mũrathima na aromwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru, nĩgetha tũcokererie ona ihenya thutha ndagĩka ĩmwe tu, tũcokererie nĩgetha tũrike thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai witũ just for a minute, o ndagĩka ĩmwe tu, nĩgetha tũcokererie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thank you.
anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, oh anaweza, oh yeah, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza, anaweza Mungu wetu. Nitwahunduka ringi na twi thiini wa Theophilus TV, turi thiini wa kigongona gia Theophilus Church Jatha-ini, nikuo turi kuria turathie na mbere na mahoya mathiko mugwanja na tugagitia Ngai ni tondu wa undu ucio. Mambiririe on Monday na riu makarikirira muthenya wa rucio, uguo we thiini wa surroundings niwe twa invite thiini wa kigongona giki muthenya wa rucio oka nigetha mahoya ma makibreakwo gakorwo wi gatagati-ini kao na ni ukwamukira kirathimo kiria giki abata na kiria giki agoro. Kiturikie kigo-ini kia Ngai tondu ndona ta twina ithaa rimwe Pastor Lucy ria guikara haha thi tucoke turike ru mahoya-ini na ni njige witu niwe guturathima na niwe gutuika maundu mega ni tondu ni mutheru na ni Ngai mwagiriru. Turi o thiini wa Samueli wa mbere 25 kwambiriria muhari wa mbere hau uguo, no ni njui ndungata ciake uria meguteithio ni Ngai kurika kuingira na hau uguo ri okuguciriria Abigail ungi na hau amurehere ti ahingiriria ni njui tukurathimwo ni Ngai. Karibu Abigail wa muthenya wa umuthi. Thengio kwi Ngai na ni thengio Bishop gukorwo ndi Abigail wa muthenya wa umuthi. Meririria ma ngoro yakwa yothe mareririria ngoro ndi Abigail wa ihinda riri, ona ngoro ngiririirie Abigail ucio turathoma uhoro wake, ni tondu mandiko thiini wa thimo ni matwiraga mutumia uria mugi akaga mucii wake na mutumia uria mukigu autharagia ona moko make, na kuguo ngagoca Ngai ni tondu wa mandiko macio me thiini wa 1 Samuel 25 o uria marathie na mbere ni mari na urutani munene na ni mari na urutani muingi, ni tondu no turathi tukionaga kwigutha githuri kwinyarara kuringana na uria turathomeirwo mandiko macio na ni tuthomeirwo ringi. Bishop Dan no acokera ringi uhoro wa 1 Samuel iyo toro twina andu ana haha, uhoro wa Daudi ari muthamaki, uhoro wa Abigail ari mutumia, uhoro wa Nabal ari muthuri wa Abigail, no uhoro wa ariithi a Daudi aria Daudi arikitie gutuma, na hari ona ariithi matarĩtio uhoro wao ariithi aria mateithagiriria Nabali kumura guoya to tuwe wakimuraga, na kiugo kiratwiraga nginya ni amarugeire iruga ni athinjire, no he andu akinyire akiuga anga no ndikioe nyama iria athinjite ngihirire andu itoe na kuria moimite. Kiugo giki kia Samuel kina urutani muingi na kina urutani munene, na muthenya wa umuthi ndi kibindi-ini gia thigari ngwaria riu ta muthigari ndikwaria ta muhunjia ngwaria ta muthigari. Muthigari ni he handu athiaga akaruta nginya stone face, tondu ndari hindi arigithia agikore mundu akiuna watho agithia akimwengeire magego haria twitikiritio kwenga magego ni murigo ungiona ni wakirituha muno wa urora uguo wone ndungihota gukiukua ukauthekia hanini nigetha uhuthe, no guthie kunyita mundu uri oraina watho uri oraina mathani ni stone face ikoragwo ho. Kuguo na ithuĩ rĩrĩa tũrathi kunyita roho mũru uria ura attack mathikaĩri maria twĩ namo
tũgũthi na stone face nigetha tũmatunyũkithie kũrĩ roho ũcio. Ngwenda tũthome maandĩko ndĩraigua thĩinĩ wakwa thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21 nigetha tũke hau ha ũũgĩ gũkorwo na ũũgĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21 kũguũrĩrio 21 na tũgĩthiĩ ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio ũkoragwo arĩ ũhoro wa magegania nĩ tondũ nĩ mũkũririkana Johana na nĩ tũthomete ithuothe Johana akĩguũrĩrio maũndũ maya ti mĩtheko yarĩ ho tondũ nĩ kũrugwo arugagwo na nyũngũ nĩ tondũ wa wĩira ũyũ wa Mwathani ona nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake. No rĩrĩa aregire kũhĩa tondũ nyũngũ yathiaga akunĩkanĩirio na kũu maguta matherũka, hinya wa Ngai wathiaga ũkĩmũrutaga kahora magakora nginya ngunĩko nĩ ikunũkire handũ ha amiũke kana ahĩe, we nĩ kumĩra umĩraga na riri wa Ngai nginyagia ũrĩa waigĩte ikio maguta-inĩ akiuga mũndũ ndabatiĩ gũikarania na andũ, kabathi agateo kũndũ kũrĩa gũtarĩ andũ gĩthama-inĩ kĩa Patimo, na athiĩ gũteo kũu nĩkuo Ngai ambirie kũmumĩrĩra. Tareke tũthome tũigue riumĩrĩra rĩrĩa amumĩrĩire narĩo na tuone ũrĩa tũkwĩgĩra kana tũgũtuĩka Abigail wa ihinda rĩrĩ. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, namba cia gũtara nĩ 1410 1410 kũguũrĩrio Revelation 21 kana Ufunuo arĩa marathoma buku ya Gĩthwaĩri. Ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira, iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga. Koguo haha arona igũrũ rĩerũ na akona thĩ njerũ nĩ tondũ nĩ atũrĩte thĩinĩ wa thĩ, na hĩndĩ ĩrĩa aratũrire thĩinĩ wa thĩ nĩ araroraga maitho na igũrũ akona kũrĩ na igũrũ rĩerũ na kũrĩ na igũrũ, na haha nĩona igũrũ rĩrĩ rĩa mbere nĩ rĩeherio na thĩ ĩno ya mbere nĩ yeherio na iria rĩrĩa inene nĩ rĩeherio, kuonania atĩa hĩndĩ ĩrĩa wĩ njĩra-inĩ cia Ngai kana wĩ mũthigari wa Ngai nĩ kũrabatara igũrũ rĩrĩa rĩragũtungataga mbere ĩyo rĩa mbere yeherio nĩ Ngai, thĩ ĩrĩa ũtũrĩte thĩinĩ wa thĩ yayo ya mbere yeherio nĩ Ngai, iria rĩrĩa inene narĩo rĩa mbere yeherio nĩ Ngai, maitho maku mahingũke ũkorwo ũrĩ igũrũ-inĩ rĩerũ, ũkorwo wĩ thĩinĩ njerũ, torĩa ihinda rĩrĩ rĩa mahoya marĩa tũrĩ namo twĩ igũrũ-inĩ rĩerũ. Mũndũ ũrĩa wĩna maitho ma kĩroho nĩ arona, mũndũ ũrĩa wĩna matũ nĩ araigua ũrĩa roho arera kanitha. Twĩ thĩinĩ wa thĩ njerũ nĩ tondũ thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ rĩkĩtie kweherio. Thĩ ya mbere ĩkweherio nĩ ũndũ wa kũrangĩrĩria na kũregana na maũndũ marĩa mathamakaga thĩ ĩno, ũkeyamũra na ũgetua we wĩ ũmwe wa arĩa agũtungatĩra Ngai. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo thĩ ĩrĩa ya mbere ĩkwamba kweherio, wũigwo thĩ-inĩ njerũ ya Ngai witũ, igũrũ rĩrĩa maũndũ marĩa marĩ igũrũ rĩaku magũkĩragĩra hinya, makagiria wone na hau kabere, makagiria ũtũrĩkanie. Ona Danieli athaitha Ngai, mahoya make macokio thikũ 21 macokirio na mũthenya wa mbere, igũrũ rĩu rĩa mbere rĩaikara, athamaki a rĩera-inĩ nĩ manyitire mahoya maya, na koguo rĩrĩa wĩ njĩra-inĩ cia Ngai, igũrũ rĩa mbere rĩa thenga, ihoya rĩaku rĩgakinyĩrĩra na ũkarĩrio na ciugo horeru thĩinĩ wa Danieli, ũkerwo Danieli mũndũ mwendeku mũno, Ngai nĩ aiguĩte ihoya rĩaku na rĩacokirio o rĩrĩa wambĩrĩirie kũhoya. Iria rĩrĩa inene narĩo nĩ tũthiaga tũgakora ta hĩndĩ ĩno ya ciana cia Isiraeli makinyire iria-inĩ magĩtumanĩrwo nĩ njĩra
na thũ ciao nĩ cimoimĩte thutha. Iria rĩrĩ inene rĩa thenga, Ngai rĩrĩa mareheire igũrũ rĩerũ, iria rĩerũ rĩokire rĩ thĩ nyũmũ, ũndũ ũtarĩ waiguĩkana na ũndũ ũtarĩ wonekana. Koguo hĩndĩ ĩrĩa iria rĩrerwo iria narĩo rĩgĩthenga, nĩ maũndũ marĩa harĩa tũrakinya tũkona ta twakinya mũico, tũkona maũndũ maya tũtingĩmahota, marĩa mararema mũndũ harĩ Ngai nĩ marahoteteka, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ ma na nĩ meni. Kiugo kĩa Ngai gĩathiĩ na mbere gĩkaiga atĩrĩrĩ, na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru, Jerusalemu ĩrĩa njerũ, rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Hĩndĩ ĩno igũrũ rĩehera na thĩ yehera na iria rĩehera, itũũra rĩerũ kana thĩ njerũ nĩ kũharũrũka ĩkũharũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Na ũndũ ũyũ nĩguo waharũrũkĩire Abigail hĩndĩ ĩrĩa agĩire na ũũgĩ wa kũhonokia ciana ciake na arũme arĩa othe mandĩkĩtwo kwao, tondũ tũraiguire mararĩ andũ atongu. Koguo igũrũ rĩrĩ rĩrĩa rĩaharũrũka, ũũgĩ wa Ngai nĩ ũkũhonokia. Saitani akĩendaga na atekwenda, tondũ rĩrĩa igũrũ rĩa mbere rĩa thengio na thĩ ya mbere ya thengio, igũrũ rĩrĩ rĩerũ rĩkĩharũrũka, Saitani ndamenyaga. Na nĩkĩo twĩ njĩra-inĩ cia Ngai na twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩkĩo twĩ kanitha-inĩ wa Ngai nĩgetha tũrutwo nĩ Ngai, tũkũranage mahinda ma igũrũ rĩerũ nĩrĩo rĩrathamaka, tondũ igũrũ rĩerũ rĩrĩ nĩ gũthenga rĩa thenga, nĩ kwehera rĩehera, narĩo rĩrĩ rĩngĩ nĩ kũharũrũka. Koguo kĩndũ kĩharũrũkaga na hinya, gĩkaharũrũka na force, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhota gwĩtiria kĩndũ kĩrĩa kĩraharũrũka. Mwathani agocwo. Na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki woiga atĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ, gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ, nake nĩ egũikarania nao, nao matuĩke andũ ake, nake Ngai we mwenyewe agĩage o hamwe nao, Ngai wao. Koguo ihinda rĩrĩ twĩ thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ, na maandĩko maya tũtiraima nja yamo 1 Samuel ĩno, maũndũ marĩa mothe meho, tondũ hĩndĩ ĩrĩa igũrũ kana thĩ ya mbere yehera harĩ Daudi, tondũ twĩrirwo twĩna andũ ayana, Daudi ehererwo nĩ thĩ ĩno na igũrũ rĩrĩ rĩa mbere, kwaharũrũka igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ ĩhana ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Mũhiki agemeirio mũthuriwe akoragwo akĩhenahenia, ena tũmindira, ena neti thaka, ena nguo njega, ena tũratũ twega, ena ũthiũ mũthaka thondeketwo wega. Hĩndĩ ĩrĩa igũrũ rĩrĩ rĩa thenga rĩkũrũ, he Daudi oka arĩrio nĩ mũtumia ũyũ waharũrũkĩrwo nĩ igũrũ, onake akaigua na agatũgĩria Ngai akaiga, nĩ ngenete nĩ tondũ wa Ngai gũkũhũthĩra, tondũ nĩ wagiria njite thakame. Koguo Daudi aharũrũkĩrwo nĩ igũrũ, athengerio rĩrĩa rĩa mbere na athengerio thĩ ya mbere, ona iria rĩa mweherera. Koguo rĩ, orona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa njĩra ya Ngai tũkĩrutwo nĩ maũndũ maya nĩgetha twĩgĩre na ũũgĩ ũrĩa wa ma, twerwo atĩ Ngai nĩ kũgĩa aragĩa hamwe na andũ ake. Hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩria igũrũ maũndũ marĩa makũgĩtagĩra hinya mehere, rĩrĩa wetĩkĩria thĩ, tondũ wĩ thĩ ĩno weherie thĩ, na Jesu Kristo nĩ aigire atĩ ndikũhoya ũmarute thĩ ĩno, no ngũhoya ũmaikaragie. Ngũikaria kũrĩa ũrĩikaragio nĩ Ngai, mũndũ wa Ngai, na niĩ gũikario kũrĩa ndĩrĩikaragio nĩ Ngai. Twehereirio thĩ ĩno ya mbere, thĩ ya ĩrĩa njerũ ĩkaharũrũka, Ngai nĩ ekũgĩa hamwe na ithuĩ na aikaranie na ithuĩ, Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ ake. Ũcio no ũgĩ tũraheo kũringana na maandĩko macio tũrachimbua thĩinĩ wa 1 Samuel. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩ mũraini wa 4, nake nĩ ekũmagiria maithori mothe mathire maitho mao, nakĩo gĩkuũ gũtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa, ona gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩeha kana kĩrĩro kana ruo. Maũndũ marĩa ma mbere
nĩ mathengu magathira. Ngai nĩekũgiria mũndũ maithori ũyũ wĩregete na koya mũtharaba wa kwambĩrwo. Ngai nĩekũgiria kĩeha kĩgĩe kuo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa maithori moka ndũrĩrĩraga maithori ma thĩ ĩno, mau Ngai nĩamahurĩte na akamagiria biũ, tondũ ndũkona ũndũ ũgũkũiguithia kĩeha, nĩ tondũ Ngai e hamwe nawe. Kĩeha kĩrĩa wĩnakĩo maandĩko mangenagia thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩerũ, atĩ kĩeha kĩrĩa kiumanaga na thĩ kĩrehaga gĩkuũ, kĩeha kĩrĩa kiumanaga na Ngai kĩrehaga kwĩrira. Koguo kĩeha kĩrĩa kĩrĩgũkoraga ũrĩgĩaga na merira hĩndĩ ciothe, nĩgetha ũhote gũikarania na Ngai waku, maithori mekũhurwo biũ, tondũ ruo gũtirĩ hĩndĩ rũgũkorwo rwĩ kuo nginyagia gĩkuũ. Ona Shaitani ageria gũgũikĩria gĩkuũ gĩtigũkinyĩrĩra, tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire Daudi nĩegũthiĩ kũgera na nĩ mwĩhĩtwa ehĩtire, akiuga ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, rũciũ rũrũ rũrakĩa gũtirĩ mwana ona ũmwe wa kahĩĩ ũgatigara nyũmba ya Abigail. Na nĩ tondũ ũrĩa Ngai arĩkĩtie kũharũrũkia igũrũ na hinya na ũhoti mũingĩ, Daudi nĩ akenire nĩ kũgirio aite thakame. Koguo gĩkuũ kĩrĩa kĩaharĩrĩirio kwa Abigail gĩgĩthira na gĩkĩagũho nĩ ũndũ wa ũũgĩ. Na ithuĩ ndungata cia Ngai tũkwĩgiranĩrĩria atĩa na gĩkuũ, tondũ twerwo gũtirĩ gĩkuũ gĩkuonekana gĩtigacoka kuonekana. Ikuũ iria twathĩrĩirio itagĩrĩire, icio Ngai witũ nĩ aria na kiugo gĩake, nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa ararekereria nyũmba-inĩ ya Ngai. Ikuũ icio tũtikuonana nacio, tũrĩathagĩrĩrio gĩkuũ, Ngai agacihura, tũrĩathagĩrĩrio cieha, Ngai agacieheria, nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa Ngai arekereirie. Andũ a Ngai, tũtiĩrirĩriei tũhũthĩre ũũgĩ ũrĩa ũrarekererio nĩ Ngai. Mahinda maya marigĩrĩrio maya araigire kwahotekwo na arĩa mũreni gũtorio megũtorio, twĩrirĩrie ũũgĩ ũyũ wa ma, nĩgetha tũtirĩre no tũteithie, tondũ tũtikũwonera handũ hangĩ, tũrawonera o nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndiĩka nĩ ndeire ndagĩka mũno. Thank you, Pastor Lucy. Amen. Ngai akũrathime. Amen. Nĩ tondũ tũrĩ ũhoro-inĩ ũcio wa mũndũ etirwo Abigail. Amen. Na tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngĩka no ndakũrekeria. Kana twambe tũgĩthiĩ hekaro, tũcoke nĩnjũĩ no tũrĩcoka rĩngĩ, na nĩnjũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Thĩinĩ wa Samueli wa mbere, kanitha wa Ngai 25, rũgano-inĩ rwa Daudi na mũndũ wetirwo arĩ mũthamaki, na mũndũ wetirwo Nabali, na mũthuri ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩramwĩta arĩ mũthuri kĩrimũ. Na nĩ harĩ na mũtumia ũretwo Abigail, na nĩ harĩ na gĩkundi kĩngĩ gĩa kana kĩrĩa ndĩrakĩnyitithania, arĩithia Daudi, ona mũndũ ũrĩa wa Abigail, mũndũ ũrĩa wa Nabali ũrĩa watwarire rũgano kwĩ Abigail, ona kenda mwĩkĩrwo gĩkundi-inĩ kĩu gĩa arĩithi. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Na kĩũria kĩrĩa tũrorania nĩ atĩrĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩ ũgwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ gatagatĩ-inĩ ga atumia arĩa ogĩ, ga athuri arĩa ogĩ? Ũrenda kana ũgwĩtĩkĩra gũtaranĩrio ha? Nĩ hau ũrenda gũtaranĩrio nao? Verse number 1 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩ, thomio na ihenya nĩgetha nengere Pastor Caro, Bishop Caro. Na rĩrĩ Samueli agĩgĩkua, na Waisiraeli othe makĩũngana makĩmũrĩrĩra, makĩmũthika nyũmba-inĩ yake kũu Rama. Nake Daudi rĩ agĩgĩũkĩra, agĩikũrũka agĩthiĩ werũ-inĩ wa Parani. Na rĩrĩ kũu Maoni kwarĩ mũndũ watũire aramataga indo ciake Karimeli. Nake mũndũ ũcio rĩ arĩ mũnene mũno, na arĩ na ng'ondu, ũyũ nĩ Nabali, arĩ na ng'ondu 3,000 ona mbũri 1,000. Arĩ mũndũ mũnene mũno, na
nĩ kũmura amuraga ng'ondu ciake guoya kũu Karimeli. Tathikĩrĩria verse number 3 nĩgetha nengere Karo. Nake mũndũ ũcio rĩ agĩtagwo Nabali na mũka agetwo Abigaili. Ningĩ rĩ mũndũ wa agĩtagwo Nabali ningĩ nĩ mũndũ wa nja ũcio nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ na arĩ gĩthithi kĩega no mũthuriwe. Ũguo mũndũ mũũgĩ rĩ Pastor Ruci rĩ nĩ ũronania kuma gĩthithi-inĩ gĩake. Wega wa mũndũ nĩ ũronania to Nabali arerwo Abigail arĩ mũndũ mwega ona kuma narĩ mũndũ mũthaka kuma gĩthithi-inĩ gĩake. Kana tiguo kiugo gĩake kĩrauga ũcio nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ na arĩ gĩthithi kĩega no mũthuriwe arĩ mwĩi. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Mwĩi na akagĩa ciĩko njũru na arĩ wa nyũmba ya Karebu. Na nĩ rogocwo. Amen. Karo tũrĩ rũgano-inĩ rũu. Nĩguo Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Amen. Ndĩrakenio mũno nĩ maandĩko ũrĩa mara address Abigail. Yakwa ya gĩthũngũ ĩrauga atĩrĩrĩ, she was an intelligent. Mũndũ mũgĩrĩru. Intelligent tũkĩingĩra thĩinĩ wa thigari kana ranks cia thigari nĩ tũkoragwo na intelligence. Intelligence nĩ andũ nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma gũthuthuria nĩo twĩtaga CID. Nĩ makoragwo na ũũgĩ ũcio wa gũthuthuria maũndũ, nĩ makoragwo na ũũgĩ wa mwanya. Na kwoguo ngakena mũno nĩ ũrĩa maandĩko mara address mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Abigail, na nĩ mũtumia wa bata mũno, na akerwo atĩ nĩ mũtumia a beautiful woman, nĩ mũtumia warĩ mũthaka mũno. Na kĩo ndaigua gĩkiuga arĩ na gĩthithi gĩkuo atĩa kĩega, arĩ na gĩthithi kĩega, kwoguo arĩ na qualification njega, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Haha ndĩrenda kwaria ũhoro wa character, tondũ nĩ tũrona character na nĩ tũrona andũ David, nĩ tũrona Nabal, tũrona Abigail, tũrona andũ a wĩra, nĩ tũrona nginya mũndũ ũrĩa wathire kwĩra Abigail ũrĩa gwathire. Mũndũ wa mũcene mwega. Mũcene mwega na nĩ mwega biũ. Na tũkona haha rĩ nĩ andũ mena a different character. Na tuoka thĩinĩ wa mũndũ kana a believer, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka wa kũhonoka nĩ tũ expectaga a good character. A character kana ngiuga atĩ na ũhoro wa character, mĩtugo. Yes, mĩtugo. Tondũ mũndũ ũyũ nĩ ahonoka na nĩ atigana na mĩthiĩre ĩrĩa arathiaga nayo ya mbere, anjia gũthiĩ na mĩthiĩre ya Yesu Kristo, ama anakuwa na muigo wa Yesu Kristo, ama anafuata the footsteps of Jesus Christ. Na nĩ tũrĩũka kwĩ Esther. Mwenye no tũrĩũka ngina kũugua. Biũ. Agakorona no tũgũka. Agakorona na mĩtugo ta ya Yesu Kristo ĩrĩa yumaga thĩinĩ wake. Na nĩo tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ nĩ atuĩka nĩ mature. He or she is spiritual mature. Tondũ nĩ twanjia kuona character thĩinĩ wake. Nĩ twanjia kuona rĩrĩ, nĩ twanjia kuona the fruit of the Holy Spirit thĩinĩ wa mũndũ ũcio wanjia gũthiĩ na mĩthiĩre, wahonoka na atuĩka a disciple of Jesus. She was not darĩ mũndũ ũrĩ ararĩ na mĩtugo ĩngĩ, no rĩu ena mĩtugo ĩranjia kwĩonania kuma na nja. Rĩu twanjia kuona character. Na rĩu andũ aya marĩ na character tofauti. Tondũ nĩ tũrona thĩinĩ wa Galatians chapter 5
verse 21 tukona kwena character na niguo tuona mundu ucio nieka atia ni mature ena spiritual maturity thiini wake ti uria ahanaga asha tondu ni kwanjia ku produce character thiini wake na Abigail ari na character ya wendo ari na character ya self control ari na character hakuhi ciothe Abigail noguo niguo Ngai witu arenda tuhokoro tuhana character na fruit ya keria ya spiritual keria fruit character warora David dari na self control as a fruit of the Holy Spirit tudo twathie kwigiriria dari na self control tondu riu rĩrĩerirwo o rita rĩmwe no kuoya aharĩrĩirie thigari ciake akĩmera umai tũthiĩ koguo ndarĩ na fruit of self control na Ngai nĩ arenda tũkorwo na kĩ na fruit of self control atĩ rĩrĩa maũndũ moka rĩ ũhandũraga ũndũ ũcio atĩa umaga ũhua ũthiĩte nĩ ũndũ wa kũrakara kana wĩna self control tũkarora Nabal ari gitonga no he had no joy ndari na wendo no korwo wi gitonga kinene muno no you don't have character nduri na itunda riri nduri na wendo nduri na gikeno nduri na thayo maundu ma itunda ni malakite thiini wake ti muheani kwa bila ugana modo mwi modo kira kirauga ni mean ni modo selfish muedi modo mean na tukona atiriri nake modo wa modo wa twarire mucene mwega ni ndirakena muno ni undu wake ni tondu ni ari mwihokeku he was a faithful servant ari na itunda ria faithfulness he was faithful tondu guku eguka na nona mari ingi no ni kuonekire mundu uyu uguka kuheana thiri iyo tondu ni arenda ki ni mari na relationship na Abigail na family iyo na kuogo nikio atekire atia atageire thina guka kwira Abigail uria gwathie iguru ria Daudi na muthuri wake Nabal ni gwathie kiundu gitari kiega na nigetha Abigail oe ikinya na kiugo nikirauga hau kianda gikauga atiriri ati Abigail ona ndareire marigu kiria ya githungu irauga she did not waste time asha kuogo ni tukwenda kanitha tukoro na character ya Abigail character ya Abigail ni rashiria the fruit of the Holy Spirit amen in her na nio twagire gukorwo nayo ta kanitha. Thank you so much Bishop Caro mitugo ni turafatararia gukorwo twi nayo na kushijika ni uhaire microphone tone ndenda gutengera mwena uri ungi kwanja na njui ni ukurathimwo ni Ngai ithuĩ twĩ thigari cia Jehova na harĩa tũtangĩiganĩrire handũ harĩkũ handũ haha na nĩ njũĩ rĩu twaheo microphone tũgũthiĩ kona ĩrĩa tũcoke kwĩ Danieli tũcoke tũthiĩ kona ĩno ĩngĩ and have your time na Pastor Caro harĩ ũndũ atarĩria mwega Ibrahim ira ũndeheire microphone ya harĩ ũguo harĩ ũndũ watũtarĩria mwega mũno about mitugo ya andũ aya na especially wahutĩrĩria mitugo ya mũndũ wetirwo Daudi mũno na mũndũ wetirwo Abigail mitugo mĩega Biblia ndĩna ho iranjĩra atĩrĩrĩ Abigail and his wife was Abigail who was a sensible and beautiful kiugo kiu sensible ari mũndũ ndoretwo nĩ meciria asha
are up to task. Nĩ mũtumia warĩ mũũgĩ na ũũgĩ mũnene mũno. Nĩ mũndũ ũtetĩkagĩra rĩrĩ kũ waste kaũndũ karĩa gothe akonaga nĩ agakuaga na ũritũ ũrĩa wĩ wake. Ona we wĩ hau ũratũthikĩria na ũratwĩrorera, ndukae tukuma oro ũguo tu ona kiugo Abigail, no tareke ũndũ ũcio ũtuĩrie na njĩra ndaya na njĩra nene, ũingĩre mũno makĩria, no ũtuĩrie mũno makĩria, na nĩ ũkwamũkĩra kĩrathimo kĩngĩ na njĩra ĩngĩ ya mwanya, na nĩ ũkuona ũndũ ũcio na njĩra ĩngĩ ya mwanya, tondũ Ngai nĩ aũrehaga na njĩra ĩngĩ o ũrĩa ũrĩtĩkĩra kũrika na kũingĩra mũno makĩria, noguo ũndũ ũcio ũronekana na njĩra ĩyo ndaya mũno na njĩra nene mũno makĩria, na noguo ũndũ ũcio ũrathiĩ ũrehete faida na maumĩrĩra marĩa mega na marĩa mathaka. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ akĩraise Abigail thĩinĩ witũ, ndũgatige kiugo gĩtagwo mũtugo, tondũ watiga mũtugo thĩinĩ waku na nĩ mũtugo wa Ngai wa ũtiga thĩinĩ waku, chukua hii utupatianie hapo hivyo, chukua ile ina Pastor Lucy, ajue Ngai nĩ gũkũrathima na gwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru. Watiga mũtugo thĩinĩ waku, there are some things that will fail in you. Kwĩna maũndũ ũkũmatigĩrĩra na thutha, kwĩna maũndũ ũkũriganĩrwo nĩmo, kwĩna maũndũ ũkwĩraihanĩrĩria namo, kwĩna maũndũ gũkorwo matigĩte kũndũ kũraya mũno nawe. Ũguo rĩ tua itua rĩega na itua rĩrũmu, to kũhutĩrĩria tu no nĩ kũrika thĩinĩ mũno makĩria harĩ mũndũ ũyũ ũretwo Abigail, na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Reke twambe tũkĩre mũkĩra ũrĩa ũngĩ, na nĩ njũĩ nĩtũkũrathimwo nĩ Ngai tondũ ithuothe twĩ thigari-inĩ cia Jehova mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũkwĩgwatĩra kĩrĩa gĩtanĩtio nĩ ithuĩ. No tũrenda kũigua atĩrĩrĩ, nawe ũrateithĩka atĩa na rũgano rwa mũndũ etirwo Abigail, na ndũkaigue hinya ona gũthoma maandĩko kũingĩra thĩinĩ wamo, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Wa mbere wambĩrĩrie na marĩtwa maku, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. Thank you. Na kũrĩa ũthomaga. Bwana asifiwe. Amen. Hamarĩtwa njĩtagwo Esther Jerry na ndĩ mũhonoku, thomaga thĩinĩ wa kanitha wa Theophilus Church Kawangware, no kwa ihinda rĩrĩ twĩ Theophilus Church Njatha-inĩ, na nĩngenete mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ngagoca Ngai na ngamũtĩĩa, ona nĩ kũhe kanya gaka ga gũkorwo ndĩ mahoya-inĩ maya ma prayer and fasting ma 7 days. Ibuku rĩrĩ rĩa 1 Samuel, story ĩno ya David na Abigail na Nabali, nĩ ndutĩte ũndũ ũmwe atĩ as a Christian you are supposed to discern, to have the spirit of discernment. Ukahota gũtaũkagwo ihinda rĩrĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, ihinda rĩrĩa rĩngĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Ta mũndũ ũyũ warĩ na mũcene mwega nĩahotire kũ-discern atĩ ihinda rĩrĩ ti kwega, kwĩna ũgwati thĩinĩ wa mũciĩ wa Nabali na Abigail. Nĩkĩo ateng'erire kwĩ Abigail akĩmwĩra ũrĩa mũthuri wake Nabali eka na ũrĩa acokeria andũ acio Daudi amatũmĩte. Kwa nĩ amenyire haha hena ũgwati na akĩona akirarĩ gũtigũthiĩ wega, nĩguo ateng'erire kwa Abigail akĩmwĩra ũhoro ũcio. Nake Abigail akĩdiscern akĩmenya haha ti hega, no mũhaka njĩke ũndũ so that I can be able to save my family. Na nĩkĩo irio icio oire as a sacrifice agĩtwara kwĩ mũthamaki Daudi. So far nĩthomete atĩ you have to, as a Christian, no mũhaka ũhoe Ngai na gũteithio ũkorwo na the discernment spirit. Na nĩkĩo ihinda rĩrĩ ndungata ya Ngai Bishop adiscernire akiuga ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũrũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya, na nĩkĩo twĩ mahoya-inĩ. Ngai amũrathime. Thank you so much Esther. Ngai wa mwaro gwĩka maũndũ mega na kũririkane na njĩra nene na njĩra ya mwanya atĩ nĩ harĩ kĩndũ agweta kĩega mũno na gĩa bata ona kĩa goro, atĩ ũhoro wa kũgĩa na roho wa ũtaũku, kwĩmenya atĩ mũndũ ũyũ warĩ na mũcene mwega nĩ ahotire gũtaũkwo nĩ majira marĩa marĩ ho, ũguo akĩmenya this season ti hĩndĩ ya gũkenerera downfall ya mũnene wakwa. Mathani rogoco nĩ kũrĩ aingĩ makenagĩrĩra downfall ya mũndũ ũrĩa
na niwe omwandikite kuri mundu ndari na ugiri ni gukenera ngiakenire ona ni oragwo ona ni acemania na muthamaki riu adili nake akariganirwo atiriri akua nake no mwisho wake tondu haria arariaga na haria aranyua ni hekatia ni hakinya muthia no tukagoca Ngai na tukambararia Ngai uyu witu tondu ona ni kiugo gike kiraturikania haria mundu akinya mwisho giko gikiambiriria kia Ngai ni gutiri hindi ungikorwo wina muoroto mwega muno muri wa ithe witu wa gwika undu uria mwega na wa gwika undu uria muthaka Ngai age kurugama nawe Ngai age gugutirira uguo njamba ino ni arugamire tondu wa ukorwo ina muoroto mwega ikorwo ni ndigukenerera tondu ni aingi maiguire ni aingi aruti a wira maiguire uria Nabali ekire atia aririe na agicokeria andu ndungata iria cia Daudi ciatometwo njamba ciake nyingi aria mamuthirukiria aruti a wira ni maiguire no ni umwe tu niwe turaheo rugano rwake niwe woire ikinya ria guthi gukora Abigail uguo no kuonania atiriri na tugacoka haria still ona Abigail uyu ri no ari na ngwataniro njega na aruti aya yawe tondu akorwo ndari na ngwataniro njega mundu uyu ni kuri maundu angiarigirwo nimo ni kuri muciari we uratwirorera ni mutumia ni muthuri no ndari na ngwataniro njega na ciana ciake ringi ni cucu ni kuri ciana iria wendereire na kuri irio thoire pastor ruci kai watemwo rokore ndenda gucogotha pastor ruci ni kuri ciana iria wendete na ni kuri irio tendete ni kuri ara wigua mena gathina ni utengeraga ni kuri igua matari na gathina mena gathina ndutengeraga nduhiuhaga cia andu akuri umaigite undu-ini uhana ate ni wigananiti undu ucio wendo waku ni ugaite kuigananiria Abigail ni ari na ngwataniro njega ngina kuri aruti ake a wira such that kaundu marona ni maroa ikinya ria uga kumukinyira na uka kumwira tukiamba kuingira hahe Daniel nigetha tucoke mwena uria ungiri Pastor Daniel ire nigetha tucoke tuthie mukira uria ungiri kio kia Ngai atura ati mundu ti wa Abigail Nabali ari mundu mwei mundu very mean mundu mweyendi mundu weciragio we mwene ndareciria horo wa mundu ungi Ngai angiro tuteithia ndungata ya Ngai tukirika hari we amen thengio muno ni tondu uhoro uria wi haha ni urakenia ngoro yakwa muno ona mwiroriri ni njui ni turathie na mbere tunoretwo hamwe ni tondu Ngai uria aratwendera tu ona tukianjia kurora rugano rwa Abigail tuone muthuriwe Nabali na tuone Daudi undu uria haha uranyonia na ukangenia ngoro yakwa muno ni ati ni honekete tondu kiambiriria kia ibuku riri ria 1 Samuel ri uria rithiete chapter 25 rigathie nginya haria rithireire ri he undu uronanio he andu mariki he mundu waikarire o ithenya-ini riake koguo kindu kia mbere ngingira point-ini yakwa no nginya twambe twimenye ta uria aria angi anatungatiri aria angi maria mbere twambe twimenye ithuene tumenye ni part yakwa ri njagirire guikarira ha na ni tondu hindi iria Abigail amenyire haria agirire guikarira ni ataukirwo ni uhoro uria wari mbere yake na agithie na mbere na guikarira ithenya riake ngakenio muno ni mwanake uyu kana mundu uyu wari na mucene mwagiriru ni tondu ni amwirire ciugo iria ciagirire hindi iyo ndamumirire na hinya munene amwariirio no horeria akimwira muthuri Daudi ni muthamaki ni aratucereire na muthamaki ndira atucereire arakereire ndungata munene witu mwathi witu maundu maria arendaga ni maya na maya koguo na ithuĩ twita kanitha ni wega hindi ciothe jarie ha mucene horo-ini wa mucene witu reke tukage kigongona-ini twina mucene muhaririku ukiingira nyumba-ini ya Ngai ni turarutwo ni maandiko thiini wa ibuku ria Koherethu tukage tucemete ni nyumba-ini ya Ngai tondu mundu uyu nuona tukirwo horo wake mwanake uyu watwarire Abigail uhoro ni amenyaga Nabali ndungata ya mwathi wake uria hana ni amenyaga ni mundu mwii ona twathoma kamuhari ka 17 ni turonaga ni turona ni Nabali ndendaga nginya kwirwo ni mundu koguo mwanake ucio ni arorire njire ni arongoreirie haria hagiriire akiona nguthie kwariria mundu uria wagiriire niguo mundu uria wagiriire ni Abigail kwa ihinda riri
na hĩndĩ ĩrĩa Abigail nake arĩirio nĩ tondũ wa kwĩhokeka ndoire mũciĩ nĩ ũciaheirwo kana ũndũ ũciarirwo tarĩ wa gũthiĩ kũhũranĩrĩra maũndũ maingĩ anyitire njĩra ĩrĩa yake yamwagĩrĩire. Tũrĩ ta kanitha ingĩhoyo na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ ita-inĩ ta rĩu tũkĩte mahoya ma 7 days no tũke gũkũ kĩgongona Bishop Dani na hĩndĩ ĩrĩa tuoka gũkũ tũkorwo tũtitarĩrĩkĩte ona tũtirĩ na ũmenyo ona tũtirageria kũingĩra magũrũ-inĩ ma ndungata Bishop witũ tũmenye etanĩte nĩ ũndũ kĩ. Na tondũ twĩhinda-inĩ rĩa Roho Mũtheru ũrĩa tũthomeirwo ibuku rĩa kũguũrĩrio 21 hatirĩ gĩkuũ gĩkuoneka twaikara ithenya-inĩ rĩrĩa rĩtwagĩrĩire. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Abigail aheirwo ũhoro nĩ mwanake ũyũ nĩ amenyire nĩ mũthuri wakwa ũrĩa hana. Ndacoka ndatuĩria ũhoro wa ndungata ĩno nayo ĩgwĩtwo Daudi nĩwe watũmana nĩ tondũ nĩ kũhoya agĩthiaga kũhoya irio na hĩndĩ ĩrĩa athiaga kũhoya gĩa kũrĩa andũ arĩa atũmire rĩ nĩ amenyire ngũtũma andũ mahana ũũ. Nao andũ acio Daudi nĩ wona onao matiarĩ na ũndũ wa kwehũka njĩra-inĩ tondũ makinya kwĩna Bari mamwĩrire ndeto o iria merirwo mamwĩrire tũtũmirwo nĩ Daudi. Ũkristiano ũrĩa wĩkuo thikũ ici nĩ nĩguo ndĩrahoya ndĩ mũthigari wa Jehova kĩndũ kĩa mbere ũrũgamĩrĩire ita rĩa Jesu Kristo nĩ tũikarage tũrĩa atarĩrie hĩndĩ ciothe. Ndacoka ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa 1 Samuel rũgano-inĩ rwa Daudi rĩ he hĩndĩ we mwene karata yake karata ũrĩa twabundithio nĩ Bishop Karo karata ya Daudi rĩ ndũngĩmĩgerekania nĩ tondũ he hĩndĩ atũmirwo chapter 21 ya ibuku rĩrĩ rĩa 1 Samuel atũmirwo nĩ mũthamaki Saũlũ. Koguo nake agĩtũmana rĩ nĩ arĩa atũmwo onake Daudi. Koguo nĩ amenyire gũtũmanagwo na hĩndĩ ĩrĩa watũmwo rĩ ũthiaga ona tondũ we atũmwo amenyire ndingĩthiĩ ita-inĩ rĩrĩ o ũguo ndingĩthiĩ ũrĩa Saũlũ andũ matĩthiĩ ngahũrane na ihenya. Agereire kĩgongona-inĩ agĩkora mũthamaki wetagwo mũthĩnjĩri wetagwo Abimeleku agĩkĩmũhoya kĩrĩra wega akĩmwĩra nĩ ndatũmwo nĩ mwathi wakwa Saũlũ no hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ ũndũ ũrĩa njĩra rĩ nĩ ona nona no tondũ ndigũthiĩ rũgendo rũrũ itarĩ na ndinekuĩra rũhiũ. Koguo ngĩcoka na hau ngwendaga kuonania nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kĩgongona-inĩ kana waigua mwĩto ta ũyũ twĩtĩirwo nĩ ndungata cia Ngai tio meĩrĩte nĩ tondũ onao me under receivership ya ũndũ he watho marũmagĩrĩra. Koguo hĩndĩ ĩrĩa marathingatwo nĩ mũraika ũrĩa ũtũmagwo harĩo nĩ makoragwo matarĩrĩkĩte wega na tondũ nĩ andũ ogĩ nĩ ndungata njũgĩ nĩkĩo iratũrehera twĩbundithie na ibuku rĩrĩ. Nake Roho Mũtheru ndangĩtũte Bishop Dani atũreheire ibuku rĩrĩ rĩna karata nyingĩ rĩna andũ no nginya mũthĩnjĩri Ngai witũ Bishop nĩ athĩkĩte kĩndũ kĩa mbere agatũmana akauga wĩra nĩ ũrutwo. Mũndũ ũrĩa nake watũmwo nĩ athĩkĩte agakinyia ndũmĩrĩri harĩa yakinya tondũ after all rĩ na nĩho ngũrĩkĩria rĩ Nabali ciĩko ciake wĩi wake mũndũ ũyũ ũtarĩ kũigua rĩ ũyũ nowe ũrendwo aninwo no angĩcenjia mũndũ ũyũ mũũgĩ rĩ no hage kũninwo nĩ tondũ tũtinona rũhiũ rwa njora rwahũthĩka rwa Daudi rũtinahũthĩka tũtinona mũtumia wake nĩwe wamũraga nĩ ũru ũcio wake wĩi ũcio wake rĩ hatirĩ mũndũ waita thakame ũtungata-inĩ ũcio wothe. Nĩkĩo maandĩko maratũhotereria hĩndĩ ciothe tũikarage twathĩkĩire Ngai na tũkamwendaga hĩndĩ ciothe tondũ Nabali aregire gũcenjia mĩtugo yake noguo akristiano aingĩ magĩte gũcenjia mĩikarĩre yao. Ingĩhoya tũrĩ akristiano tũrĩ thigari cia Jehova watũmwo wamenya njagĩrĩire gũikara point A ikara point A njagĩrĩire gũikara point B ikara point ĩrĩa wagĩrĩire tondũ nĩ ngenaga ndaririkana ũgĩtũthomera ibuku rĩa Ezra ũgĩtwĩra mũndũ no gũkorwo we nĩwe wĩra-inĩ ĩrĩa ya gũthiĩ kũhũra thũ. Tarĩu tũrarũĩrĩra bũrũri witũ no tũthiĩ kwĩ Abigail ũrĩa kana no tũthiĩ ona twĩ Abigail na tũhetwo hinya ũcio wa Abigail no twakinya kwĩ mũthamaki Daudi tũgarũre agenda na hau nĩ twatera-inĩ. Koguo my aim nĩ to focus na mũndũ aikare harĩa hamwagĩrĩire. We mũndũ ũyũ wa ũru ti ithuĩ tũkũmũnina nĩ Ngai ũkũmweheria nĩ tondũ andũ aya thingu nao marerwo hĩndĩ ciothe matirĩ hĩndĩ marĩhotagĩrĩrio. Na ngũrĩkĩria hau nĩ tondũ tũrĩ na mahinda ma gũthiĩ na mbere na Ngai amũrathime tũgĩikara raini-inĩ point yakwa nĩ raini mũndũ aikare point-inĩ yake
tondu ni mubira waikaneirio kuma kwi Daudi agitumana arithi ake magiathika na mwanake wa muthinjiri ucio mwanake wa Nabali nake agiathika akira Abigail agikioya ihinda riega akihuthirwo ni ihinda tondu ona no tukire kuhoya na tutire na kigongona kina firmness gate ya Ngai ni undu wa Archbishop ni gutwita na ni njui ona twakorwo tutaumirite na namba nene no turataukirwo tondu ona ni ibuku riri ria 1 Samuel chapter 25 rirathio rikiruhaga na nima ona ritiragithirira haha na Ngai ni mwega hindi ciothe. Asante, thank you muno Pastor Daniel. Ngai wa mwako rathime na gwikia maundu mega. Undu umwe urangenia ni ati o mundu ni ikare position-ini iria yake nigo Pastor Daniel atwira. Ikara position-ini iria yaku. Nake mundu uria wikaga maundu maria moru tiga kwaga toro ni tondu wake. Just stand in your position. Kiria Abigail areka oe arugama ithenya-ini riake ni kugiririria agiriririe gikuo kiria kingionekanire na njira ati ng'ania ni aitire thakame ng'ania niwe woraganire ng'ania niwe wekire kiu nikio Abigail arathirugama nigetha agiriririe undu uriku agiriririe undu ucio uguo andu a Ngai twarugama na tugie na ugi ni kuri maundu turigiririria wigia mutumia taituthie Proverbs 31 verse number 10 kiugo kia Ngai ni kiuria gikorwo gikiuria andu-ini hau undu-ini wa mutumia ngatha na ni njui tukurathimwo ni Ngai na ni egutwika maundu mega na tukiurio na mutumia ngatha ri na Pastor Lucy ajerie ona no kuri muthuri wetagwo atia Ngamini niguo wanjirire ona muthuri Ngamini no turoria atirire ona akiangioneka ku tondu Abigail ni umwe gatagate ka millions atumia aria mari hindi-ini iyo but ni onekani ni vatol gatagati ni gatumia othe aria mari kuo ni onekanire ri. Why not in our seasons? Niki kingigiria thiini wa mahinda maria twi thiini wamo kuonekane ma Abigail ugiko hindi ni kuonekanire Abigail ona tha ici no gukuonekana no gukwarahuka no mekumira kioke Ngai kiugaga atiri kai mutumia ngatha hinya kuonekai ni gukorwo thogora wake ukirite tuhiga twa goro okiuria kiutu kai mutumia ngatha hinya gwika atia kuonekana. Jina la Bwana litukuze. Amen. Kiugo kia Ngai kiroria kiuria kiega muno uguo ni kuga andu ega that is Vimo 31 verse number 10 uguo ni kuga andu ega kuonekana kwao tiraithi uria mundu angikorwo agiciria mathani ya rogoco. Andu ega mationekaga oro uguo mundu areciria ona kindu kiega niguo ndaiguire gukirwo handu ati gitienda muhuthia kindu kioneku gitienda ki muhuthia. Kanitha wa Ngai wimenya na wetaukwo uria utarie na uria uhana wamenya na wataukwo kiria gi thiini waku tiga kumairiria undu-ini ucio no ikirira kio thiini wa undu ucio tiga kumairiria utungata-ini uria Ngai akuhete no ikirira kio. Biblia githungu ikorwo ikiaria uhoro wa noble a wife of a noble character. Who can find a virtuous and a capable wife? No giona mutumia ucio angionekanako uguo ri mutumia ucio wa mitugo yo micungiriru muthuri ucio wa mitugo yo micungiriru wana Abigail wa muthenya wa umuthi ari atumia mari athuri mari anake tondu korio nao ona iritu mena mitugo micungiriru mena mitugo etangiconora mena mitugo mundu atangirira kuohithanio na gwitanio nao ona gutwarana nao mathani arotuteithia tondu mario kuo ngina muthenya wa umuthi mario kuo haria maigitwo na haria macuritio uguo kiria turera na kiria turauga muthenya wa umuthi ni ati wimenye na witaukwo tondu riria mundu emenya ni kwambiriria uria ambiriria gutwiria mitugo yaku ni kwambiriria uria ambiriria kurora position iria wagirire ni guikara na haria ubatie kurugama ni kwambiriria uria ambiriria kurora maundu
maria mega na mekagwo ni mundu uria mwega ndungikuwi gatagati-ini kandu no the moment wakinyaho ta handu hangi ndirerораgira mundu arathia agakora andu maikarite uguo tuikarite agoka na kiarenda guikarira ha uguo nigetha ikarire haha nikuo it's either tumuthongere na to akumuthongera no ngina arehinyiriria ikarire handu hariko riu tondu andu acio maikarire kamuti na nirenda kumaforce mamuthongere uguo niguo andu aru makoragwo arenda kwihitiriria handu haria atagirwo ni guikara ho gwitaukwo ndaretaukwo ate handi ngeiganira ni angethire muico uyu aikarire muico uyu kana athie muico uria ke atia no o haha gatagati no ho arenda kwihinyiriria riu kire mundu ucio ekire okaikarira hau to na ni kamuti-ini gaceketa gaka riria ikarire hau uguo ri kiri ekire tondu athire riu hana tarenda kugwa na kuria thutha uguo kiri ekire ni moko make ekire atia aratamburukirie nigetha nyitirire kwinyitirira gwake ne kuga andu acio othe ri ni ndaikia Daniel aikio na ikia Pastor Karo nake aganyitira kwe ruciri nake Daniel akenyitira kuri nie ri ni kuga andu acio othe ni mekire atia ni maguire mundu akora andu maikarite wega agoka anabari niguo makoragwo moka kurehe githagathago handu hauma na thayo handu haturite wega andu aya arithia aya kuria mari na kuria maumite matanacoka na mucii ni maikaranagia wega na arithia a Daudi ni maturanirie na njira iria njega no riria gitonga giokire mahunduka mucii handu hakiambe ki appreciate andu akuria mauma ni mangiendirie mburi andu akuria mauma ni mangicithinjire andu akuria mauma ni mangikire niki kigiririirie mathinje mburi ici niki kigiririirie mendie mburi ici niki kigiririirie meke waganu uria mangikire mena kuri mena kuu uguo andu ayurie ciuria icio ciothe we arona kindu kiria ingika kiega na gia bata ni ndimathinjire marie na manyue uguo akiamba kuriganirwo ati andu haria mauma ri no ngina ni hauma na mundu urio magitirire urio mamenyereire urio mari umatiririire no urio giririirie uru othe woneka na handu aya moka kuuga na moka kwaria ri korwo ari mundu mugi angiambire gukinyira kuri andu ake andu aya nia nyie ndimoi inyue ni mumoi ni angiaheirwo karuganoka uguo ni kuona na bari ndathikagiriria nderikaga nderika to ni angiathikiire kuri kuma kuri andu ake uguo ni mangiamutari na to nderika guo no gukira mekire atia makirire no ngoro wi hau ndwirikaga no muthenya wa umuthi twitua ria kugaruruka twitua ria gucenjia wi hau andikite mwiritu wa wira wira waku no kumuruma na kumuhinyiriria na kumutunya mbeca iyo ti mitugo miega mathani arogoco arutia wira kumahinyiriria iyo ti na no uga mwathani arogoco banaswe uria ureita Abigail muogi hau atire ugi garuruka cenjia utuike mundu mwega na mundu ukurugama na njira iria yagirire ndira twambe tuthi hare Pastor Lucy na ni njui tucokere tuuma he Pastor Lucy tuguthie mukiro uri ungi na ni njui tukurathimwo ni Ngai. Thank you Pastor Lucy. O turi uhoro-ini wa mundu etirwo Daudi, Abigail na Nabali na arutia wa wira turi uhoro-ini ucio ni wega na ni thank you o mundu ni ari uria aiguaga thiini wake kuma hindi iria etaukirwo na emenyire munini kana ona munene tondu ni kuri andu angi memenyaga na ihenya na ni kuri andu angi marutikaga kahora metagwo slow runners na ona warutika kahora no hakinyaga handu ukemenya hindi iria wemenyire ni wiguaga thiini waku ni kuri na kindu giki ukaigua kindu giki ingikirimira wega nie mwenyewe ugi wa Ngai wa kuhonokia andu aitu na bururi witu no wonekane no tutiendaga uguo twendaga ogutura twihakite ndoro bibiu ni uramenya wina kindu kiega thiini waku
Niuramenya no uhonokie mundu, niuramenya wina ugi muiganu ungionereria mundu njira ria yagiriire. No urenda gwituria ndoro-ini, ugwituria ndoro-ini na kindu ni uregire kurutithia wira. Ningiguthaitha na ningikuhoya muthenya wa umuthi, wituirie thiini waku na wimenye undu uria uhetwo ni Ngai, tondu mundu aria ukiria anyitithitio ni Ngai. Tondu ona na mbari nigetha akorwo mundu mwii, mundu uterikaga, mundu wa kwigutha githuri, korwo no ambe agwithie wii wake, atige kwiyona we nowe wi thi ino yothe. Onaga nowe, tondu ona Abigail ndamenyaga ni ugi ahuthiraga nigetha aiganire kuu gwake. Tondu korwo ni ithuĩ riu a mahinda maya, Abigail ndangiakirĩrĩirie muthuri ucio, niagaikia ngundi nake akamuikiria yake. Ni mung'ang'ano riu, ni mbara, agũikiria gĩciko koya sturu ukamuikiria, na muri o muciĩ umwe, korwo ni a ihinda rĩrĩ. Nie ingĩhoya nginya we uraigua wina ukigu thiini waku, mundu ni emenyaga na akaiga ta makoo ni urimu, ni urimu njikaga riu nditangimuhurira ki, ndidaga ngimurumira ki, ndidaga ngienda kwirihiria ki, ta makoo ni wana uyu ni urimu. Ungiona gacira uge na ndigucoka gwika uguo, weherere urimu ucio waku. Ngai no oke ithenya-ini ria urimu ucio waku, hagie na ugi wanjie gutungata Ngai. Tondu twende tutiende andu a Ngai, kiria tunyitite na kiria twinakio kai nokio kiriruta wira kai kiria tuhetwo ni Ngai nokio kirihotana tondu mungiciria uhoro wa ndungata ya Ngai Musa hindi ria thiaga nigetha erwo athi kwa Firauni, ni oragio ni Ngai niki winakio. Ona ithaa riri na ihinda riri tutikae gwiciria ati onogo ni utonga kana kindu kiria kingi, ati uraima na iguru toguo toigua maandiko ati uharuruke mafia moke maharuruke na gikunia magukore, kana mutumia ime iguru akiharuruke na niwe urahoya. Aca niki unyitite nigetha uteithio kurumia, ukuganie Mwathani kiria nyitite no gukwihoka tu na gugwitikia. Ngai ahoka akanyitiriria witikio ucio waku, witikio ucio gakwerekeria gakumiriria he mutumia mwega uria uracaria, kana igakumiriria he muthuri mwega uria uracaria, kana kiria unyitite onongoro ni kindu kinini. Mwathani ni kiria nyitite ndire kindu kingi mbere na thutha, ndina ciringi 10. Ici nicio Mwathani nyitite, no thie mbere ya Ngai nacio muonie mwire ici nicio nyitite na ndire kindu kingi. Ngai akuharurukirie ugi no hotani uria ukuhota kurutithia 10 icio wira, ciume mugunda na ciume ngari. Ngai arathime wira wa moko maku. Koguo ri nie ni ingiariria mundu wothe uraigua, aria me kanitha-ini na aria turi nja, aria turerorera na turathikiriria, ngwaririe ngwire gutire mundu utari na kindu giake, so long as Ngai ni arekire uke thiini wa thi ino, akigiria uhunwo, akigiria ukue we munini, akituma utume nginya wimenye gutire mundu utanyitithitio kindu ni Ngai. Nakuo undu uria kuri ni ati witikire Ngai aingire atonye thiini waku, akurutire wira, owe oigethi onie uge nie haya. Andu ane ni marathaka nani matinjui, no kunyona manyonaga. Onie wambe ucucangwo ni Ngai, urutirwo wira, na urarutirwo wira taici twina munyaka muno tondu kwina kiugo kia Ngai ki muoyo kirathie na mbere. Undu uria wothe winaguo ukugiragiriria nigetha ugi uria wa ma wihande thiini waku uhote guteithia andu aria angi. Undu ucio wire Ngai, itikira Mwathani riu kuingira ni ndacarenda, ni ndaremwo na ni ndatiga gwithondekera. Ngai uka. Na kuoguo ri tutirekei twirekererie mbere-ini ya Ngai. Ngai aturutire wira, twirekererie kanitha-ini uria wa ma,
roho mutheru uria uratungata kigongona-ini kiu uturutire wira twarutirwo wira ri tugugithii hamwe twika riko na Ngai nowe gutwika wega na nowe guturathima Ngai ndamurathime. Amen. Thank you Pastor Lucy. Ngai akwende na gwikia maundu mega aria maratonya thutha mutheri na aria maranyitanira na ithuĩ na Theophilus TV-ini twi thiini wa tabarĩra ya thigari cia Jehova nĩ tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na tũrĩ o thĩinĩ wa ihoya rĩa thikũ mũgwanja iria twatangathĩirwo nĩ ndungata cia Ngai ũrĩa wa Bishop John Githire na Bishop Rachel Wangari na magĩtũtangathĩra ũhoro wa kũingĩra thĩinĩ wa ihoya rĩrĩ na sofa Ngai nĩ atũtongoretie na gatũkinyia haha na nĩ kũrĩ kiugo kĩrĩa gĩatũtongoragia gĩa kũingĩra ihoya-inĩ rĩrĩ kia Samueli wa mbere 25 Samueli wa mbere 25 kwambĩrĩria mũhari wa mbere gũikũrũka ũguo rĩu ndona ta tũkinyĩte mũhari wa gatano tũikũrũkĩte oro ũguo na twarora rũgano rwa mũndũ wetirwo Daudi tukarora rũgano rwa mũndũ wetirwo Abigail na tukarora rũgano rwa mũndũ wetirwo Nabali na aruti ao a wĩra na nĩ kũrĩ maũndũ tũgweteirwo nĩ ndungata cia Ngai tondũ twĩ thigari-inĩ wa twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe tũrona kĩrarĩ na mũndũ wetirwo Abigail arĩ mũtumia wemenyete na wetaũkĩtwo na arĩ mũtumia watuĩte matua ma gwĩka ũndũ ũrĩa mwega arĩ mũtumia watuĩte matua ma kũrũmĩrĩra njĩra ĩrĩa njega na tauga thigari-inĩ cia Jehova rĩ twaya twĩ gũkũ tũraria ithuĩ twĩ haha na tũkaria ithuĩ twĩ kũrĩa ũguo Esther ndũgecirie nĩ ũrĩkirie no twĩcoka harĩ we rĩngĩ na rĩu twĩ haha ũguo nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ gũtuĩka maũndũ mega tũgũthiĩ oro ũguo ũgatũgeithia ũgatwĩra rĩtwa rĩaku na ũgaicoka ũgatũtarĩria o hanini kana na njĩra ĩrĩa ũraigua ũgĩteithio nĩ kiugo gĩkĩ na ndũkaigue hinya gũthiĩ na makĩria beyond that tũrĩ o rũgano-inĩ rwa David, Abigail and Nabal tũkĩaria o ũhoro wao na tũkĩenda kwenjera o ũhoro wao na nĩ njũĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai kuria kamera itũ ndũratũtwarĩra harĩa nĩwe ũkomete njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai na gwĩka maũndũ mega. Thank you Ibra Ngai agwĩke maũndũ mega nĩgetha tũtarĩrio na tũigue rũgano rũu ũrĩa rũrateithia ngoro yake na ndũkaigue hinya gũthoma na maandĩko wambĩrĩrie gũtũgeithia no twĩre wĩtagwo atĩa na kũrĩa ũtungataga. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amina. Hamarĩtwa njĩtagwo na Mwambui nĩ honokete Kristo nĩ Mwathani tondũ wa kũhonokia thomaga kanitha wa Theophilus 44 na ngakenera Ngai nĩ ũndũ ũcio wa kahinda gaka ndakena nĩ tondũ wa koyo kanya gaka ga thigari cia Jehova ndirwĩra tarĩ ũndũ wa kawaida no nĩ tondũ wa Ngai nĩ ndĩrĩ mũrutwo kiugo-inĩ no nĩ ndathoma ũhoro wa gwĩthemaga mĩtego ĩrĩa mĩũru na kũgĩa na ũũgĩ ona gũkorwo ũkĩmenya makĩria na ũgĩtaũkwo nĩ ndathoma ũhoro ũcio ndina ũmũtheri Ngai amũrathime. Thank you so much. Ate gwĩthemaga ona kwĩmenya gwĩthema na kwĩmenya gwĩthema na ũru na kwĩmenya na kwĩmenya. Thank you so much Wambui Ngai wa mwaro kũrathima no twĩcoka rĩngĩ ũguo wenjere o ũndũ ũngĩ na nĩ njũĩ no ũrĩrathimwo nĩ Ngai na no gwĩka maũndũ mega nĩ tondũ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tũingĩra he Bishop Karo na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ kũmũrathima na nĩ gwĩka maũndũ mega. Bishop. Amen, amen. Tuthiĩte na mbere o wega na nĩ tũrathiĩ na mbere na kuona the character kana mĩtugo ama tabia kwa Kiswahili na he character ndona ya Abigail na character ĩrĩa ndarĩkia kuona haha nĩ ya humbleness. She was humble before the king kana mbere ya Daudi. Verse 23, when Abigail saw David, she quickly got off her donkey and bowed down before David
with her face to the ground. She fell at his feet and said, "My Lord, let the blame be on me alone. Please let your servant speak to you. Hear what your servant has to say." Koguo Ngai aratwariria arenda tukorwo ikite atia tunyihite. Amen. Tukite andu akunyiha andu humble. Tondu haha ni ndirona Abigail ri athire kwi muthamaki kwi Daudi akimwira atiriri, reke mahitia maya mothe mangwire nie mwene. Ati, "My Lord, let the blame be on me alone." Nie mwene mahitia ma mothe ni ndamakua na mau na ucio ni undu wa kuonania mundu ucio ni munyihu piu. Ati we no wonekane ati mahitia ti maku ti urekite no mahitia manu wa moya mothe waigirira. You are ready to carry the burden. The burden nigetha undu ucio wiki atia ndukarehe ngui, ndukarehe uru, ndukarehe witikangi wa thakame, ndugatume maundu mathuke, no ni woya murigo ucio wiigirire we mwene. That is to show ni wanyiha. Na mundu uranyiha ri ni mundu withi. Kunyiha ni mundu wi hau thi. Nigetha Ngai amwike atia amwambararie. Kwi rwimbo twainaga twi Sunday school ati, nyenyekea mbele za Bwana na atakuinua, atakuinua, atakuinua. Nyenyekea mbele za Bwana na atakuinua. Koguo haria Ngai arakua ni mundu wiki withi. Na nikio uhoro ucio Daudi riria anyenyekeire na akiariria Daudi na undu ucio gwika atia ugithira. Ngai akimuhotanira na nyumba yake na mucii wake. Noguo niguo twagiriire gukorwo twana. Thank you. Kunyihia niguo abata. Thank you so much. Ati kunyiha kwa mundu wetiro Abigail ni kwarehe kihonia. Uguo tanginyiha ona guthikiririo ndungithikiririo. Acha. Ona kuiguo ndungiguo. Ndungiguo. Uguo ni kuri na maundu mangi turi batara tunyihe nigetha tuiguo. Nigetha tuthikiririo. Nigetha mahoya maitu maiguo. Niguo. No ngina turi nyiha. Ona Jesu Kristo ari munyia. Tondu kiuga thiini wa Philippians chapter 2 atenyihirie ginya guthie mutharabaini na ari mwana wa Ngai. Ari no ndu wothe ungiatumire etwari no akirega kwita akinyia agithie ginya mutharabaini ni undu witu. Ngai agiro tuteithia. Andu a Ngai turi thiini wa mundu witagwo kana wa kiugo tureta ngatha kana ngamini ndagitauka wega. Ti mundu ungimurogotora uguo na ti mundu mukoragirwo kundu guothe. Ni ari principles ciake. He or she is a man of principle. Arogamaga na oma wake. Auga ndathie hana hau no hore mukora niguo tone ngatha. Ndathie kuho ni bururi ni ndirahoera ona ingeigua atia ndingicenjia ona ngiraragira ena that pain ya bururi wake na ndara blame aria tondu Abigail dana blame dana blame muthuriwe auga ni mone mahitia mariko mau oguo ri kanitha riri tirio hinda ria kuiga kuorota bururi witu ti ni aria mwathani mareka turahera mehia mari ati maitu ithu tutietie turiega muno maitho-ini maku ati turahera mehia mari reke tutikire gukua that burden niguo tukue mehia macio
tukue uru ucio wothe thugundo icio ciothe ithagathagetwo na ikarĩrio twĩtĩkĩre gũcikua nĩgetha Ngai witũ onekane. Tũingĩre harĩ Pastor Daniel nĩgetha tũcoke harĩa he Esther na nĩ Jane tũkũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Thigari cia Jehova nĩ irabatara gũkorwo na ũmĩrĩru, na Ngai nĩ mwega nĩ tondũ arĩ hamwe na ithuĩ na no arathiĩ na mbere gũtũnora na ndungata iria tũrĩ cio na hamwe nacio, na nĩ njũĩ na arĩa maratwĩrorera no marathiĩ na mbere gũthagumia ũhoro ũyũ mwega, nĩ tondũ he ũndũ ndanyita ningĩ mwega ngoro-inĩ yakwa. Wathoma ibuku rĩrĩ verse 10 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, o maandĩko-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel chapter 25 verse 10, Samueli wa mbere 25 muhari wa 10 harĩa 10 niho tũrathoma. Ndenda tũtwarane tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha. Amen. Nabali agĩcokeria ndungata icio cia Daudi akiuga atĩrĩ, Daudi no, mũrũ wa Jesse nake no, nĩ kũrĩ ndungata nyingĩ matukũ maya itiganaga na athi acio, mũndũ o mũndũ ikora. Mwathani agocwo. Amen. Haha mũndũ gwĩtwo Nabali ona rũtũrĩko na wĩi wake nĩ atũmanĩrwo, na hĩndĩ ĩrĩa atũmanĩrwo ona ndarenda, ndeciria tondũ nĩ wega gũikara tũkĩmenyaga maũndũ ũrĩa marĩ. Nabali hĩndĩ ũngĩthoma verse 16 rĩ, atĩ ndungata ici cia Nabali nĩ ciamenyaga hĩndĩ ĩrĩa ciarĩ werũ-inĩ maikaraga hĩndĩ ciothe marĩ na ndungata ici cia Daudi, na hĩndĩ ĩrĩa marĩithagia rĩ, ndikuona ta harĩ na itarĩria inene, tondũ Daudi nĩ amenyekaga. Angĩkorwo aruti a wĩra a Nabali nĩ maramũmenya rĩ, nona mũndũ gwĩtwo Nabali ona gũtuĩka mũndũ mwĩi, ona ena ũndũ ũngĩ, yani ena kĩmena kĩngĩ itangĩenda gwĩciria ũhoro wakĩo, nĩ tondũ ũguo noguo kanitha wa Ngai ũhana. Nĩ tũrĩithanĩtie na tũgatwarana maũndũ-inĩ maingĩ ihinda rĩnene, tũkĩrĩithia werũ-inĩ rĩrĩa tũratungatĩrwo igongona-inĩ cia Ngai, no wathiĩ ũgakora nĩ harĩ ona maroria kĩũria gĩkĩ, oho wa Nabali ũrĩ okuo ũroria atĩ Daudi nake no, tondũ ihinda rĩrĩ Daudi nĩ gũtũtara nĩ guideline mũtũrĩre-inĩ witũ haha, nĩ ithuĩ ahonoku na nĩ ithuĩ akristiano a mũthenya ũyũ, nĩ tũgũthiĩ kũndũ kũingĩ mũno. Nĩ ingĩ mekwenda tũmatarĩrie inyuĩ nĩ inyuĩ kana mũtũmĩtwo, ta rĩu tondũ tũrarĩrĩria ũhoro wa bũrũri. Ngakena ndona Bishop Dani haha, he mũthuri wokĩte kĩgongona-inĩ mũthenya ũrĩa twarĩ na monthly prayer, na hĩndĩ ĩrĩa okire nĩ erire Bishop Dani nĩ arenda kwarĩria Rev, na hĩndĩ ĩrĩa endaga kũmwarĩria nĩ ndatarĩirie Bishop Dani kaũndũ kanini kegiĩ mũthuri ũcio. Kiumia kĩu gĩathira rĩ, kiumia kĩu gĩkĩ tũrĩ nĩ kũrarĩ na maandamano mararĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, o economy maũndũ marĩa marĩ kuo. No hĩndĩ ĩrĩa ndĩronire njamba ĩyo, nĩ tondũ nĩ yokĩte kanitha-inĩ rĩ, ndĩronire yoywo ũru mũno kuoywo. Koguo roho ũrĩa wa Nabali we nĩ arathire kanitha, nĩ watangathire tũrenda tũhoere bũrũri witũ, na ndungata ĩyo yathire ona egũthiĩ we kĩwe. Rĩu akora Nabali athire kũhũrana na Nabali, aroywo ũru mũno na arakĩnyitwo. Koguo ithuĩ twĩ haha kĩgongona-inĩ tũtirĩ na haro tũraroa, nĩ tondũ twĩiganĩire ithabu-inĩ rĩa Ngai, na tũrenda o to Daudi, tondũ Daudi rĩ wathiĩ mũhari wa 22 nĩ arata Abigail, no igua mũrũme mũthuri we Nabali ndaratambũra Daudi no athiĩ he mũndũ gwĩtwo Abigail rĩ nĩ aratambũra Daudi no. Koguo nĩ wega hĩndĩ ĩno gwĩtanĩtwo ihoya, nĩ tondũ rĩtiĩtanagwo tũhũ, tũtigathiĩ mbere, tũtikarũge makinya mbere, tondũ twahota gũthiĩ ona hau Bishop Dani na ndungata iria ingĩ twĩ nacio tũrio inyuĩ na inyuĩ nĩ inyuĩ, tũtirĩ na itarĩria inene ritũ, na no tũkorane. Tondũ Nabali rĩ, kĩndũ kĩa mbere ithuĩ tũtionire nĩ mũndũ mũtongu, mũndũ tũrona maandĩko-inĩ makĩmũdescribe ena indo nyingĩ na ena ũtonga rĩ, na ndungata ya Daudi na ya Ngai Daudi na nĩ mũthamaki, na nĩ arenda gũthiĩ kũrĩ we kũhoya rĩ, tukona ona ithuĩ tũkĩhoera bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ tũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tũtekũrũga twĩna itarĩria, ona twaga gũkĩmenyeka nĩ Nabali we mwene
no twathie na step iria ciagĩrĩire hakorwo na bishop ũrĩa tweteire ihoya rĩrĩ akorwo already nĩ aramenya andũ arĩa me thutha wa ita rĩakwa rĩ ona mathiĩ mbara-inĩ na tũkĩhoera bũrũri tondũ tũrorirwo mũthenya wa ira Bishop Dan tũtiroaga na kĩndũ tũrona tũkĩndĩ no tũrarĩria atĩ bũrũri witũ wagĩrĩre maroho ma bũrũri ũyũ nĩ maingĩ na nĩ tũmoĩ na njĩra ĩmwe na mwanya mwanya uthamaki ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ wĩ na ũtonga wa mbeca cia thĩ ĩno koguo na Bari no tũmũkore atũnine ona tũiguithĩkĩte ũrĩa twagĩrĩire kũiguithĩka tũngĩrũga step ĩrĩa point ĩrĩa ndoya hau ya Daudi no tũũrio tũgĩthiĩ muthire mahoya muhoere bũrũri mũtarĩirio atĩa rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ ngwenda kuga na njĩra nguhĩ tu tũikarage hĩndĩ ciothe tũkĩmenyaga Abigail witũ nĩ arakũrana Theophilus nĩ kanitha nĩ kĩgongona gĩa Theophilus nĩ gĩtarĩrĩkĩte wega niguo tũtiĩtũmĩte ũguo niguo kũrĩ tũtiĩtũmĩte nĩ tondũ nĩ kũigua tũiguĩte mwĩtwo na nĩ tũgũtoria tondũ naguo roho wa Nabali Bishop Dan twaga gũkorwo twĩiguĩte na tũtarĩrĩkĩte wega atĩ tũrathiĩ gũkorana na kĩ ona nĩ ithuĩ tũgũthiĩ tondũ ndĩraciria ngona ndungata ĩno ĩmwe yathire gũtwarĩra Abigail ũhoro rĩ gatagatĩ-inĩ kao rĩ ithe matiarĩ ndungata nyingĩ tondũ mũndũ ũyũ akĩrĩ na ng'ondu nyingĩ hatingĩaga tondũ nĩguo gũkoragwo o ũngĩ wathiĩte mbere akera Nabali andũ acio na mũguo megũkĩte kwanja ona manatuĩka ũru no nona gatagatĩ-inĩ kao nĩ heamũrire o mũndũ ũmwe ũranyita point ũrĩa ndanyita mũno nĩ atĩ nĩ wega hĩndĩ ciothe tũgĩthiĩ ita-inĩ rĩa kũhone tondũ tũhoe ithuĩ ita ritũ tũtithiaga na hiũ na njora tũthiaga na ũhoro wa kiugo kĩa Ngai reke tũthiage tũrĩa tarĩrĩku wega tondũ Nabali korwo ndamũthoma korwo nĩ mũndũ warĩ na ũhoro wa kũigua andũ kũigua gĩtaro ndangĩagire mũndũ wa kũmũtara no tondũ nĩoneka ndarĩ na andũ na njĩra yani we mwene nĩ ĩkĩrĩte andũ guoya na noguo bũrũri ũyũ witũ hana andũ aingĩ nĩ mathiaga ona gũthamaki kana gwĩtonga wa thĩ ĩno ũgathiĩ ũkĩenda kuga ũndũ no werwo wakinya he Nabali na roho wake agakwamba gũkwerũka mwega ũkariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa magĩrĩire Ngai amũrathime na athiĩ na mbere gũtwĩka wega point ĩrĩa nene mũno nĩ atĩ tũgĩthiĩ ita-inĩ reke ona gũtarĩrĩka tũtarĩrĩke twakorwo nĩ ha kwĩyarĩrĩria tũkeyarĩrĩria twakorwo nĩ ha kwĩhithĩra tondũ ngũthondera ndĩrathomaga maandĩko thĩinĩ wa ũthamaki wa Daudi nĩ ndĩrona he hĩndĩ etuire mũgũrũkia ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa 1 Samuel chapter 21 akĩgũrũkia nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra mũthamaki Kishi na hĩndĩ ĩrĩa etigĩrire na agĩtua mũgũrũki nĩ ahonokire na ithuĩ gwĩ kũndũ kũngĩ tũrahoya tũrabatara gũikaraga ona tũrĩ ona kiugo gĩkĩ gitũ tũtikahotane tũtikakirĩre haha tũrĩ tũthiĩ na mbere o hitho-inĩ na thiri-inĩ twĩtuĩte ona tũtiramenya nĩ tondũ ndungata ĩyo yatwarĩire Abigail ũhoro ona nĩ ĩraga kũmenyeka nĩ andũ aingĩ nĩ tondũ yona nĩ kwĩhitha yehithire tũgĩthoma maandĩko ĩgĩthiĩ na yathire ona guoya ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩthiaga na guoya tũcemete tũkĩhe ndungata citũ ũhoro nĩ tũkũhotanĩrwo tondũ ndagũkorwo Bishop Dan ti niĩ ngũhotana no nĩguo tũrĩkĩrĩrio haha Peterson atangĩkorwo harĩa kamera ona tũtingĩroeka eroreri arĩa maratwĩrorera mangĩkorwo matarĩ na gũtwĩrorera nĩ tũkuona nĩ ta twaruta wĩra ũkũhana taro wa tũhũ Mwathani agocwo na tũrathime tũgĩthiĩ na mbere kũrũgama ithenya rĩa thigari cia Jehova. Thank you so much Pastor Daniel wa Korea 44 atĩ Nabali agĩgĩcokeria ndungata icio cia Daudi agĩciũria Daudi rĩ no mũrũ wa Jesse nake no Mwathani arotũteithia na arotũhotithia warũgama ithenya-inĩ rĩrĩa rĩaku wĩtaũkĩtwo na wĩyerewete wega nĩ kũrĩ na irathimo cia mwanya ũtarĩ miss nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ ma mwanya ũtarĩ miss. I remember that story ĩrĩa wakorwo gĩtũhe na no da screenshotire ndona TV-inĩ ngĩũria wa ithuĩ tũtiaugire tũrathiĩ tũtangathire mahoya ma bũrũri in fact no wiki ĩno twatangatha mahoya ma bũrũri no kũrĩ wauga reke thiĩ ngaũrũĩrĩre na mwĩrĩ na thakame no ithuĩ tũrenda kũrũĩrĩra na kĩ ũguo understanding ya mũndũ nĩ tofauti reke tũwerewe njĩra ĩrĩa tũraria nayo na mũgambo ũrĩa tũraria naguo
na witikire kurugama ithenya-ini riria ririaku ndukaumagare uthie tondu ni kurathio ndukarie tondu ni kurario no aria ihinda riaku riakinya tondu turetha kindu gitagwo ngatha ya mutumia ngamini ya muthuri uguo ri ni mundu wikinyite ni mundu rugamite wega na ni mundu wihandite na njira iria njega twi haria hari mundu mori wa ithe witu wetirwo Esther nigetha mori wa ithe witu cio watonya nake agikorwo anyita raini na ni njui no twi murio nake no ari tutaririo ro undu hanini uria ratoko turi rugano-ini rwa mundu wetirwo Daudi na turi rugano-ini rwa mundu wetirwo Abigail na Nabali na ngombo ciao na ni njui witu ni ukurathima na ndugiritio gutonya haria hothe ngenda gutonya kigo-ini kia Ngai ukienda ku encourage mundu cio urakwirorera mundu cio uraguthikiriria na ni njui ni ukurathimwo ni Ngai. Karibu Esther. Asante, nimeshukuru. Ibuku riri no rirathi na mbere na kubundithia undu ati nduka despise mundu o wothe especially ona wira-ini wa Ngai kigogona-ini kia Ngai ona mundu emunini atia you never know no ngorwo ndina uteithio waku no ngorwo ndina advice njega no ngorwo na Ngai anyonete undu concerning you na ngorwo ni ndiroka gukwira taru ta character ya Abigail daddy spice ire muruti wake wa wira ati no servant yakwa aranjira ki ni amuthikiriirie as much as ari servant wake ri mundu wa thifio ri ari no teithio wake kama hangemwambia family yo ningiathirire so as Christians we should not despise anybody usidharau mtu katika nyumba ya Mungu tusidharau Ngai etoe Ngai etuteithie tutige gutharau andu because you never know undu ungi ni spirit of intercession tuhoe Ngai it is not late bado turarikirire muthenya wa rucio tuhoe Ngai etuhe spirit ya interceding wira-ini wa Ngai tondu Abigail riria athire kwi muthamaki Daudi ni kumuthaithaga ti kumucommand as much as she was very rich na indo icio ciothe atwarire Daudi ni anyihire na akimuthaitha au verse kiria from verse 24 from verse 24 ni anyihirie na agithaitha Daudi na Daudi agituika wa kumuthikiriria na akimuigua so even us as Christians even right now tutigakwe ngoro tuthi na mbere na guthaitha Ngai concerning our nation na ni egutuigua. The last point ni obedience. Nitwagaga obedience as Christians tutiendaga gwathika tukaigua mugambo wa Ngai tutirenda kuwathikira. Archbishop ni atagathire muthenya wa Sunday in fact ajiririe muthenya wa Friday monthly prayers tugukorwo na prayer and fasting ya 7 days nigana maiguite mugambo ucio na magatia mugambo ucio tondu twaga obedience tutigukinyanira ciraniro cia Ngai twaga obedience thiini witu Ngai ndegututhikiriria na ndirenda gukindira uhoro wa obedience na maandiko thiini wa Lamentations niyo macakaya chapter 3 from the verse 37 Macakaya 3 from 37 kwambiriria muhari wa 37 na ni gothoma na githungu. Who can speak and have it happen if the Lord has not decreed it? Is it not from the mouth of the Most High that both calamities and good things come? Kiuria. Why should any living man complain when punished for his sins? Let us examine our ways and test them, and let us return to the Lord. Ngai ni aragia kaiga mutigani gwika uu no we ndungiigua agukania undu raigua ugathi na mbere na guthimugaro na Ngai riria marakara ma Ngai magukinyirira ri ukajia kunungunika ukajia gucomplain na haha Ngai arariria andu aria me muoyo aiga
any living man. Kogo darariria andu aria aku. Asha. Kogo arariria andu aria me muoyo. Why should we complain? Turero thieni muhoe, turege kuhoya. Ngai ikurukia marakara make upon our nation. Sini sisi tu tuta complain. So we should obey the servants of God and the ways of God. Na Ngai ni egutwika wega. Thank you so much Esther. No ngina twathike na ndukanahuthie kana kunyarara undu kana mundu o wothe, na ni njui ni ukurathimwo ni Ngai witu ati nu ngihota ona ibra ngoda gututwarira kamera haria thutha wa Esther, na ni njui Ngai ni agukurathima ati nu ngihota tondu ikiugo kiria twathomerwo ni Esther ni macaka ya ithatu kwambiriria 37 nu ngihota niguo kio kia Ngai kirauga gwathana na undu uhinge Mwathani atabangite uguo utire undu mundu angihota gwathana no hinge. Mwathani atabangite undu uriku, atabangite undu ucio. Uguo Ngai witu ni wihotaga gwikira undu hinya na Ngai witu uguo na njira ingi turerwo atiriri kiria mundu wetirwo Daudi athanite kigirwo kwa Nabali ni Ngai wekirite undu ucio ki ni Ngai wekirite undu ucio hinya. Daudi athanire Ngai akiwikira hinya ukinyirire kwi mundu wetirwo Nabali. No Ngai witu no mweke githe mauru na mawega mothe matiukaga o riria uria uri iguru oiga. Mauru na mawega mothe makoragirira mundu o riria uria uri iguru weka atia auga. Uguo atahingurite murango ucio umuthi utwe thiini no itahingurite murango uyu mundu winja ona angitinda akiringaringa ariuma ona ki ona kuringaringa tutire muhingurira ni ithu turi tu itua ria kumuhingurira. Ngai angira tuteithia turi uhoro-ini wa mutumia uyu Gatha uretwo Abigail ithenya riria arugamire na nditikitie kurio na thuri ngamini na ukuri ithenya riria mekurugama na anake na iritu ithenya riria mekurugama nigetha Ngai witu atuhuthire na njira iria arenda gutuhuthira. Ni hinde ria kuruta guoya gwitigithukania that spirit of yaguoya tura kuhinyiriirie nigetha utungatire Ngai nigetha umathie Ngai. Ni njui Ngai witu ni guturathima gutwambiriria ona ritwa na kuri utungataga na ni njui Ngai ni gukurathima na ni gwika maundu mega to turi tabarira-ini ya thigari cia Jehova. Thank you. Mwathani agocwo. Amen. Hamarĩtwa njĩtagwo Jane Nyakĩo. Reke njuge ndĩ mũgeni thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church tondũ ndokire that first koguo ndikarĩte mũno no nĩ ndutĩtwo nĩ ndungata cia Ngai thĩinĩ wa TV na ngakena. Thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ kĩa Abigail nĩ ndona hena mũndũ warĩ mũkĩgu ũkĩgu wa Nabali. Ngona atĩ tũgĩikara ũkĩgu-inĩ na Ngai witũ nĩ aratũhe ũgĩ tũkaga gũtaũkwo nĩ ũgĩ ũrĩa aratũhe no tũikare njĩra-inĩ iria itarĩ cio. Koguo ũgĩ nĩguo ũgũbatara mũno tũrabatara mũno tũikare na ũkĩgu ta ũyũ ndona kiugo-inĩ gĩkĩ 25 Samueli wa mbere kirauga atĩ Nabali arĩ mũkĩgu. Rĩu tukona atiriri kaba tuikare ũgĩ-inĩ wa Ngai na twetie ũgĩ ta arĩa maandĩko maugĩte airĩtu arĩa 10 erĩ marĩ atano marĩ ũgĩ na atano marĩ akĩgu. Kũrĩ arĩa marĩ ũgĩ meigĩire maguta na kũrĩ arĩa marĩ akĩgu matemenyaga mahinda. Nĩ ihinda rĩritũ tũmenye mahinda tuikare tũgĩethaga kiugo kĩa Ngai na tuikare na ũgĩ wa Ngai na Ngai amũrathime. Thank you so much Jane. Ngai wa mwaro kurathima na rogwika maundu mega ni atuhe na tucokie maandĩko-inĩ mairitu arĩa atano marĩ ũgĩ na ciake marĩ kĩ akĩgu. Mwathani arotuteithia na arĩa marĩ akĩgu makĩrĩirio tawa wa ũtukũ mũgima na matiekuĩire maguta na ihinda rĩrĩa rĩakinyire marabatara ũtheri na marabatara matawa mako makanĩte tondũ matiarĩ na kĩndũ meigĩire. Uguo harĩ ona ũgĩ wa kwĩigagĩra kĩndũ kiugo kĩa Ngai tiga tu o Biblia atĩ o ũrĩa twathomerwo ũmũthĩ wamĩkunĩkĩra haha ũguo harĩa ũrĩthiĩ ũmĩige Sunday nĩho ũkamĩoya ũkĩmĩringaringa rũkũngũ rume nĩgetha ũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai guororie ciana Bible yakwa ĩkũ Biblia yakwa ĩkũ kamera rĩu tondũ kiugo gĩa gĩũka ũkĩocemete rĩu kamĩkua ũkĩocemete no na atĩ ũngĩcemania na mũndũ bara mũndũ ũcio ndũngĩhota kũmũ encourage
mundu ucio ndungihota kumwira kiugo na kiriko ona giothe ungihota kumutariria. It's very painful na very shameful, Pastor Lucy. Ukorete mutumia wa rika rĩanyu mwena akina Pastor Karota rero ni ciana mamu tuombe doi baba tuombe doi arera mwana we tuombe ni giconoko kia muthemba muna tondu ni kwari na ihinda riria abatie kumenya maundu mariko no akimapuza akimagira kiene akimatiganiria na akimaraihiriria ruo muthi ati ciana ciake nicio ciramuruta Ngai na niwe ubatie gukorwo agiciruta uhoro wa Ngai. Kanitha wa Ngai rekei turugame ithenya-ini riria riri ritu umuthi utwarugama tugithaithanira bururi witu turugame handu haria hega ni kuga atiriri rucio ruria ruroka rwa ciana citu nugakorwo kwina kirathimo na kiu nikio Abigail arwagirira muno ruciaro rwake rutikahuke ruciaro rwake rutikahane ta rwathira ruciaro rwake rutikarumirirwo ni thakame na kigirire ngina uthamaki wa Daudi reke ndukarumirirwo ndukakorwo ni warumirirwo kana ni wetanio ni we woraganire ni we wekire akigiririria maundu maingi muno na ni njui Ngai witu ni guturathima na ni gutweka maundu mega. Hena mundu ratutumira kiugo kia Ngai na no thigari cia Ngai ndwitwe kanitha-ini ithuothe na no thigari cia Ngai na ni njui tukurathimwo ni Ngai. Thiini wa Proverbs 15 Pastor Lucy ndugithomere verse number 1 Proverbs 15 ni Pastor Grace Roman no radumira kiugo giki na tondu othe turi thigari-ini cia Jehova omothe njugire tura engage o mundu o tuigue we urataukirwo atia kiugo gikio haria hothe uri na ni njui ni ukurathimwo ni Ngai. Ni thimo 15 muhari wa mbere turatumirwo ni mundu wetirwo Pastor Grace Roman na ni njui Ngai ni aguturathima na ni agutwika maundu mega ngithie ngihutagiriria ciothe nigetha tutukanie andu othe ni njui tukurathimwo ni Ngai. Thank you. Tuthomere Pastor Lucy 15:1 twi thiini wa ibuku ria thimo 15 kana Proverbs na muraini wa mbere buku ya Gikuyu ni 775 icokia ihoreri ni guthengia rithengagia maruru no njino ni guthombotha ithombothaga marakara. Thank you so much. Adumira kiugo kiu na ndaririo undu uyu. Abigail was intelligent. She went to David with a soft plead, dropped her pride and humbled herself by throwing herself on. Mwathani arogosho. Ohoro wa icokia ihoreru. Meario hena verse 2 rurimi rwa mundu mugi ni ruhuthagira umenyi na njira njega indi tunua twa irimu tuitururaga ukigu o guiturura. Thank you so much. Ati rurimi rwa mundu mugi icokia ihoreru riake uguo ni kuga ni ekwariirio tondu ragicokia kindu tariirio uguo ni hauma na conversation ya mundu waririo turika nawe ta mundu mugi ndunacokio turika wacokie na njira ya ungai Ngai ni onekanaga miario-ini yaku icokio-ini riaku ri Ngai witu ni onekanaga miario-ini yaku ri Ngai witu ni onekanaga maundu-ini mari ureka ri Ngai witu ni onekanaga uri ora engage na andu aria angi ri Ngai witu ni onekanaga na no hari ungi nigetha tucoke mwena uyu ungi hari ungi wa ndumira thiini wa Johana 3:27 na ni njui Ngai witu ni aguturathima tondu Abigail ni enyihirie mwira watuguritie Johana 3:27. Abigail kwenyihia gwake ni gwatumire matua maria muthamaki atuite meke kiria mahururuke na macoke thi na marakara maria mambatirite ma muthamaki makirehwo thi ni kunyiha kwa Abigail. Uguo ni kuri na maundu twigiririria guthuka kwamo ni tondu tu akiugo kunyiha wi muciari wi muthuri wi mutumia kunyiha tu ni kuiganu ugarure maundu magiekika maturie family na ruo na maithori ukamakinyiria muthia ni tondu akiugo kunyiha
anyihire agitikira gukua murigo uri otari wake. Ucio ni George Kiari uratwandikira thiini wa Johana 3:27. Pastor Lucy Rajerate. Johana 3 verse 27 buku ya Gikuyu 12:08. Johana 3:27. Nake Johana agicokia kiuga atiri, mundu ndari undu angihota kugia naguo atahereirwo iguru. Mathani arogocwo. Turi rugano-ini rwa Daudi, rwa Nabali, rwa Abigail na arutia wa wira, ati gutiri undu mundu angihota kuwika atahereirwo kuma giti-ini kia unene. Uguo nduria wothe uthagathagite no hariririe kuwika, na ona gukorwo wi mundu mwega, kiheo kiu ni kiheo kihanagirwo iguru o uria twirirwo ni pastor ni Bishop Karo. Ni kiheo kiumaraga nako na iguru kiria giothe uri kono korwo wi mundu mwega, wega ucio ni Ngai ugayagira mundu, nawe ni meririria mangoro yaku, wiririria gukorwo a good person. Ngai nake agagutua kiu wererire agakunengereria kiu. Uguo kanitha wa Ngai, ona we wi kiondo-ini kiria kiratarirwo kia andu aria oru, ungiriririo muthi no tue matua ma ukorwo wi mundu mwega, ni kuri no hotekeku wa Ngai gugucenjia na gukugarura. Mathani arogocwo tondu ni ahuthirire Abigail kurugama ithenya-ini riu ria kugarura uru wathagathagitwo, agicenjia Ngai agicenjia meciria ma Daudi kugerera Abigail, akiricukwo gwika uru. Mathani arotuteithia. Uguo na ithuĩ no tutume andu mericukwo kugera ngero iria mekuthagathagite gucigera. Ona thiini wa bururi uyu witu ngero ciguthagathagitwo na ikaharĩrĩrio thuruwe kunyiha na guthaitha Ngai. Ngai akaingĩrĩra meciria-inĩ ma andu acio, akagarura mĩkĩre yao ya maundu na akagarura meciria mao, makambĩrĩria kuona na muonere wao Ngai. Mathani arotuteithia, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhoko. Tũgĩtũkĩningĩ nginya arĩa me Facebook na njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Tũgũkinyĩte kũ Bishop Karo? Tuma harĩ Ruci kana tuma harĩ ũ? Rĩu twacokana gũkũ. Haya, tũtikĩrĩ harĩ we rĩu Pastor Lucy, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai na egwĩka maũndũ mega. Thank you. Nĩgetha tũcoke tũthiĩ kũrĩa 44. Thank you. Na ndrona ithuothe twĩ represented, twĩna Kawangware, twĩna Kĩrĩa, twĩna 44, ona harĩa twĩna kanitha wa online. Mũcirika ũmwe wa online nĩ okire na represent andũ acio othe a online. Njũĩ Ngai nĩ ekũmarathima. Jane, thank you. Nĩ wega ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Niĩ kati ya maũndũ maya ibuku rĩu rĩa 1 Samuel no harĩ ũndũ ingĩenda kwaria, ngĩarĩria andũ arĩa me kanitha ona arĩa marĩ nja, tondũ kũrĩ na roho ũngĩũria atĩrĩrĩ, tondũ tũrĩtinda tũgĩkĩrwo ũhoro wa Abigail na nĩ mũtumia rĩ, na ithuĩ tũrĩ athuri rĩ, kweri ithuĩ tũrĩ athuri nĩ tũkĩbataire gũkĩhoya tondũ hararia ũhoro wa mũtumia. Haha nĩho ngwenda kwaria mahinda marĩa kanitha kana roho wa Ngai ũraria, waragia mutumia agitarwo ni kanitha, na Jesu Kristo niwe muthuri na niwe mutwe wa kanitha. Nake muthuri riu hasa ni mutwe wa mutumia, riu hatwi thiini wa mucii, na tondu Jesu Kristo we muthuri ne muhikania, ni ahotete ni etikiritio gukorwo ena makiria ma mutumia omwe, no akorwo na mutumia mundu wanja na no akorwo ena mutumia mundurume. Ni ekuhota kumahikia eri, no mutumia ndetikiritie gukorwo na makiria ma muthuri umwe. Koguo riu wewe mutumia thiini wa kanitha ndungikorwo na athuri eri, ukorwo ati ni urahikira Jesu Kristo na ni urahikira Saitani. No Jesu Kristo ena uwezo na hinya wa kukuhikia wewe mundu wanja na akuhikia wewe mundurume. Tondu hindi ria turaririo thiini wa kanitha twiragwo ni gwithagathaga uhoro wa uhiki, no hiki uria turethagathaga uhoro waguo Jesu Kristo niwe uroka gutuhikia ithuothe. Koguo wewe na kiuria ndiraigua thiini wakwa ureuria cokerio kiugo kiuria kiu.
tondu Jesu Kristo ena uhoti ucio wa kuhikia atumia makiria momwe, akie mutumia mundu anja na ahikie mutumia mundu rume. Koguo ithuothe riria turaririo uhoro wa ugi uria tukuhonokia andu aitu na tuhonokie bururi witu, ona twihonokie ithu enyewe, tondu maundu-ini maria turi harimo no tuhonokirio ni maru, no tuhonokirio ni guthaithana, no tuhonokirio ni kwinyihia, tondu no turathio na Daudi ona ari mundu rume ona muthamaki tugakorwo nake kuri undu aranyiha, tondu hindi iria muhiki mundu anja agwa maguru-ini make amwira no na murathira maundu mega, onake akahutio ni hinya ucio tondu ni muhiki mundu rume, akagwa agatiga guthi kwerekera guita thakame. Na nie ngahoya na ngathaithana muno tutige kuona tari atumia tu marathwo. Athuri ndiramwita na mugambo umite hari Ngai ndi kigongona-ini, ukai tugwe maguru-ini ma Ngai na twinyihie muno mbere-ini ya Ngai, tondu hindi iria muri athuri mwanyiha ona mwagwa maguru-ini ma Ngai, mwagwa maguru-ini ma Jesu Kristo, utungata ni hindi ukurugama, tondu ithuĩ turi atumia tutihota guthie bara, no inyuĩ bara yanyu nginya Paulo ni araria uhoro wayo na akaria thiini wa maandiko akauga ati ngwenda kundu guothe arume mahoithagie makioyaga moko mao na iguru. Koguo ni ndacokia kiuria ndiraigua thiini wakwa kirorio ni mundu wiroreire. Ngai akurathime na arathime nginya aciangi, Ngai amurathime. Thank you so much. Ni kiuria kiu acokia kiu marauria na mundu ekirite akehitha uguo ndetikia Stanley Monye kiuria ni giacokio na ijue ni ukurathimwo ni Ngai. Kuria Pastor Carol ena mundu ranjira atiriri Jakubu 1:17 Jakubu 1:7 James 1:17 sorry, James 1:17 James 1:17 na ni jwe ntokurathimwo ni Ngai. Ucio ni waithera wa njira ranjira uguo irauga atia? Irauga James 1:17 every good and perfect gift is from above, coming down from the Father of the heavenly lights, who does not change like shifting shadows. Kiheo giothe kiega kiheanagirwo iguru. Kwoguo ona ugi wa Abigail ri waheanirwo kuma kurenga tondu ni kiheo. Uguo mathia Ngai uyu we rauga nduhotaga kuhoya ni kiheo na ni Ngai uheana. Rauga ndihotaga kuina ni kiheo na ni Ngai wikaga atia uheanaga. Ndihotaga gwika, ndihotaga kwaria kiugo kia Ngai, ndihotaga ona gutire waciarirwo kiugo-ini. Aca ati aciarirwo nyithite Biblia na guoko, aciarirwo maandiko me mutwe. Yehe no guthoma kiugo kiriko. Ona Pastor Luce kuri hindi atoe riandiko na riri ona rimwe na hinda ni riakinyira riria thoma uguo anyitare agatinda muthenya mugima na gabasi kamwe ahunjagiria mundu akauta noko oi na ni riakinyira hinda Ngai akamuongerera ringi tondu kiri ureririria nikio Ngai athia akihandaga thiini waku na karehe miaramano iyo undu ucio thiini waku. Uguo na ithuĩ kiria tureriria kuona thiini wa bururi uyu witu ndiretikia no gikuonekana tondu ni Ngai uhanda. Eke tucoke hau Bishop Carol na ni Ngai ni eguturathima na ni egutwika maundu mega. Amen. Tuthiite na mbere wega. Kuri undu umwe ndona thiini wa verse 18 ati Abigail lost no time. Of 1 Samuel chapter 25 verse 18. Abigail lost no time. Ndateire mahinda he ohoro na turore thiini wa 34 oyo 1 Samuel 25 nigetha tuone undu wi hau. Otherwise, as surely Pastor Carol turathoma Bishop Carol
turathoma first Samuel chapter 25 verse 18a. Samueli wa mbere oro uyu turi thiini wa 25 kwambiriria muhari wa 18. Thank you. 18a. Irauga atia? Irauga atiriri, Abigail ri agikihikiriria uhoro. Hau tu akihikiriria uhoro. Ya githungu irauga Abigail lost no time. Na 34 tuthome 34. 34 irauga atiriri. Ina yako ndikiurie 34. Thank you. Ni undu ti itheru o ta uria Jehova Ngai wa Isiraeli ri aturaga muoyo ri, o we ucio ungiritie ngugerengero ri, tiga uhiuhire guka gucemania nanie. Kinyia hau, tiga ugiririe, tiga uhiuhire guka gucemania, kuhiuha, kwa gute mathaa, kwa gute mahinda. Na githungu kuri undu tugaga procrastination, ni gutereria gwika undu ucio, kuhuthiriria ukauga ni ugeka, ni ngeka undu ucio ri ni ngeka, bare ya ngeka ni ngeka oraugire ati ni tukambiriria ni urerio ni tukambiriria uturaga uguo. No, Abigail hau na hau ndateire mathaa, no gwika ekire undu uria wagiriire. Noguo niguo twagiriire to take action. Mundu utatekaga action kana mundu igua thauti na ndeke uria aigua ni ugwati. Niguo na nikio Daudi arauga atiriri ati ni wekire wega ni guka kucemania nani ona rua. Tondu tungiona haria kire tukirora turona ati ni gucemania macemanirie. Akorwo ndirahitia ni gucemania macemanirie. Daudi ni aumite amutunga nake macemania. Ikorwo ni ateire ihinda uguo angiakorereirwo gwake bas. Woguo tutigate mahinda, tutigatuike andu a waste time. Ni hau na hau, take action. Tuhikirire undu ucio na ni njue Ngai ni aguturathima na tuthare bururi witu. Amen. Kuhikirira kuhikiriria. Thank you so much, Bishop. Thank you. Zirathimwo muno. Tutanaingira he Pastor Daniel kuhoro wa kuhikiriria undu niguo twarikiriria kwirwo ni ndungata ya Ngai undu ria wothe urawika ukauhikiriria ni tondu wagu. Hena mundu ya uranyandikira na nyandikira message no ndanakinjira noi no ngukimithoma uria nyandikira ndauga tura engage andu othe we uri urataukwo na kiugo kiu uguo no uguo ndanakinyandikira rito arajira. Praise God. Bishop Dan, Abigail had wisdom that being humble made King David worth and she rescued her generation. Kunyia gwake ni kwahonokirie ruciaro rwake tonoko magioragiirwo othe magioragiirwo othe muthenya umwe no riria Abigail auma ri akirugamia undu ucio akigiriria maundu maingi uguo kanitha wa Ngai ndukona kuingira ihwa-ini ritari o kawaida kana tari o maundu mangi. Kuri maundu kuhonokia muturire-ini waku, kuri maundu uguthara maundu-ini maria metanitio nake. Point tu ajira atiri man of God are also a vessels that God uses, cause we relate when God speaks through uguo neido iria Ngai aragia kugerera cio. His servant, he accepts us to obey and have the spirit of obedience, and God takes away the wealth he has over us, because Abigail
rescued acokera kiugo kiu generation atharire ruciaro rwake na njira ya kuruta indo iria ateng'erire nacio he muthamaki. Point 3 and being proud of ourselves of standard as Nabal did. Gukorwo ni uregatha kwiyambararia ni tondu wa gikiro kiria Ngai akuigite kana ni tondu wa indo iria we nacio tore na bari ekire and not recognizing the power of God. Akiaga gutambura hinya wa Ngai undu-ini ucio. Uguo kiria giothe wina kio ndutamburage Ngai thiini wakio. God can kill us cause later Nabal died. Ngai no akurage ni tondu wa kwiyambararia ni tondu wa undu ucio. A highlight of this is that men of God are God's mouthpiece. Ni kuri kanyamu getagwo ka mouthpiece thimu-ini na kangithuka ri thimu nduiguaga. Very important. Nduiguaga na kanyamu kanini muno, kanyamu very small na kangithuka thimu na ya goro atia ndungigua kindu ndukuigua kindu kiri orerwo. Uguo andu a Ngai mahana ta ka mouthpiece. We ona we mundu wa Ngai ona ndi mundu wa Ngai haria hothe uri korwo ri. So if you disobey them the earth of if you disobey the earth of God, the earth of God can strike you, and if you humble as Abigail, you rescue the future and the generation. I'm blessed. It's Terry Ann, Githurai 44. Amen. Thank you. Neugaritwa finally na gakena ni tondu wa undu ucio ati wanyiha na wathikire Ngai no ari honokia undu ucio na no ari thara no uri thara ruciaro rwaku. Uguo na ithu kuingira ihoya-ini ari na ri ithe witu na bari no age kuhonoka no ruciaro rwa Abigail no rika atia ni rukuhonoka. Uguo ri tutire ha ni tondu wa manabari maria maritie kana maria mekite no tuha tukue murigo ucio na tuwitikire nigetha oru uri guthagathagitwo Ngai ambe aurugamie tondu uri ucio mai mangirekererio haria wira wa mona ui Ngai urugame mbere ya moguo ona githio na thiomi no uri kuo no uguthererio ni mai mariko na faida ni kuo gikuoneka no nguthie ngithoma ndumiriri ngitombe tuingire Pastor Daniel tondu ra ni nyingi muno ndiratumirwo o haha uguo. Amen. Thengio muno na ni wega muno ro wa Ngai ni uri urathie na mbere gutunora tondu no turathie ni ma tutaukeirwo na tumenyete ona kuri eroriria itu ni turanyita na tukamenya ni ma turi roho-ini umwe. Ngai amurathime. Amen. He undu uradaukirwo nanie o riri tuikarite kuringana na andungata cia Ngai uria ira turathie tuteithitio ni Roho Mutheru tondu ndathoma verse 22 ya ibuku riri ria 1 Samuel ndirona Abigail niguo tuingire ati ndakena ne Pastor Ruci akiuga athuri tutige kuona ta tutari uhoro-ini uyu twi uhoro-ini uyu muno ni tondu ndungata ino wathoma verse 22 ri iratwira atiriri Ngai arothura thu cia Daudi ona acieke uru makiria ingigatiga Ngai arothura thu cia Daudi ona acieke uru makiria ingigatiga ona kana kamwe ga kahi thiini wa andu ake othe arume pole Ngai aturathime. Ngai arothura thu cia Daudi ni mutumia ogwetwo Abigail uraria akaria eihoya-ini akaiga Ngai arothura thu cia Daudi na hindi iria ngunyitaga undu ucio muno ni ndona mutumia ucio ri riria ingirire ri ndari na maundu manene endaga o kuhonokia uguo twerwo ni Teriani endaga o kuhonokia ruciaro rwake tondu already ni amenyaga murume hatiri muthuriwe na bari hatiri hindi mundu uyu angigeria angiuka. Ngakena muno tondu hindi ino turi na ihoya riri turi ta kanitha wathoma verse number 32 ni ratwira nake Daudi agikira Abigail atiri Jehova Ngai wa Israeli arogocwo owe ucio ukurekirie. Kuguo Abigail Daudi ni amenyire
ndungate gwĩtwo Abigail nĩ Ngai ũmũreketie noguo ingĩhoya tondũ tũrĩ athuri ta niĩ ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩu na ũtungatĩri na mũthuri kanitha-inĩ nĩ ndĩramenya hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkĩheana ũhoro ũyũ rĩ nĩ tũrĩ na atumia angĩ nĩ tondũ wathiĩ o maandĩko-inĩ maya nĩ gũkoragwo mũtumia ũrĩa wĩ roho ũrĩa mũũru Jezebel ihinda rĩake nĩwe warĩ mũũru tũngĩrora tuone nĩ tondũ nĩwe wahĩtithagia Ahabu na tũgĩthoma ibuku rĩrĩ rĩa 1 Samuel nĩ Abigail rĩu ũrateithia Nabali koguo nĩ vice versa nĩ kũrĩ hĩndĩ mũthuri no ũrũgame ithenya-inĩ ona tũkĩaga gũtaũkĩrwo tondũ twĩ thĩinĩ wa grace ya Ngai na twĩ thĩinĩ wa Holy Spirit agĩtũteithia no twage gũtaũkĩrwo ithuothe ũrĩa Pastor Ruci atũthomithia atĩ Jesu Kristo nĩ mũhiki wa andũ othe na nĩguo tũnyite na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũndũ ũyũ nĩ tũrũgame ithenya-inĩ tondũ rĩrĩa bũrũri warũgama rĩ tondũ haha kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ ngwenda twelaborate hanini kĩndũ kĩrĩa kĩho Nabali ithenya-inĩ he kĩrĩa arũgamĩrĩire nake Abigail he kĩrĩa arũgamĩrĩire aruti a wĩra aya othe a Nabali he kĩrĩa marũgamĩrĩire athĩnjĩri aruti a wĩra a Daudi he kĩrĩa marũgamĩrĩire key point nĩ andũ aya othe rĩ he mũndũ ũrora point-inĩ arĩ mũthuri kwa ihinda rĩrĩ Nabali nĩwe ũrehera point-inĩ yake na kwaga kwehera point-inĩ yake rĩ nĩ aroneka nĩ arageria gũteithio na akageria gũtarwo nĩ andũ aya othe tondũ rĩrĩa Daudi aramenya mũndũ ũcio mũtũmanĩre agatũmana woka Abigail akarũgama ithenya-inĩ rĩake makĩria mothe rĩ Abigail tuona verse 32 Daudi nĩ aramenya Abigail tiwe wĩtũmĩte tondũ tũgĩthiĩ na mbere harĩa ndĩrenda kũrehe point yakwa rĩ ya kiugo kĩa Ngai rĩ Abigail rĩ no ũke kanitha-inĩ na nĩguo kũrĩ kana ũtũmwo bũrũri-inĩ wakinya ũthamaki-inĩ ũcio kana wakinya kũu ũgũthiaga rĩ ũkorwo no gũthiĩte tondũ Daudi haha rĩ ti atĩ onake arĩ ihinda-inĩ safe ndũtikariganĩrwo Daudi he hĩndĩ o maandĩko-inĩ wacoka na haha thutha akorire mũtumia noragithirie mũtumia wa Uria koguo Daudi rĩ arĩ o mũndũ mũtũrĩre-inĩ wake rĩ no arĩ na ũndũ ũrĩa wamũhĩngaga no mawathe make no wathiĩ na mbere rĩ haha rĩ nĩ amenya mũtumia ũyũ Abigail rĩ ũyũ ena ũndũ enaguo umĩte kwĩ Ngai tondũ Daudi we mwene rĩ anetũma na kũrĩa thutha agetũma na akona mũtumia angĩoya no haha ndakena nĩ tondũ maandĩko wathiĩ harĩa ngwendaga tũthome verse 30 kuma 35 rĩ verse 35 ĩratwĩra tondũ ũcio Daudi agĩkĩoya kĩheo kĩrĩa amũtwarithĩirie akĩmwĩra atĩrĩ ambata wĩinũkĩre gwaku mũciĩ na thayũ atĩrĩrĩ uge waku nĩ ndaũigua nawe we mwene nĩ ndagwĩtĩkĩra Daudi rĩ haha nĩaingĩra tondũ tukĩrora mbica ĩno rĩ nĩ wega tũrore ta mbica ndaihu na ndikĩru mũno tondũ ndĩratũtigĩra haha Daudi nĩ kũmenya amenya mũtumia ũyũ rĩ tondũ korwo Daudi ndarĩ na gwĩtigĩra Ngai kĩndũ kĩa mbere nĩguo ndĩrenda kuonania mũno ndangĩamenyire mũtumia ũyũ o rĩrĩa muonire tondũ ibuku ithĩrĩtie atwĩra mũtumia ũyũ Abigail arĩ mũthaka Daudi nĩ angĩokire na wathe wake one mũtumia ũyũ mũthaka na age gwathĩkĩra Ngai ateng'ere ona ihenya orage Nabali no ũndũ wa kuoya mũtumia ũyũ wake Abigail no Daudi nĩ ũndũ wa wĩtigĩri wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wake rĩ nĩ watũma amenye mũtumia ũyũ ndokĩte kũrĩ niĩ o ũguo koguo nĩguo acĩbũ rũciaro rĩ mũtumia ũyũ nĩ iheo iria areheire Daudi rĩ nĩ cioirwo koguo haha nĩ tuona tigo ikara mũtumia ũyũ aikarire njaga kũrĩa torĩa mũtumia ũrĩa wa Uria aikarĩte njaga karata yake ndĩrenda kũmĩonania wega ũguo maandĩko maramũdescribe nĩ mũndũ warĩ mwega no agenda-inĩ nĩ tondũ tũgĩthiĩ ũguo tũrathiĩ Bishop Dani no tũkũingĩra nĩ tondũ twagĩrĩire ũkaingĩra ũkaima umĩrĩte na ũrĩa kwagĩrĩire haha Daudi rĩ nĩwe watwarĩirwo iheo nĩ mũtumia ũyũ na iheo cia gĩcioya no nĩguo iheo rĩ he ũndũ marĩkanĩire wathiĩ na mbere verse 36 harĩa nĩho ngũkaga nĩ ũndũ wa athuri rĩ Abigail agĩgĩkinya kwĩ Nabali na atĩrĩ nĩ kũrugithia arugithĩtie gĩathĩ nyũmba-inĩ yake o ta gĩathĩ kĩa mũthamaki na ngoro ya Nabali yarĩ ngenu nĩ ũndũ nĩ arĩtwo mũno na tondũ ũcio ndamwĩrire ũndũ ona ũmwe mũnyinyi kana mũnene nĩ tuona Nabali nĩ kũrĩo arĩtwo
athuri aingĩ na nĩho ngwenda kũhingia kĩa point ya Pastor Ruci mũno na ya thikĩrĩria arĩa twĩ nao. Athuri nĩ tũrorĩra maũndũ-inĩ rĩu ta maya, ũgakora handũ ha kũrũgama ithenya-inĩ rĩ no atahwo nĩ tondũ mũndũ ũyũ rĩ weak point yake nĩ gwerwo nĩ mũndũ mwĩire nĩ nginya nĩ amĩingĩrĩtio ũrĩu-inĩ, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e mũrĩu matua make mationekaga marĩ marũmu hĩndĩ ciothe. Koguo no ukorwo wĩ mutumia ũrĩo wage gũtuĩka mutumia ũrĩa twena wa Proverb 31, na no utuĩke muthuri wage gũtuĩka muthuri ũrĩa wagĩrĩire, tondũ muthuri ũyũ nĩ kũrĩo aingĩrĩte maũndũ-inĩ matakenagia Ngai. Na wathiĩ verse 36 rĩ verse 37 igatwĩra atĩrĩrĩ na gũgĩkinya verse 37 na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ rũciinĩ gwakĩa Nabali akĩrĩũkwo rĩ mũka agĩkĩmũhe ũhoro wa maũndũ macio, nayo ngoro yake ĩgĩikara ta ĩkũrĩire o thĩinĩ wake, agĩkĩkira o ta ihiga. Koguo mũthuri ũyũ rĩ nĩoneka nĩ angĩaiguire tiga nĩ gwĩtuka arĩ mũthuri mũtongu kĩndũ kĩa mbere na ndendaga kũigua kĩndũ kĩrĩa kĩnene kĩa mũhĩtĩirie rĩ nĩ gũkorwo nginya nĩ etukanagia na ũhoro wa ũnyui wa njohi. Tũgona maandĩko thĩinĩ wa Proverb nĩ matũtarĩte ũhoro wa andũ anyui njohi ci na maũndũ marĩa marĩ kuo. Mũndũ ũyũ wa Ngai rĩ nĩ tondũ ndĩruona haha nĩ amakire aigua ũhoro ũrĩa wothe warĩtio. Koguo mũndũ ũyũ tiga nĩ ũhoro ũyũ eigĩre nĩ tondũ nĩ manini ndarora na nĩho kũingĩria na Ngai atũrathime. Athuri no twage gũkorwo tũkĩarĩrĩrio point-inĩ ta ici, ta rĩu tũkorwo tũtironeka kanitha-inĩ wa Ngai kana harĩa hagĩrĩire gũteterwo bũrũri, tondũ tũgũthiĩ gũtetera bũrũri mabypass-inĩ kũrĩa Nabali nĩkuo marĩ. Koguo ũkĩkorwo na point valid ũkaneheanĩtwo kwĩ mũtumia waku mũciĩ ũkamenyita rũciũ na kĩmako, no already nĩ wĩingĩrĩte thĩna-inĩ, tondũ haha nĩguo Nabali amakere already mũtumia nĩ aheire Daudi iheo, na ona rĩndĩ Daudi already nĩ amuonire nĩ mũndũ mwega na amwĩrĩra nĩ tondũ waku rĩ wa iheo ici wahe no nĩ ngũkuoya, nĩ tondũ twathiĩ na mbere hau wona gĩkuũ kĩa Nabali verse 38 nĩ akuire, no nĩguo akue rĩ ithe nduona mũndũ ũcio korwo nĩ aheirwo ihinda ta ũrĩa twĩna ihinda rĩ nĩ Archbishop rĩ tũheo ihinda tũke kanitha-inĩ tũrutwo kiugo gĩkĩ tũingĩre thĩinĩ wakĩo tumĩre, twagũkorwo tũkumĩra atĩ tũgĩtuĩke Abigail no tumĩre twehereire maroho ma njohi, twehereire maroho ma ũmaraya, twehereire maroho marĩa mangĩ marĩ bũrũri-inĩ ũyũ, tondũ mũndũ ĩiguĩte Bishop Dani bũrũri-inĩ ũyũ witũ arĩ mũthuri kana mũtumia mũndũ wĩiguĩte na akeyamũrania na itindo, tondũ nĩ ngenagio nĩ George Kelly hau atũhe verse ĩyo atwĩra ĩyo ya John chapter 3 atĩ gũtirĩ ũndũ mwega gũkũ thĩ ũtaheanĩirwo igũrũ. Tũngĩikara tũikarĩte na raini ĩrĩa yagĩrĩire tũrĩ athuri tũrĩ atumia tũtingĩkorwo na ũhoro wa roho wa Jezebel, tondũ nĩwona nĩ mũtumia warĩ mũru, na roho wa Nabali mũthuri mũru rĩ tũtingĩkorwo. Point ĩrĩa nene mũno nĩ tũikare twĩiguĩte hĩndĩ ciothe, nĩ tondũ ona ũrĩa bũrũri ũhana ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtoranĩrio, no ti ithuĩ tũgũtoranĩrio nĩ ũthingu ũrĩa ũgũkorwo thĩinĩ witũ. Ngai atũrathime. Thank you so much Pastor Daniel. Ũthingu ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩguo ũratũhotanĩra na nĩguo ũratũrũĩrĩra. Tũkĩingĩra harĩa hewa mboi na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na gwĩka maũndũ mega. Hena mũndũ ũrandũmĩra kiugo thĩinĩ wa Ezekiel 33:6 Pastor Lucy, mũira wa mũndũ wetirwo Ibra atũtwarĩre kamera harĩa ũguo. Nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ gwĩka maũndũ mega. Thank you. Njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Kuria nĩ ũtũigire kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ Ezekiel 33:6 nĩ ũkinyire hau? Tũthomere Pastor Lucy, nĩ rĩa watũtũmĩra kiugo gĩkĩ. Ezekiel nĩ 33:6, buku ya Gĩkũyũ nĩ 10:03. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ mũrangĩri ũcio angĩkĩona rũhiũ rũu rwa njora rũgĩũka na age kũhuha coro nĩguo andũ merwo memenyerere, naruo rũhiũ rũu rwa njora rũke na rweherie mũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wao, ũcio nĩ akeherio nĩ ũndũ wa waganu wake, no gĩkuũ gĩake
gigacokererio murangiri wa bururi ucio. Amen. Ati murangiri ucio ngikona uru na age kuhuha coro gikuo kia itura riu gigacokerio hari mundu uriku hari mundu ucio 25:14 ya First Samuel yo tuma. No riri mundu umwe wa anake akwao akihe Abigail akihe Abigail muka wa Nabali ohoro akiuga o atiriri Daudi ni areketie andu makoima weroine moke mageithie mwathi witu nake aramaruma. Uguo hakionekana mundu wahuhire ki coro mwathani arogocwo. Uguo Ezekieli hake ni honekana mundu wahuha coro. Abigail nake gwake nyumba ni kuonekana muruti wa wira uria kuhuha coro. We nawe ri ni ugwitikira kuhuha coro na karekeria kunjira ati hau uguo. We as the church, we have to read in God's word about his anger. No ngina twifundithie na tumenye na tutaukirwo marakara ma Ngai uria makoragwo matarie na uria makoragwo mahana to the sinners, kuri andu aria ehia, and we can stand in the gap and intercede for our families and our country. Turugame ithenyaini tuthaithanire bururi witu ona family citu ni tondu wa marakara mao ma Ngai. Turuhane andu aria mararugama kuhuha coro ni tondu wa uru uria tuwonete. Uguo ri tinda ria gukira marakara ma Ngai ni makwihugwo no athaithwo ni athaithagwo ni athaithwo ni athaithikaga. Na ni njui tukurathimwo ni Ngai tukiamba kuingira haria ni njui Ngai witu ni gutwika maundu mega hewa boy ni toru ni mutheru nigetha tucokererie afu guthomo o ndumiriri imwe tuthie breaki hanini tucokererie tukirikiriria. Amen. Mwathani agocwo. Amen. No ndirathi na mbere guthoma ndikumotheri ndataukirwo uhoro wa kwinyihia nigetha twitikirike ni Ngai na ndacoka ndathoma uhoro wa guteng'agirira maundu ihinda riria ritagirire. Ndona tutibatie guteng'agirira maundu mahinda maria matagirire, tubatie guthiaga na mahinda uria matari. Ningi ndacoka ndathoma guthikiriria mugambo utambite gwika nginya undu ukamba gweterera undu ni wagirire gwika kana ndwagirire. Ningi ndathoma uhoro wa kurugama ithenya riria riagirire rugame ucoke wambiriria kwirira. Oho ringi ndathoma ni wega guthikagiriria mundu no akorwo ena uteithio waku. Amen. Thank you so much. Ngai wa mwakurathime na gwike maundu mega. Ohoro wa kwinyihia na ohoro wa gutaukwo na ohoro wa kumenya ati o mundu no akorwo ari no uteithio uria witanitio nawe. Kiugo kia Ngai hari mundu ungi wandumira haha o kanitha wa online maranjira ati maratwirora mari TV-ini ati praise God Almighty. Abigail anatufundisha pia jinsi ya kujitenganisha, jinsi ya kujitenganisha, gwitigithukania uria ungitigithukania na maundu maria matagirire. Uguo tiga kwitikira kuingirio mwaki-ini no kionaga ni mwaki-ini. Abigail amenyire nie ndigweterera gikuo guku. Uguo tiga guikara hau weterere gukua, tiga guikara hau weterere guthira no kimenya ni muthiro uragukora tondu maumirira ma mehia niki ithi to gikuo na ni turetikia Ngai niwe gwika undu na niwe gucenjia. Kuria twitikirie twambe tuthie breaki o hanini tondu na cihandite oro thaa 4 na ndagika 22 twambe tuthie breaki tuikirie turacoka tucokererie o tukirikiriria na ni njui Ngai ni guturathima na ni gutwika maundu mega. Thank you so much.
Jehovah no hota wo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kiwo kiroiga Gotire mote Wabara Uthondeketo Igoro liakwa Ukahotana Moro ibara Doira mbareno Negeretie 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 mone Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kwehokera mode Chama yaita Ngai ugite na uge waku Thu ingigoka na njira imwe Ugacihurunja na njira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kwehokera mode Chama yaita Ithetiwe Ngai Ugaruranagia Metha cia thũ Ugacihũra Igacikimanĩrwo Nĩ nduma nene Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie
kwĩhokera. Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana
nĩ athamakia thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, na tũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ agĩũka nĩngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
gikira na ngoro ciao korwo wi munabii ukimenya ati ni mumaraya Jesu wamenya uguo ukiarĩrĩria mutumia okira gikurora akimenya we wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria Jesu wi mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete tukambararia ritwa ria Ngai na tukagoca ritwa ria Ngai uyu witu tondu ni atu twahunduka o ringi na twi thiini wa tabarira ya thigari cia Jehova TV-ini ya Theophilus Church. Tabarira-ini niyo ya thigari cia Jehova na twi thiini wa kigongona gia Theophilus Church Njatha-ini ikundu gwitagwo Ngomongo na Ngomongo i Kiambu, and we thank God for that. Ni murimo uyu ungi wa Maroroi na tugagitia Ngai ni tondu wa undu ucio wi 44 githorigia 44 no motorbike mundu oyaga kamera ndenda guthie Ngomongo ugakurehwo no ciringi 100 no gakinya na ni njui witu ni gukurathima na ni gwika maundu mega. Ni kuria tukoretwo tugithie na mbere na mahoya mahoya maitu makuhoera bururi mathiko 7 na rimo tukarikiriria muthenya wa rucia riguo kiumia, and we thank God for that. Ni aria makoretwo mari ithenya-ini from Monday makanyitirira undu ucio na magakorwo mari ithenya-ini riu na tugatia ritwa ria Ngai na tukambararia ritwa ria Ngai uyu witu. Na tondu mathaa maitu no mega na riu turorete gutiriha ni kurikiria turarikiriria
uguo no ciugo cia kurikireria na ni Ngai witũ nĩ gũtũrathima na nĩ gũtwĩka maũndũ mega na mũrathimwo kanitha wa Ngai na thigari cia Jehova Ngai wa mwaro mũrathima na kirĩrie kũmwĩka maũndũ mega. Ũmũthĩ tuma na tabarĩra tofauti hanini tũra engage kona ciothe na tũraingĩra kona ciothe ngina wewe hau Facebook-inĩ no twathoma ndũmĩrĩri yaku ya kiugo kĩrĩa watwĩra tũthome bata ndũgakorwo nĩ umire nja ya ũhoro ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo wa rũgano rwa mũndũ wetirwo rũgano rwa Abigail ũrĩa arũgamire ithenya-inĩ rĩa kũhonokia family yake na kũrĩ mũndũ mũthamaki wetagwo Daudi na mũthuriwe wa Abigail ariwe aretwo ahana ũtarĩtwa rĩake nĩ mũndũ mũkĩgu ũtarĩtwa rĩake nĩguo Abigail amwaddressire nĩ woretwo na Bari na ndũkaume ũhoro-inĩ ũcio na magirĩrĩrio ma maũndũ macio mothe tukauga Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi ũguo ndũmĩrĩri yothe watũma ona ĩrĩa ũtũmĩte no ngũmĩthoma tũkĩrĩkĩrĩria ndĩrenda twambĩrĩrie o harĩ kana tũgũkinyĩte kũ tũrambĩrĩria o hau ũguo twambĩrĩria o harĩ Pastor Ruci agĩtũrĩkĩrĩria nĩ kũrĩkĩrĩria twarĩkĩrio ciugo cia gwĩkĩra mũndũ ũcio hinya cia kũrĩkia na ti mahoya tũrarĩkia uguo nĩ kũrĩkia twarĩkĩrĩria session ĩno nĩgetha mũndũ agĩe na time ya gũthiĩ na mbere na gwĩthaithanĩrĩra na kwĩhoera nĩgetha rũciũ tũgĩe na ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩbreak ũndũ ũcio na nĩ njũĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai twĩ hau harĩ Pastor Ruci nĩgetha omĩrĩrie ngoro ĩyo akĩrĩkĩrĩria na ciugo cia kũrĩkĩrĩria na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Thank you. Nĩ gũkorwo nĩ ũnyitanĩire na ithuĩ kuma o harĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno gĩtagatĩ-inĩ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ona mahinda-inĩ maya. Nĩ ũndũ ũmwe ingĩenda gũkwĩra umĩte thĩinĩ wa ngoro atĩ nĩ kaba kwenda Ngai, nĩ kaba gũthikĩrĩria Ngai, nĩ kaba kũigua Ngai, nĩ kaba kwĩnyihĩria Ngai, nĩ kaba gũcaria Ngai tondũ kwenda Ngai gũtirĩ hathara. Ngai ndarekaga atigwo na henwa atĩ tondũ nĩ wamwenda nake atuĩke atĩ egũtũma ũrekererio ũrĩo nĩ thĩna akwĩroragĩre thĩna-inĩ. Ngai nĩ arĩhaga na ndatigagwo na henwa. Hĩndĩ ĩrĩa wagwatia Ngai ngwatio ona ya kwenda kũmathia kiugo gĩake Ngai nĩ oĩ kũrĩha akuongagĩrĩra makĩria ma kĩu ũreciria na agakũhe ũndũ ũngĩ wa gũgũikaria ũthamaki-inĩ ũyũ wa thĩ. Maandĩko thĩinĩ wa Luka makenagia ngoro yakwa makaiga atĩ nyoni cia rĩera-inĩ itirĩmaga na itigĩthaga na itirĩ makũmbĩ no Ngai nĩ oĩ nginya ĩmwe kĩgwa akoria atĩrĩrĩ werĩ na wĩ mũndũ rĩ Ngai angĩkĩrĩria atĩa gũkũrora na gũkũhe kĩrĩa ũbatarĩtio nĩkĩo tondũ muoyo nĩ ũrĩ bata gũkĩra nguo tondũ nguo tũheagwo tũhumbe mĩĩrĩ ĩno no nayo nguo ĩrĩa kũhumbĩra muoyo wa Ngai ũrĩa ĩkĩrĩte thĩinĩ waku rĩ ũngĩkorwo ũhana atĩa nguo ĩyo twĩrirĩrie gũkorwo tũkĩenda Ngai nĩgetha atũhe nguo ĩyo atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ng'aragu nguo ĩyo ndĩngĩcinwo nĩ ng'aragu. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa nguo ĩyo ndĩcinagwo nĩ riũa. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mbura nguo ĩyo ndĩihũgaga tondũ nĩ nguo ya kũgitĩra muoyo wa Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku. Twamenya kĩrĩa Ngai witũ atwendeire, kĩrĩa twĩtĩire, kĩrĩa twĩrĩire, kĩrĩa tũnete ona kĩrĩa tũigĩire tũkerirĩria makĩria kũmwenda na kũmwĩnyihĩria twĩ thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngagoca Ngai nĩ ũguo mũgũthikagĩrĩria ndungata cia Ngai na thigari cia Ngai. Ngatwo Pastor Ruci Njoki ndungataga kĩgongona gĩkĩ kĩa njatha-inĩ na ũtoguo twatarĩrio nĩ Bishop Dan ũrĩa ũngĩũka ũgĩũka kĩgongona-inĩ. Niĩ kwĩrirĩria makĩria tondũ ona tũngĩtinda tũkĩaria ndeto icio itingĩthira ũguũrio ũyũ ndũngĩũhota tondũ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa maandĩko ma Corinthians maigaga atĩ tuonaga maũndũ icunjĩ
no nĩ kũrĩ ihinda tũkuona maũndũ mega na mothe wega. Narĩo ihinda rĩu nĩ rĩrĩkũ? Nĩ rĩa ũke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha macunjĩ maya ũtigagwo ta ũhang'ĩte, tondũ ta rĩu kũrĩ mũndũ ũraiga na kaba tabarĩro ĩngĩenderea niĩ ndatigwo ta hang'ĩte. Nĩgetha ũtige kũhang'a, karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Ũke tũrĩanĩre kiugo, ũke tũnyuanĩre kiugo, ũke tũnyuanĩre wendani, ũke tũnyuanĩre ũrũmwe, ũke tũnyuanĩre ũiguano. Karibu sana mũthenya wa rũciũ. Ngai agwĩke wega ũkĩharĩrĩria gũka. Igua wĩ mũnyite ũgeni na ũmenye atĩ ndũroka kwĩ Pastor Lucy, ndũroka kwĩ mũndũ ũrĩa wonaga wa kĩgongona gĩa Theophilus agakũhĩnga nginya ũkaiga ona ndũngĩũka kanitha nĩ tondũ wake. Ũroka kwa baba wanyu. Koguo karibuni sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngatĩ ya Ngai ona ihinda rĩrĩ, ngiuga thigari ciothe mũrathimwo, mwĩkwo wega nĩ Ngai, muongererwo ũhoti ũngĩ, watohotani ũngĩ muongererwo. Kũrĩ na thigari ĩmwe ndĩraigua ndĩmĩmicĩte mũno, ndĩmĩagĩte mũno mahoya-inĩ ta maya, tondũ ĩngĩrĩ o gũkũ tũkenete, na nĩyo nyina wa Debora. Ngai akũrathime harĩa ũrĩ, Pastor Monica. Tauga kĩmico kũingĩha, tauga kĩmico kũneneha, gũkũ miss mam. Ngahoya na ngenyihia harĩ baba wa Debora. Ndakwĩnyihĩria baba wa Debora. Thigari ĩyo ndũkamĩime gathubu, thigari ĩyo ndũkamĩime tũcahĩ, thigari ĩyo ndũkamĩime tũmaũndũ tũrĩa ĩrenda, nĩgetha ihinda rĩrĩa rĩgũtuo nĩ Ngai tuonane, tũgakenanĩra twĩna riri wa Ngai. Ngai amũrathime. Thank you so much Pastor Lucy. Ngai wa mwakũrathime, akwende na gwĩkia maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku. Ngwendaga twaigua haha ũmwe tũgathiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Twambe twambĩrĩrie kona-inĩ ĩno ya Wambui, no ciugo tũcia kũrĩkĩrĩria ingĩenda ku encourage mũndũ ũcio nacio, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Na thutha ũcio Pastor Lucy nĩ njũĩ gũkorwo wanguũrĩria na ngaingĩra mwena ũyũ ũngĩ, no ũkorwo wanguũrĩria James 1:19 nginya 20. Thank you. Amen. Niĩ nĩ gũcokia ndacokia ngatho, ona korwo no tũgũkĩũragio tũngĩenderea nĩgetha tukiume na ũgĩ makĩria, no nĩ tondũ wa mathaa macio twacokeria Ngai ngatho. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kũũmĩrĩria eroreri aitũ nĩ tũgĩe na roho wa kwĩnyihia nĩgetha maũndũ maitũ magĩrĩre, ona kwĩmenya mũno makĩria kĩrĩa Ngai witũ atwĩtĩire, nĩgetha tũtuĩke a gũtoria ona gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai mũno makĩria. Ngai amũrathime mũno, ona nĩ tondũ wa Bishop Daniel nĩ gũtũhe kahinda kau, tuga mũrathimo makĩria. Ngai amũrathime. Thank you so much. Ngai wa mwaro mũrathima na rogwĩka wega. Ndenda tũthomerwo kiugo kĩu twatũmĩrwo nĩ Alice Wangui. Nĩ Alice Wangui watũtũmĩra kiugo kĩu arĩ kũrĩa YouTube-inĩ. Thank you. James 1 Jakubu 1:19 na 20 mĩhario ĩrĩ. Jakubu nĩ 1 mũraini wa 19, namba cia gũtara mbuku ya Gĩkũyũ 1374. Ariũ a baba, inyuĩ nyenda mũno nĩ mũĩ ũhoro ũcio. Ĩndĩ mũndũ o wothe nĩ ahiũhaga gũthikĩrĩria, no nĩ ahiũhage gũthikĩrĩria, no ndakahike kwaria kana kũrakara. Verse 20. Nĩ gũkorwo kũrakara kwa mũndũ gũtiĩkithagia maũndũ ma ũthingu wa Ngai. Thank you Pastor Lucy. Ate mũndũ wothe wĩiguaga nĩ aigue no ndakahiũhe gwĩka atĩa, kũrakara nĩ tondũ wa ũndũ, ndũkahiũhe gũtua matua. Aria baba, inyuĩ nyenda mũno nĩ mũĩ ũhoro ũcio, ĩndĩ mũndũ o wothe nĩ ahiũhage gũthikĩrĩria, no ndakahĩkĩke kwaria kana kũrakara. That is verse number 19. 20 Kush. Mũndũ wothe wĩigua ndakahiũhe kũrakara, nĩ gũkorwo kũrakara kwa mũndũ gũtiĩkithagia maũndũ ma ũthingu wa Ngai.
mahinda maria mundu arakara gutiri uthingu wa Ngai wonekanaga. Turi uhoro-ini wa Abigail, Daudi na Nabali. Uguo wirute kuhold marakara maku na njira o yothe. Bishop Caro. Amen, amen. Nigwenda turore thini wa Ezekiel ngirikiriria. Ezekiel 22 verse 30. I looked for a man among them who would build up the wall and stand before me in the gap on behalf of the land, so that I would not have to destroy it. But I found none. So I will pour out my wrath on them and consume them with my fiery anger, bringing down on their own heads all they have done, declares the sovereign Lord. Haha nĩ kiugo kĩa Ngai kirauga ati Ezekiel 22 verse 30. Ezekiel 22 verse 30. Ndacaririe mundu ungirugama ithenya-ini ake ruthingo. Auga nie na nie ri ngicaria thiini wao ndore kana hihi ndona mundu ungicokereria ruirigo na arugame haria he mwanya mbere yakwa agitire bururi ucio nigetha ndikaunine no ndigana kuona ona umwe na mundu no athome kuma verse 22 athiete uguo ni kuona uhoro ucio na kwoguo ithuĩ nĩ tũtuĩte matua ma kũrũgama ithenya-inĩ ũrĩa Ngai tũtongoretio nĩ ndungata cia Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega o ta ũrĩa Daudi augire thĩinĩ wa 1 Samuel 25 verse 35 ati then David accepted from her hand what she had brought to him and said, go home in peace. I have heard your words and granted your request. Uguo niguo Ngai arauga thĩinĩ wa gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki, o twamũkaĩra nĩ egũtũhe thayũ ũrĩa tũrabatara na nĩ ekũigua mahoya maitũ ma gũthaithana, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku mahinda-inĩ mothe nĩ tondũ wa wega wake. Njĩtagwo Bishop Caro Jerry kuma Machakos County, ndungataga itũra rĩa Mtalia thĩinĩ wa Machakos County, na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka Ngai arĩkia gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ, na kweri nĩ twathoma, nĩ mwathoma, ona ithuĩ nĩ twathoma, ona nĩ ndathoma ũndũ, nĩ tũtongoretio nĩ Roho wa Ngai o ũrĩa ekwendete. Nĩ ndamũkaribisha nĩ tũgũgwĩta ũtwĩre nĩ gũtũrĩkĩria na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Thank you nĩ ndamenya na ndiriganĩirwo no ngwĩte no kũhe kanya kau thutha mũtheri. Pastor Lucy mũira wa tũthiĩte harĩa ũguo, ke twambĩrĩrie harĩa he Jane ũguo kamera nĩ gũtũtwarĩra he Jane harĩa kona-inĩ, nĩ gũtũhingũrĩria Jeremia 25 verse number 4. Ndakorwo mũthĩ tũrathoma thigari ciothe tũkũhutĩrĩria ndũmĩrĩri ciao ciothe. Jeremia 25 verse number 4. No mũira wa tũthomerwo ke twambe tũthikĩrĩrie kuma kũrĩ Jane, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima wa kũrĩa itũra kanitha-inĩ wa Theophilus 44. Thank you. Karibu. Mwathani agocwo. Amen. Nĩraria Isa. Nĩraria. Mwathani agocwo. Amen. Wega kwĩ Ngai tondũ twatũ tũkĩigua kiugo gĩake. Nĩ ũrĩ ngĩũmĩrĩria andũ arĩa maratwĩrorera nĩ tondũ wa kũrĩ ndungata cia Ngai ikorwo ciamũrĩtwo nĩ Ngai cia atumia, no athuri magakorwo matirĩ ũhoro-inĩ wa Ngai, magatuĩka mena mbara nene mũno ta ũrĩa ndungata icio cia Ngai cionania Abigail na Nabali. Ndungata ya Ngai nĩamũrĩtwo nĩ Ngai ĩ mũtumia, no mũthuri wake nĩamũritũhagĩra. Ngĩhoya Ngai atĩrĩrĩ, acio mamũrĩtwo makaheo wĩra nĩ Ngai na matiretĩkĩrio rĩngĩ nĩ athuri a gũtungata Ngai rĩ, Ngai magĩe na hinya wa kũũmĩrĩria na gũthaitha Ngai nĩgetha athuri makorwo me hamwe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngai amũrathime. Thank you so much. Ngai amahotithie na mahinya wa kũũmĩrĩria.
Pastor Lucy Jeremiah 25:4 twatumiro kiugo giki ni George Kiarie akeringithanitie na Samuel yoyo tuma 25 verse number 5. Jeremia ni 25 mũraini wa kana namba cia gũtara 9:12 buku ya Gĩkũyũ. Ningĩ Jehova agatũra amũrekagĩria ndungata ciake ciothe cia anabii tarĩ kũroka arokete gũkĩra rũcinĩ tene acirekie, no mũtigana kũigua ona kana mũgĩtega matũ manyu nĩguo mũmũthikĩrĩrie. Niarika. Okay, thank you. Ngaiwa muakũrathime na gwĩke maũndũ mega. Kiugo gĩkĩ twatũmirwo nĩ George Kiarie akĩringithanĩtie na ndũmĩrĩri thĩinĩ wa Samuel wa mbere 25 verse number 5 akamĩringithania na kiugo kĩu kĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia Samuel 25 verse number 5 kiugo kĩu kiuga atĩrĩrĩ harĩa twathomerwo. Ningĩ Jehova agĩtũra kuria nĩ wanjehereria ningĩ Jehova agĩtũra amũrekagĩrĩria ndungata ciake ciothe cia nabii ta arĩ kũroka arokete gũkĩra kũmatũmanĩra rũcinĩ, atũraga marekagĩrĩria o rũcinĩ tarĩ gũkĩra rũcinĩ tene acirekie, no mũtigana kũigua ona kana mũgĩtega matũ manyu nĩguo mũmũthikĩrĩrie. Mathani arotũteithia kanitha wa Ngai na tũhotithie nĩgetha tũhote kũrũgama ithenya-inĩ rĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrũgama, na tũhote kũrũgama handũ harĩa tũrathũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame na njĩra ĩrĩa yothe Ngai arenda tũrũgame nayo na wĩhokeku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na marigĩrĩrio mohoro rĩ no twĩkwĩgwatĩra kĩrathimo kĩrĩa gĩtanĩtio na ithuĩ. Aringithania ũhoro ũyũ na kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa 25 verse number 5 kiuga atĩrĩrĩ 25:5 he sent 10 he sent 10 of his young men to Carmel. He told them to deliver this message. Ũrĩa Daudi anyitire andũ ake 10 akĩmatũma kwĩ Nabali mathi magakinyie ndũmĩrĩri. Ũguo noguo Jeremia araringithania ũhoro ũyũ na ũrĩa Ngai aroka gũtũtũmanĩra. Ona ũmũthĩ no aratũtũmanĩra, agĩtũtũmanĩra mũtirũgame ihoya-inĩ, mũthaithanĩrĩre bũrũri wa Kenya tondũ nĩ harĩ na ũgwati areka atĩa arawona na hau mbere. Ũguo tiga gũpuuza ndũmĩrĩri ĩno, tiga gũpuuza ũhoro ũyũ, ndũkanacoke kwĩrira mahinda macio maroka. Ũguo kĩrĩa ũraigua na nĩ twĩrirwo harĩa twerwo, kĩrĩa gĩothe ũrakĩigua tiga gũkĩhũthia, no rũgama ithenya-inĩ na Ngai nĩ agũkũrathima na gwĩka maũndũ mega. Tũkĩingĩra he Daniel nĩgetha tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ. Amen. Thengio mũno nĩ ũguo watũhe kanya kau Bishop Dan. Hakwa nĩ ndatĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru, na nĩ thengio kũrĩ we nĩ ũndũ wa gũtũhotithia ona kũrĩ ndungata cia Ngai Bishop John na Mam Bishop Rachel, Ngai amarathime, na kũrĩ ndungata iria ciothe twĩ kĩgongona-inĩ, Ngai athiĩ na mbere gũtũrathima. Ingĩrĩkĩrĩria no kiugo kĩa ibuku-inĩ rĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, nĩ tondũ tũrĩ mahoya kana tũrĩ ũhoro-inĩ wa gwetha Abigail ũrĩa mwega. Ibuku rĩa Atũmwo chapter 26, he hĩndĩ Paulo athire kũng'ethanĩra na athamaki na agethanagĩra na mũthamaki wetagwo Agrippa na mũthamaki ũngĩ wetagwo mũbarũthi ũngĩ wetagwo Fesito. Chapter 26 ya Act harĩa verse 24 he kĩũndũ Paulo erirwo nĩ athamaki acio erĩ, no Fesito nĩwe wambire kũmwĩra atĩrĩ verse 24, na rĩrĩa eyaragĩria ũguo Fesito akĩmwĩra na mũgambo mũnene atĩrĩ, Paulo nĩ kũgũrũka ũrũgũrũkĩte, gũthoma kũrĩa kũingĩ ũthomete nĩ kũrakũgũrũkia. Verse 25, nowe Paulo akiuga atĩrĩ, aca ndigũrũkĩte mũnene ũyũ mũgathe Fesito, no ngwaria mohoro mama o marĩa makĩrĩ ma. Verse 26, verse 26 igatwĩra, amũrĩ
muthamaki nĩoĩ maũndũ macio, nĩkĩo ndaria nake itarĩ ũndũ ngũhithĩrĩra, nĩ ũndũ nĩ njũĩ o wega atĩ gũtirĩ ona ũmwe wamo gũtirĩ ona ũmwe wamo ũtũire ũrĩa mũhithe kũrĩ we. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndekwĩrwo gatũri-inĩ. Verse 27 nĩyo ngwenda tũnyite na tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Atũmwo 26 mweri wa 27. Tondũ rĩu rĩ, Mũthamaki Agripa nĩũgĩtĩĩte anabii. Nĩ Paulo woririe Mũthamaki Agripa, rĩu we Mũthamaki nĩũtĩĩte anabii. Kĩu nokĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrĩho, nĩ tondũ bũrũri ũyũ wa Kenya kana bũrũri ũrĩa tũciarĩtwo thĩinĩ waguo, athamaki arĩa marĩ itĩ-inĩ ona anene arĩa marĩ kuo, ona itonga kana andũ arĩa othe mathanaga kana matũmĩkaga leadership-inĩ ya bũrũri ũyũ, othe nĩ matĩĩte Ngai, makiuga na tũnua twao, tukona maũndũ-inĩ marĩa marĩ kuo. No Paulo nĩ amenyire mũno atĩ Agripa nĩ tondũ Paulo nĩ kũmũria na ithuĩ twĩ ihoya-inĩ ta rĩrĩ nĩ ũndũ wa ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Abigail arũgamĩte ithenya-inĩ nĩ akinyire agĩtaũkwo wega, akĩũria nĩ ũtĩĩte Ngai we Mũthamaki? Nĩ amenyire mũthuri we ndatĩĩte Ngai, no nĩ amenyire he Daudi nĩ atĩĩte Ngai. Na ni no cio ciugo iria ngĩenda kũmĩrĩria andũ arĩa tũrerorera online na TV-inĩ, tondũ Agripa Paulo amũrire ciugo ici nini mũno. Verse 28, nake Agripa agĩcokia akĩra Paulo atĩrĩ, anga ũrenda kũndua Mũkristiano na ndeto oro nguhĩ? Nake Paulo akĩmwĩra atĩrĩ, ona ingĩtuĩka nguhĩ kana ndaya rĩ, Ngai arogũtũma gũtuĩke o ta atĩ to wiki, no ningĩ ona andũ aya othe. Ciugo icio ciranjĩra na ciratwĩra maandĩko-inĩ atĩ Paulo aheo kanya, given a chance ya kũhoera bũrũri, angĩonanire na bũrũri aumĩte hitho-inĩ athiĩnane na thamaki a thĩ, angĩamerire ciugo nini mũno atĩ ndĩrenda mũgarũrũke mũtuĩke Akristiano, na Ũkristiano nĩ gũtungatagĩra maũndũ marĩa magĩrĩire ma Ngai hĩndĩ ciothe. Twathiĩ ibuku-inĩ rĩa Ahibirania ngĩrĩkia, ibuku-inĩ rĩa Ahibirania 10 mũhari wa 35, noguo ngwenda kwĩra mwĩroreri na ithuĩ tũrĩ gũkũ Bishop Dan na Bishop Karo na Pastor Ruci, atĩ tondũ ũcio rĩ, tigai gũte ũmĩrĩru ũcio wanyu nĩ ũndũ tondũ ũcio rĩ, tigai gũte ũmĩrĩru ũcio wanyu nĩ ũndũ nĩ ũkarehe umithio mũnene. Icio nocio ciugo iria ingĩmũmĩrĩria nacio, tũtige gũte wĩrĩgĩrĩro kana ũmĩrĩru ũrĩa twĩnaguo wa gũtuĩka thigari cia Jehova. Rekei tũrũgame ithenya-inĩ rĩa kũhoera bũrũri witũ, nĩ tondũ ũngĩacoka harĩa maandĩko-inĩ harĩa tũkumĩte ibuku rĩa Samueli, 1 Samueli, nĩ ũkuona verse 42 yayo, mũtumia ũgwĩtwo Abigail akuanĩte na mĩrigo yake, na hĩndĩ ĩyo akuanĩte na mĩrigo yake acokete kwa Mũthamaki Daudi. We nĩ acindire, nĩ atoranirie, aruta ũndũ ũrĩa wothe erĩgĩrĩire, we nĩ atoranirie Abigail. Na chapter 4 verse 42 ĩratwĩra akuanĩte indo ciake ciothe na ciana na airĩtu ake arĩa mamũkuagĩra mĩrigo na indo iria ciothe arĩ nacio, acokete athiĩte kwa Mũthamaki. Koguo ona Nabali akua, Abigail ndorĩire, nĩ athire na mbere na rũciaro na njiarwa ciake ikĩenderea. Ũguo noguo na ithuĩ twarũgama ithenya-inĩ twarĩria thamaki na njĩra ya hitho, tuona ihinda, tondũ no tuone ihinda rĩa kũmarĩria personally, tũtikanakuo nĩ ũtonga wao. Tũmaragĩrio ciugo iria Paulo aririe thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 26 atĩ ingĩenda ũgarũrũke na wĩkage maũndũ marĩa makenagia Ngai. Rathimwo mũno nĩ Ngai na nĩ ndakena ona niĩ. Thank you so much Pastor Daniel. Ngai akũrathime atĩ we wĩkaga maũndũ mega na maũndũ ma ũtheru na ũthingu. Pastor Lucio kĩngũragĩria thimo 10:27, no kũgĩaga na ihinda rĩa kũririkanwo na gwĩkwo maũndũ mega nĩ Ngai na kwambarario nĩ Ngai ũyũ witũ, nĩ toro nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru. Thimo 10 mweri wa 27, kĩo gĩkĩ twatũmĩrwo nĩ Stanley Monye. Thimo 10 mweri wa 27, afu tũgũcoka tũthiĩ harĩ mũndũ wetirwo Esther nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ho. Namba cia gũtara nĩ 770, thimo nĩ 10 mũraini wa 27.
Gwĩtigĩra Jehova nĩ kuongererithagia mũndũ matuko, no mĩaka ya arĩa aganu nĩ gũtinio ĩrĩtinagio. Mwathani arogocwo. The fear of the Lord prolongs the days, but the years of the wicked will be shortened. Nabali agekua gikuo kia premature death because he did not obey and respect the anointed. Oguo kwa gutia Nabali kwa gutia kwa maguta maria ma muthamaki ni gwacongeirie gikuo premature kionekane thiini wa muturira wake. Uguo mundu ni eninithagia ni tondu wa kunyarara ona kuhuthia no kiugo kiria twerwo no uhoro wa gutia Ngai na gwitigira Ngai ni kuongererithagia matuko ma mundu ucio. Uguo na matuko maku na makwa twetigira Ngai na twanyihira Ngai, Ngai witu no ekumongerera na njira nene na njira ndaya. Rĩrĩa twambe tuthii haria Esther na nĩ Ngai witu nĩ gũtũrathima Kush nigetha tũrĩkĩrĩrie hau tucoke na gũkũ thome ndũmĩrĩri ũrĩa igĩrĩria ndũmĩrĩri mwena wa Facebook na nĩ njũĩ ona YouTube, Facebook arĩa mekũndũmĩire WhatsApp onacio no ndĩraciroma na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Thank you Esther, nawe twĩre ciugo cia kũrĩkĩrĩria. Asante. Ndĩrenda kũmĩrĩria kila mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera thĩinĩ wa maandĩko ma Isaiah 46:10 how be dikane be kana nesi Isaiah 46 Kush verse number 10 hau hakurĩkĩka karaini kau gakũrĩkĩrĩria. Twĩkĩrĩrwo nĩ Kush. Thank you. Isaiah 46 verse 10 hau raini yo yakurekereria iraiga, I say my purpose will stand and I will do that I please. Ocio nĩ Ngai ũraria, ndĩrenda kwaria ũhoro wa God's power. No tũthomere na Gĩkũyũ. Aya kucijokeria kuthomera na Gĩkũyũ. Herauga atĩrĩ Isaia 10. Isaia 46:10. 46:10. Onie nyũmbũranagĩra maũndũ marĩa mokanĩte. Makoneka. Kuci nĩ wanyihiria makoneka makũrigĩrĩria kuma o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mambĩrĩirio. Nĩ ngoimbũra maũndũ marĩa matarĩ marekwo kuma o hĩndĩ ya agu na agu. Ngiuga atĩrĩ kĩrĩra gĩakwa gĩgaikara nĩ gĩgaikara kĩrũmĩte wega, namo maũndũ mothe marĩa nyendaga gwĩka-rĩ nomo ngeka. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa God's power, hinya wa Ngai. Hau wathoma 1 Samuel 25 kwanjĩrĩria 32 nginya hau kamũra-inĩ ka 44. Hinya wa Ngai nĩ wonekanire. Despite decree yothe yarĩ kuo tondũ Daudi nĩ arakarĩte nĩ endaga gũthiĩ kũũraga nyũmba ya Nabali, no Ngai nĩ aingĩrire thĩinĩ wa Daudi na hinya wake ũkĩonekana. Ngoro ya Daudi ĩkĩhũtha na maũndũ macio endaga gwĩka moru ma gũthiĩ kũũragana ndecokire kũmeka. So I believe by the end of the 7 days nĩ tũkuona ũhotani wa Ngai na hinya wa Ngai upon this nation of Kenya. Tondũ Ngai atwarĩria na kiugo gĩake kĩa Isaiah 46 verse 10 atĩ purpose yake no mũhaka ĩkũrũgama. It doesn't matter maũndũ marĩa mothe mabangĩtwo, no purpose ya Ngai no mũhaka ĩkũrũgama upon our nation of Kenya. Koguo tũtigakue ngoro, nĩ thikũ icio mũgwanja twĩima kũrĩa na kũnyua, Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwerũ. Amen. Na mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Thank you so much. Ngai wa mwaro mũrathima na arokĩrĩria kũmwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru
na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ kiugo kĩega na gĩa bata atĩ ĩtiramakania nĩ marĩkũ mangĩkorwo marahũkĩte kana marũgamĩte, no Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ wa mwanya maũndũ-inĩ mothe. Kwaria ndageria kũrora andũ arĩa kanitha witũ gũkũ Facebook nĩgetha na ũthome ndũmĩrĩri 2-3 na ndiramenya kucia mahithire kũ, no Ngai no mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe, na nĩ Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe, na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũguo kanitha wa Ngai. Niĩ ndahoya tu Ngai wa muoyo aromũririkana na aromwĩkaga maũndũ mega na aromũtũria wega-inĩ wake na aromũtũria amũhithĩte. Njũĩ wĩ hau na ihoya rĩakwa nĩ atĩ ndũkae gwĩtĩkĩra gũtũra mũtũrĩre-inĩ rĩngĩ wa ruo na wa maithori. Wĩ hau waneka maũndũ me magigi, wanarũgama wĩ mũtumia ithenya-inĩ rĩa Nabali, kwaria mĩario mĩũru, gwĩka maũndũ matagĩrĩire mataragorĩtwo nĩ tha, na nĩ iguagĩra andũ ake tha, na nĩ eringagwo nĩ tha igũrũ rĩa andũ arĩa metanĩtio nake. No wende kũnengera Ngai kana Jesu Kristo mũtũrĩre waku. Tũkĩrĩkĩrĩria mahoya maya uge niĩ ndikwenda rũci-inĩ gũgakĩro nĩ mũtumia wake Abigail, no agĩkorwo arĩ mũrĩu mũno, ũguo ndahekire ũhoro nĩ gũtigwo atigirwo akome nĩgetha rũci-inĩ aheo. No akĩheo rũci-inĩ kĩarĩ kĩmako, no korwo angĩerĩtwo hwa-ini nĩ angĩanyihire na ecirie kerĩ na ateng'ere kwĩ mũthamaki ethi akahoe mũhera. No akĩrwo ndeto icio ciarĩ too late na nĩ ũhoro wa mũmakirie na akĩnyitwo nĩ kĩmako kĩu. Kanitha wa Ngai Bishop Carol tongoria mũndũ ũcio. Asante, cokera thutha wakwa. Jehova Ngai, niĩ ndĩ mwĩhia, nĩ ndoka mbere yaku ũndekere mehia na mawaganu makwa mothe. Andĩka marĩtwa makwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndatua matua ma gũkũrũmĩrĩra na ndaumbũra na kanua gakwa. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Kuma ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ nginya rĩrĩa ũkagĩra kanitha waku, ndeithia gũikara na ũthingu, ndeithia gũikara na njĩra iria ciagĩrĩire ngũrũmĩrĩire nginya rĩrĩa ũgacoka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndetĩkia nĩ wakuire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia makwa. Nĩ ndetĩkia nĩ wakuire na ũkĩriũka na rĩu ũikarĩire guoko kwa ũrĩo gwa Baba. Nĩ ndetĩkia atĩ nĩ ndũrĩ kaburi-inĩ wĩ mũriũku, na kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahonoka na ndatigana na mehia mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na ndatuĩka mwana wa Ngai. Ndahoera aya mahonoka Ngai marĩithie matungatĩre no meke maũndũ mega na motugi. Thiĩ na mbere na kũmonia wega waku, thiĩ na mbere na kũmonia wĩhokeku waku Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe. Ndatigithũkania aya mahonoka na maũru mothe na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo meke maũndũ mega na motugi, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndetĩkia. Amen, amen, amen. Thank you so much. Nĩwe watua itua rĩega na itua rĩrũmu rĩa gwĩtĩkĩra Jesu Kristo na kũmũnengera mũtũrĩre waku, na tũrĩra Ngai ũcio na tũrĩa kũrathimĩte na tũrĩa gwĩkĩte maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwake. Ngwenda ngũnengereria Pastor Daniel nĩgetha atũrĩkĩrĩrie na ihoya na arie kĩrathimo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkũrathima na wĩ hau wĩna sadaka yaku, wĩna offering yaku, wĩna tithe yaku, no hũthĩre namba icio cia screen-inĩ wĩ hau ũguo TV-inĩ. Hena namba wĩkĩrĩirwo hau screen-inĩ, hũthĩra namba icio kana paybill namba ĩyo, na nĩ njũĩ Ngai wa mwene agũkũrathima. Na we wĩ hau also kana we wĩ kanitha-inĩ wĩna sadaka yaku, nĩwenda kũruta sadaka yaku, ũkuoya bahasha na ũkĩwĩkĩra ithandũkũ-inĩ rĩrĩ rĩo haha thutha witũ, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo arĩa mahoyaga na Jesu mwene niwe woigire nĩ mohoragwo. Arĩa mahoyaga nĩ mohoragwo
aria mahoyaga na Jesu mwene niwe woigire haleluya Jesu haleluya oh yeah haleluya Jesu haleluya haleluya Jesu haleluya na Jesu mwene niwe woigire. Karibu Pastor Daniel. Origi Jehova Ngai ni thengio ni tondu aria mahoyaga o uria waugire muthamaki mwega nduri hindi ukamareka makuhoe na hinya Ngai the witu mage koinuka na umithio. Ni ndagutia muthamaki o we utahotagwo Jehova ritwa riaku nirio ndaka gukumia Ngai the witu ngiuga guthera niwe Jehova Ngai guthera niwe urarutire muru waku Jesu Kristo oke thino ni undu wa waganu na uru uria waihurite thino akioneka nowe wahotaga ungiahotire gutukura mehia-ini mothe. Ni ndatia roho mutheru waku Jehova Ngai ni tondu wa uria wagia na giikaro hamwe na ithui kuma riria twambiriirie Ngai the witu uhoro uyu mwathani mwega waku mukure ona mwitire thakame Jehova Ngai watuthomithia muthamaki mwega kugerera maandiko maku Jehova ni tondu uratwira ugi wothe umaga na gugwitigira ona gukumenya Jehova. Ndagutia na ndakwambararia muthamaki uri tha o we utahotagwo muthamaki mwega o ringi Ngai the witu ni maingi muno mwatwaria Jehova megie uhoro waku Jehova. Urandirikania muthamaki mwega kugera ibuku riaku itheru mwathani ati ni wakorire andu Ngai the witu maragia muthamaki mwega mari na ruo uhoro wa wira waku na ukigua tha Ngai the witu ona ukimaririkana mwathani. Ndagutia muthamaki mwega ni tondu ni ciugo ciaku Ngai the witu ni ciugo ciaku tu muthamaki mwega tukwaragia muthamaki uri tha ugi waku niguo twaria uria utuhete Jehova na tondu we niwe ugaithagia mwathani mwega utwirite kugerera maandiko maku matheru ati nimo magatugaide hindi ciothe mwathani. Thengio ni tondu nima no watuhotithia amukira igongona ria ngatho kuma ngoro-ini citu mwathani. Hari na mundu uyu Ngai the witu we tuona bari muthamaki mwega roho uria waingirite thiini wake ndahonokire no gukua kwire ni tondu neunire maathani maku 10 Jehova agika uria utagukenagia mwathani. Ithuĩ muthamaki mwega thengio ni tondu wa gutwitikiria muthamaki uri tha tukorwo ihinda-ini riri giikaro-ini giki Jehova kiri hema-ini yaku muthamaki mwega iria twakiire mwathani mwega turugamite ta thigari muthamaki mwega ciaita riri riaku Jehova Ngai. Ndagutia mwathani mwega ni tondu wa hinya uria wekira thiini witu amukira igongona ria ngatho. Hari na aria maratwirorera online mwathani mwega mari bururi-ini uyu ona mari nja wa bururi uyu mwathani angi magatwirorera television-ini muthamaki mwega o we utahotagwo Jehova. Ndukareke Ngai the witu wothe urutite muthenya wake Ngai the witu o uria umuhotithitie Jehova mari mathaa Ngai the witu agathaithana ni undu wa bururi witu akaigua mwitano witanitwo niwe kugerera kigongona gia Theophilus amukira igongona ria ngatho Jehova na tondu we niwe woneka Ngai the witu warehire Ngai the witu ndungata yaku Abigail mwathani na kiria giothe Ngai the witu kiumite uthamaki-ini waku ni tondu twamenywo maandiko-ini ati indo ciothe njega iheanagwo niwe Jehova. Tukiriririe guturathima na wega uria ukuona twagerire Jehova ngoro iria hehenjeku na ihingukite mwathani o ta ndungata ino tuona uhoro wayo Daudi muthamaki mwega akimenya ati we niwe Ngai uria uhotanagira andu othe na akimenya we niwe weka wega ni kugiria aite thakame Jehova. Thengio ni tondu ni uturugamitie ta Theophilus mwathani kigongona-ini giki gia njatha-ini muthamaki uri tha turugame ni undu wa thakame ngeitika Jehova. Kioni giki Ngai the witu wonetie ndungata na ngombo ya wira wakwa Bishop John ona wa mamu Ngai the witu Bishop Rachel muthamaki mwega ona ndungata iria ciothe mwathani iumite undu uyu thutha muthamaki uri tha. Ndukareke Ngai the witu toguo watukania kugera ibuku ria Ezekiel muthamaki mwega ati Ngai the witu uru ungikoneka muthamaki kana muthinjiri uria wihwage kuhua coro uru ucio ni ukamucokerera Jehova. Ithuĩ ni tweharanitie na uru wothe ungitukora Jehova kana ungikora bururi uyu muthamaki mwega ni tondu ithuĩ
we Ngai ithe witũ nĩ ũtuonetie na ũgatũruta Jehova, watwarĩria na ciugo nyingĩ mũthamaki mwega cia kiugo gĩaku, nĩ tondũ ũratwĩra o nawe thĩinĩ wa Thaburi 138 mũtũũra muoyo wĩtigĩrĩte kiugo gĩaku gũkĩra ona rĩtwa rĩaku Jehova. Nĩ twagĩgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũrĩa watũhotithia Jehova, tũkĩharĩria Ngai ithe witũ maũndũ-inĩ marĩa mangĩ matigarĩte Jehova, korwo hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩwe ũhotanagĩra andũ aku mũthamaki. Nĩ thengiũ Ngai ithe witũ nĩ hinya na ũhoti ũrĩa wonanĩtie kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Thengiũ Jehova nĩ ũndũ wa hinya mwathani mwega ũrĩa wĩkĩrĩte Ngai ithe witũ na aruti a wĩra a kĩgongona gĩkĩ Jehova. Amũkĩra igongona rĩa ngatho mũthamaki mwega, na tondũ tuona Abigail Jehova ihinda nĩ rĩakinyire Ngai ithe witũ akĩgwatĩra kĩrĩa kĩabatarĩnĩte nĩ kũrĩ we, agĩthiĩ kwa mũthamaki Daudi agatuĩke mũka Jehova. Na ithuĩ mũthamaki tũrĩ na matanya ma ngoro citũ mwathani marĩa twĩrirĩirie ũhoro wa wagĩrĩru wa bũrũri ũyũ Jehova. Rĩrĩa bũrũri ũyũ Ngai ithe witũ gũtũiganĩra wega mwathani, ona tũrute ũru-inĩ wothe mũthamaki mwega, ndũkanariganĩrwo Ngai ithe witũ nĩ gũtweheranĩria na memenyi mĩhuko-inĩ itũ, ona maũru marĩa mothe mangĩkorwo mabangĩtwo mwathani, nĩ ũndũ ndũgomithanagia andũ aku ũguo tũhũ mwathani. Mbarĩ ya Jakubu ũmĩtaga ũrĩ na gĩtũmi kĩayo Jehova. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ o ta ndungata ici 10 ciatũmirwo mwathani mwega nĩ ndungata yaku Daudi mũtũũra muoyo, nĩ ũhoro ũrĩa Ngai ithe witũ warĩtio kana kanua gake mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra mũthamaki mwega hĩndĩ ĩrĩa maerirwo mahũndũke meohete itondo cia mbara, no metĩkĩrire kũrũmĩrĩra mũthamaki wao. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndĩnyihĩtie mũthamaki mwega ngĩhoya wagĩrĩru wa kĩgongona Jehova, ona wagĩrĩru wa ndungata ciothe mwathani. Ũiguano nĩguo watũbundithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndagĩgũkumia na ndagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia. Amen, amen, amen. Ngai wa muoro mũrathima na arokĩrĩria kũmwĩka maũndũ mega. Nĩ twakinya mũthia wa tabarĩra ĩrĩa tuma nayo ya thigari cia Jehova, and we thank God for that. Na tũgatĩĩa rĩtwa rĩa Ngai na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ. Tuga Ngai wa muoro mũrathima, ikara wĩ tuned mahinda marĩ mothe thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na nĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Ti mahoya twanina, no nĩ ihinda twagĩa narĩo rĩa mũndũ agĩe na ihinda rĩa gwĩthaithanĩrĩra na kwĩhoera, na nĩ Ngai witũ no egũtũrathima na no egũtwĩka maũndũ mega. Na ririkana mũthenya wa rũciũ nĩguo tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria mahoya maya ma thikũ ici 7 thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus njatha-inĩ. Na nĩ Ngai witũ tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthire na Bishop Rachel Wangari, na tũgagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngai wa mwaro mũrathima, Ngai wa mwaro mwenda, Ngai wa mwaro mwĩka maũndũ mega. Twakũhe ihinda rĩa gũkorwo wĩna ihinda rĩa gũthaitha Ngai waku o harĩa hothe ũrĩ, na nĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Nĩ tũgũkũ kanitha-inĩ rĩ, kũrĩ ona wĩra tũngĩamba kũũruta o kahora, na nĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ngai atũhotithia rĩ na atũhe kanya rĩ, no ũkuona twacoka live. Ngai atũhotithia na atũhe kanya kau ũguo. Ũguo mũtikĩrathimwo mũno nĩ Ngai na mwende na mwĩke maũndũ mega. Thank you so much. Amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.